irahuthikaga guku bururi-ini kana irathiaga nja wa mabũrũri no riu ni kuragituika ati riu ni makihingithirio. Hari na rugano rwi haha ruramakania ati kandarathi iria ciothe ciaheanitwo kana tenda iria ciaheanitwo kuria thingira-ini wa iregi ciatharirio igicoka ningi igicokio thiini wa Public Procurement Regulatory Authority PPRA iracokio ni andu a nation marakorirwo magithuthuria uhoro uyu ci karatathi-ini ga kana orundimwe na ga gatano na karatathi ga gatano tana kinyari karatathi ga gatatu ni mwatuthomera cia rigitari ucio tamenya agatungata na karigita arwaru Kenyatta arwara Kenyatta kiaga kumutungatira agitumwo thibitari ungi na agicoka gucokio Kenyatta biro ya Kenya 300 shaira murihire 30 no rugano ruria rwaguciriria maitho ni rwa mucirithania wetagwo Caroline wa Tima wa igoti ria Eldoret kuria wa Sinigishu ni aragiririe borithi ati nona mundu unginyitwo twarwo thero ndakejagwo kia mbere ejagwo ngurutu mucirithania wetwo Caroline wa Tima aroigire ni mugaru na watho arametire psychological torture ni kunyamaria mundu nginyagia hakiri mundu akoe na njuire ni arekwo aikare na njuire yake hari na kamwana ka miaka 16 kerega gutwarwo thero gacokire gutwarwo igoti-ini kenjetwo ngurutu na nikanegenire muno. Bas kamwisho muthikiriria ni kinyi wa kuragwo gwitwo Netherlands arokire hindi ya Kenya ina maundu maingi kuragwo kwa mbeu njithi kunyitwo maabitha kuhuthira hinya muingi na maundu mangi ta macio arokire kirite miwani meiro ya nduma ndari kindu arona ni tha imwe itigitie ndagika 8 cia mbesha no tuguka gukunengereria mathaini macio mangi besha farifari mpesa paybill number 525241 Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungindingi kuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maitomere na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi murimi amukira ngaithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county number 31 kuringana na Fast Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthi turi guku Riaco na guku ni Tigithu ward na muno kuikaine ta Mwiogo twina murimi turare na keira urimaga kabici na karima gitunguru umuthi turenda kumurika urimi wake na njira ya mwanya tondu thiini wa Kenya ti andu aingi mangirima hoho take na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wake. Jitagwo Peter Karanja ni ndi murimi na guku itura riri ritagwo Riaco ikundu gwitagwo Mwiogo Tigithe ward na guku ndikuo ngirimagira ni ndi murimi wa hoho na mboga na no hakanagia na mbembe. Karanja ni arimaga mbembe no ti kurima mbembe kiundutho we arimaga mbembe cia kuhakania hoho niguo hoho itikahurwo ni ruhuho. Mbembe ici urona itikiritwo ati ni mbembe ndirarima ciikiritwo hau ni undu wa hoho ici kugitira ruhuho tondu hoho ndiendaga ruhuho ruoka rukairia hoho mwena umwe na rwairia hoho yo igatuika waste ndigathie thoko no ndungi wigie mbembe ici no njega tondu kihigitagira ruhuho no igakorwo igithie thoko ndigaciendia mukohoro. Ndiahandite mbembe uguo ni ya 6213 nikio urona iri ndaihu na igacomora mbembe njega na ikaruta mbembe igiri ni tondu ndamihandite irio ya thoko tondu ino itagwo agribusiness. Ingithie ngore mukohoro iciringi 10 ugike mathabu ma mugunda uyu wothe ngihandite hoho na ngahinga raini ici cia mbembe ndikagota pieces 10,000 uguo ngigika mathabu maku uhurite na ciringi 10 ni ukiona onayo mbembe yo no irakindeithia na ngirikiriria mbembe no no ngacoka mahuti maya ngimathike mothe matuike silage ya ng'ombe. Ati Karanja ha woiga atia mbembe ici urona itikiritwo ati ni mbembe ndirarima
rĩma ciĩkĩrĩtwo hau nĩ ũndũ wa hoho ici kũgitĩra rũhuho, tondũ hoho ndĩendaga rũhuho ruoka rũkairia hoho mwena ũmwe na rwairia hoho ĩyo ĩgatuĩka waste, ndĩgathiĩ thoko. Na ũndũ ũngĩ wĩgiĩ mbembe ici no njega tondũ kĩhigitagĩra rũhuho no igakorwo igĩthiĩ thoko nĩngaciendia mũkohoro. Ndiahandĩte mbembe o ũguo, nĩ ya 6213 nĩkĩo ũrona ĩrĩ ndaihu na ĩgacomora mbembe njega na ĩkaruta mbembe igĩrĩ nĩ tondũ ndamĩhandĩte ĩrĩ o ya thoko, tondũ ĩno ĩtagwo agribusiness. Ingĩthiĩ ngore mũkohoro ciringi 10, ũgĩke mathabu ma mũgũnda ũyũ wothe ngĩhandĩte hoho na ngahinga raini ici cia mbembe, ndikagota pieces 10,000. Ũguo ngĩgĩka mathabu maku ũhũrĩte na ciringi 10 nĩ ũkĩona onayo mbembe ĩyo no ĩrakĩndeithia. Na ngĩrĩkĩrĩria mbembe ĩno no ngacoka mahuti maya ngĩmathike mothe matuĩke silage ya ng'ombe. Karanja mahinda-inĩ maya nĩ atukanĩtie hoho na mboga hamwe na irĩ thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Nĩ ũrona ndĩna hoho gũka mũgũnda ũyũ na ngacoka ngakĩhanda mboga thĩinĩ wacio. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo bũrũri-inĩ tũrakorire hoho ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩkĩambĩrĩria, na harĩa ĩrahingũkire handĩte mboga. No gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩmĩhandĩrĩre mboga nĩ gũkorwo ndonire ũrĩa kũrathiĩ bũrũri-inĩ, ngĩona nĩ wega ninge nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, ũguo ngĩhandĩrĩra mboga na nĩndĩrona no irakũranĩra wega cicie. Mũgũnda ũyũ mũrona nĩmĩte nĩ kĩndũ ĩka 6, na korwo hoho ĩno no yũke wega, toguo rĩu ĩranjĩrĩirie gũkorwo nĩ yanjĩrĩria kwambatia mathogora, nĩngũkorwo ngĩthũkũmĩte. Itina iria irĩ gũkũ cia mboga nĩ itina 50,000, ngũkĩrĩa cia hoho na ngacoka ngĩkĩrĩa cia mboga. Mboga ĩyo itina 50,000 rĩ, ndikaga gwĩtema mboga ciakwa itina 40,000, ĩngĩkiuma na 40 rĩ, no akĩona nĩ ngagĩkorwo ngĩthũkũmĩte 1,000,000 na 600,000. Bwana Karanja, hoho rĩ haca ĩthiaga atĩa? Hoho nĩ gũtaima. Ĩno nĩ ndĩmĩendete mũno hoho. Ĩno ya gũkorwo ngĩtua February na mweri wa gatatũ, kaingĩ nĩ ĩremaga andũ nĩ changamoto ya maĩ. Maĩ nĩ manyihaga, no niĩ nĩ ngoragwo ndĩigĩire maĩ nginya ndemu. Ũguo kwa ihinda ta rĩrĩ ndĩrahũthĩra ndemu ĩrĩa njĩkĩrĩte maĩ rĩrĩa kwarĩ mbura. Nĩ andũ makĩaga maĩ, tũmaĩ no ngĩtigĩirie tũnini, na nĩkĩo ũrona hotete kũbauru kũhe hoho ĩno maĩ na ĩkaigania. Bwana Karanja, we wĩ mũrĩmi no ũrĩ mũrĩmi wa ihinda iraya, ũngiuga gũkũ Kieni Laikipia rĩ, mũngĩteithĩka gwathiĩ atĩa? Ũrĩmi wa gũkũ Kieni, tĩri ũyũ nĩ favorable mũno na ũrĩmi, na nĩ tĩri mũnoru, na nĩ ũgĩaga irio, ndũregaga irio. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo, korwo thirikari ĩtũteithie ta ũrĩa mzee late Mwai wa Kibaki augĩte twenjerwo madams, no tũkorwo tũgĩteithĩka mũno. Ta rĩu rũĩ rũrũ rũmwe nĩ rũkaga burandi, maĩ mau mothe magagĩthiĩ marĩkagĩrĩrio gũthiĩ kũrĩa Indian Ocean, matirĩ mũndũ mateithagia. So korwo thirikari no igue mwito wa arĩmi a gũkũ matwenjere mega dams, no tũkorwo tũteithĩkĩte mũno tondũ tĩri nĩ mwega no maĩ twagaga. Atĩ Bwana Karanja ũroiga atĩa? Ithuĩ ona gũtirĩ kĩndũ thirikari tũngĩenda ĩtũhe, ona bataraitha icio tũtikwenda, nĩ tũhe maĩ twenjerwo ndemu ta 3, na hĩndĩ ĩyo noguo tũngĩona umithio wa thirikari, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũteithĩtie aikari a gũkũ, tondũ thĩna wa gũkũ mũingĩ nĩ maĩ. Thirikari ona korwo no ĩrũgamie bataraitha ya gũkũ, yuge mbeca icio tũheaga bataraitha gũkũ Mũyogo, ĩtwenjere ndemu icio na ĩtwenjere borehole, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩaria. Bataraitha icio makompakti mbeca icio maitue mbeca cia borehole, na mena hinya tondũ thirikari ya kaunti ĩrĩho na thirikari nene. Na korwo gavana wa gũkũ no aiguĩri, niĩ ndĩta Karanja na mũikari wa gũkũ Riachori, na ngari ya maĩ ya kwenja borehole nĩma nĩ atwĩrire nĩ yagũrwo rĩ, ndiũke gũkũ haha Mũyogo gũkũ gwitũ yambe twenjere borehole, engwe igĩrĩ ĩteithie andũ mahote gũteithĩka. Bwana Karanja, tacokera haha. Ithuĩ ona gũtirĩ kĩndũ thirikari tũngĩenda ĩtũhe, ona bataraitha icio tũtikwenda, nĩ tũhe maĩ twenjerwo ndemu ta 3, na hĩndĩ ĩyo noguo tũngĩona umithio wa thirikari, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũteithĩtie aikari a gũkũ, tondũ thĩna wa gũkũ mũingĩ nĩ maĩ. Thirikari ona korwo no ĩrũgamie bataraitha ya gũkũ, yuge mbeca icio tũheaga bataraitha gũkũ Mũyogo, ĩtwenjere ndemu icio na ĩtwenjere boreholes, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩaria. Bataraitha icio makompakti mbeca icio maitue mbeca cia borehole, na mena hinya tondũ thirikari ya kaunti ĩrĩho na thirikari nene. Na korwo gavana wa gũkũ no aiguĩri, niĩ ndĩta Karanja na mũikari wa gũkũ Riachori, na ngari ya maĩ ya kwenja borehole nĩma nĩ atwĩrire nĩ yagũrwo rĩ, ndiũke gũkũ
guku haha muyogo guku gwitu yambe twenjere mbwahuru engwe igiri iteithia andu mahote guteithika. Niĩ hau ndikuongerera tondu nĩ njũĩ nĩ waigua na macio mangĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Riaco ĩ Mwĩyogo, nayo Mwĩyogo ĩ gũkũ Tigith Ward, gũkũ nĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekĩrwo mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Thaa ĩmwe nĩ kahĩtũkie ndagĩka 2 kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi Otana. Karibu sana mathaa tũkĩririkana na ikaria kũrĩa gũgwĩtwo Rũriĩ. Inooro Oroshine. Onjoria thoko-inĩ ya Uhuru mwena wa Makandara Nairobi kũregana na itanya rĩa thirikari rĩa kũmathamia kĩeha thutha wa mũtumia ũmwe wa mĩaka 70 kũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ andũ matoĩkaine itũũra-inĩ rĩa Kĩambwe kũrĩa Ndia Kĩrĩnyaga, na thirikari ya Korea mũhuro kũhũra njeki motungata ma ũrigitani kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ Kajiado. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Otana, Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Onjoria thoko-inĩ ya Uhuru mwena wa Makandara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara-inĩ ya Jogoo nĩ mareganĩte na itanya rĩa thirikari rĩa kũmahamũrithia. Moigĩte marekwĩra thirikari nĩ ĩkungĩtie wara ĩrongoreirie kũmatunyũkithia mũgũnda ũrĩa thoko ĩyo yakĩtwo na ciĩgwatio atĩ nĩ kũmĩaka ĩramĩaka werũ. Ĩndĩ mũnini wa kamishina mwena wa Makandara Philip Koima nĩ ateanĩirie meri ya ahũri biacara acio matanyihĩire ngiri ĩmwe akiuga thirikari ndĩrĩ na itanya rĩngĩ o tiga kũgacĩrithia ndũnyũ ĩyo. Sam Njuguna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Nĩ nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Open Air Market mwena wa Makandara Jogoo Road gũkũ Nairobi mũthĩ wa ira. Onjoria thoko-inĩ ĩno makĩng'ethana na maabitha a borithi. Evans Denje ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno atarĩirie makoretwo magĩathwo gũthenga kuma thoko-inĩ ĩno na nĩguo kũhe mweke waki wa thoko ya kĩrĩu. Ndeto ĩrĩa maugĩte kũrĩ na gĩũthi kĩa nduma maracorithio. Hata ile wiki moja yenye imepita huyo DC aliniita kule kwake kwa ofisi. Nikapata kuna watu wa ile soko ya ndani. Wakasema ya kwamba sisi hiyo soko tunataka tujue. Na unajua tumewahi riski hivyo. Soko yetu tena ikafanya nini? Ikaenda. Tena ilienda na mtu aina hiyo. Kuna kulanga hapa na kuna mahali pengine tunaweza enda. Kwa hivyo hiyo ni iko na riski kwetu kuambiwa tutoe kila kitu kila siku ni kuambiwa tutoe vitu. Tuna riski vitu zetu zisiharibiwe na tunakulanga hapa. Maugĩte rĩrĩ ti rĩa mbere marahiũrio makorwo magĩthenga magĩtarĩria rĩa mũthia gĩcunjĩ kĩngĩ kĩao kĩarigirie gwĩtahĩrwo na ũguo makĩrwo makeni matirĩcokia kara harĩa marũmĩirwo. Kuna watu wamekaa hapo for 30 and 35 years. Na tujaambiwa mahali mbadala mahali penye tutaenda. Notice ya siku 5. Hao watu wote karibu 2,000 na familia zao wanakulianga kwa hii soko. Na DCC wetu ndio anatumika. Pamoja na vikorogozi zingine ziko hapo zinataka kunyakua hii shamba. Kulingana na wanasoko, sisi tunaona kama soko inaenda. Hii ni grafi na sio kujengwa. Na tumesema ya kwamba sisi tutakufia wapi? Tutakufia hapa.
Riu mari na ihinda ria thiku ithano makorwo mathengete na niguo kuhe mweke tabarira iyo ndeto iria makinyiriirie ndirihanika. Tumepewa 5 days tuende. Tunaenda wapi? Mimi niko na watoto wanne. Hapa ndipo wanakuranga. Sasa nikienda naanzia wapi? Hatuonyeshwi mahali tunaenda. Tunaambiwa tu tuende. Hatutoki hapa. Ende kuringana na munini wa komishona mwena wa Makandara Philip Koima ataririe thirikari kwitukira ministry ya migunda na waki wa nyumba niyo itanyite gwaka thoko ino. There is propaganda going around. A private developer has taken over this facility. Contrary to that, we want to assure the residents of Makandara and particularly the traders of Uhuru Market that there is no sinister motive. This is purely an initiative by government. Handu-ini ha Inoro FM kuma Makandara guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Nacio family iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao matũũra-inĩ ma Dagoretti ya rũgongo na Dagoretti ya mũhuro hamwe na Westlands gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ ikinyanĩirie itua rĩa gũtĩmĩra igoti-inĩ rũcinĩ rũrũ moigĩte marathiĩ kũrũgamia mũbango ũcio wa thirikari ĩrĩa ĩrongoreirie kũiyũkia mĩgũnda yao ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie rũĩ rwa Nairobi ĩrĩ na itanya rĩa kũrũtheria na ningĩ gũcoka gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ. Maraheanire mwerekera wao gĩikaro-inĩ kĩrĩa maragomithanĩtio othe kũrĩa mwena wa Kangemi gũkũ magĩthonjera maabitha thirikari arĩa maratetagĩra itua rĩu. Nĩ Njathani Kamau ũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Nĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio mwena wa Kangemi kũrĩa magana ma ene mĩgũnda ĩrĩa ĩrigainie na rũĩ rwa Nairobi icigo-inĩ mbunge cia Westlands, Dagoretti ya rũgongo na ya mũhuro mehĩtĩte na kuga thirikari ndĩkuoya mũgũnda wao mita 30 hakuhĩ na rũĩ rũu nĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrũtheria. Maihũrĩtwo nĩ marakara maugĩte mararoka igoti-inĩ na gwa kamĩtĩ ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kũgiria thirikari kũhũthĩra gĩthũri kuoya mĩgũnda yao. Ũguo mawakiri acio aitũ maroke igoti na ciroti cira mũhũthũ nĩ tũraugĩte ona hongererwo mawakiri marĩa tũĩ matarĩ guoya tondũ nĩ kũrĩ wakiri ũngĩticwo na thimũ ũguo aremwo nginya nĩ kuma nyũmba mbeca nĩ tũkũruta na nĩ tũkũmarĩha tũtigweterera atĩ after Thursday twacindwo mawoni-inĩ tũtiagĩtunywo indo. Maugĩte mĩgũnda yao nĩ ya igai matigĩirwo nĩ agu na agu na thirikari ndĩmakuruhanĩtie kana nĩ mekũrĩhwo harĩ mita 30 iria mĩgũnda yao ĩkũcerehũrwo makiuga mũbango ũcio ũrathutũkania thĩni na matũũra marĩa meriri. Hapa kwetu land is very valuable. 1 meter is a million shillings. So telling me to say 30 meters, that is 30 million. Ni kweli sio? Sisi hatuko hapa kubagain. We are not here to bargain on our ancestral lands. Hizi ni shamba ambazo watu walikufa wakishika mchanga. We are not here to negotiate. Tuambiane ukweli. Government yabiwe hawa watu hiyo ni ancestral land. Soma na bio respectively. Ueleze hawa watu kwa nini unatoa 30 meters kwa wale washenzi wa Dagoretti na nini lakini kwa madosi wa Lavington nyinyi watu tumeketi tukasema manake nyinyi ni hohehahe hamna haja na mashamba nyinyi ni watu very useless hii shamba yenyu tumedecide it has been decided. Maafitha wathani wa matũũra mararĩ na ihinda iritũ gũtarĩria ene mĩgũnda ĩyo ũyũ nĩ mwerekera wa President William Ruto thutha wa kũhĩtũkio nĩ ndundu ya maminista mwaka mũhĩtũku. We are cleaning the river, we are building a sewer line that is bigger and we are building affordable housing. Tuko na shamba za kutosha tuweke hizo beacons as we regenerate Nairobi River. Tumeelewana mpaka hapo? Atuelewana ambapo kuna presidential directive. Gerifota Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Njathani Kamau. Tukiuma gũkũ mũciĩ mũnene twerekere kĩrĩma-inĩ na icera rĩa mũgathe William Ruto gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo nĩ rĩetereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ matũũra-inĩ marĩ na mawoni ngũrani. Ruto arathugunda gũcoka gĩkũyũ-inĩ thabarĩ ya mbere biũ kuma hĩndĩ ĩrĩa moimanirwo na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua na akĩhagũrwo kuma thirikari-inĩ mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru na arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ matũũra-inĩ ngũrani maroiga marenda mũgathe akarongorerio mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na etheme na ũteti kaimana na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria ngumo ya Ruto gĩcigo-inĩ gĩa gĩkũyũ-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩonekana gũthingitha mũgarũ na ũrĩa kwarĩ mbere ya ithurano iria twĩrĩga mwaka wa 2022.
Mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 uge wa President William Ruto gitaro-ini gia kirima wari iguru mamirioni ma aikari mwena ucio makina nyimbo cia kumugoca mari na wendo munene kuri we. Gitumi giki gigituma gitaro giki kumuikiria kura kwa wingi na kumuhotithia kuyukia uhotani githurano-ini kia mwaka wa 2022. Jameni watu wa Nyeri, no kuma uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua agurwo mweri-ini wa 10 mwaka muhetuku. President Ruto onekete gukorwo atirikite gitaro giki kumana na urugari wa uteti kwambatira iguru makiria. Rais wetu William Ruto rafiki yangu alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima kwa sababu tumemjua. Aikari makiuga ona thengia wake gukorwo ni ekwanjia icera gitaro-ini giki nimonire uria Rigathi wa Gachagua akunyanirwo na gikiro kia iguru kuona ari umwe wa aria mateithiriirie President William Ruto kwimathira kura nyingi gitaro-ini giki. Tuonete agiteaniria Mount Kenya na maundu maingi muno no na projects tukona agiteaniria cia Mount Kenya maundu maingi thiini wa Mount Kenya. Ni ngwenda amenye ona agithie kuo athie o andu acio ti akenu tondu undu wa mbere ekire ni angiambiite guthiuruka gitaro-ini kiu akigwithagia andu a gicigo gia gatagati. Niki kiratuma mahitanie na munini wake uria warutire wira munene muno wa kumuhoera kura kuri andu acio a gitaro gia gatagati na magitikia deputy president Rigathi wa Gachagua na president riu ndakae gukorwo ni uteti atwara tondu andu a gicigo gia gatagati ti akenu. Ndagakorwo akiaria siasa ni tondu ni atuingatire atongoria aingi muno, ni atuingatire wa Munyoro, ni atuingatire mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, gatuingatira Murango na atongoria angi aingi. Koguo riria oka Mount Kenya arie maundu ma wira na maundu ma uthii wa na mbere. Maugite ona president akiambagia icera riake abatie guka kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere na gutiriha iria ciambiriirio indi ikirugama. Project iria cirugamite akwa kirona ku make sure ciothe ni ciraruta wira. Ni tukwenda ana andu aria magakorwo magithiuruka nake mamwire uhoro wa maendeleo peke yake ndakae gutwara uteti kuu. We ukele ko implement na kuhingura maundu no ti guka gutwirira gwiciraniro icio ni itunogetie. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Muciĩ wa Tuginotana. Twerekere kuria mwena wa Kirinyaga kuria borithi marathuthuria ngero ya unyamu iri ratongirio mutumia urari na miaka 70 kuma itura-ini ria Kiambwe gicigo-ini bunge kia Ndia. Helen Muthoni wa Mwai arakorirwo oragiirwo gwake mucii na mwiri wake ugaikio irima riri itena ria mita 20 kuma nyumba-ini ria araikaraga. Andu a nyumba yake moigite marenda kihoto kionekane na njira aria maragerire ngero ino gutigirirwo ni maikio ngono na marugamio mbaũ-ini. Ni ndoka guku ni kuigwa report my auntie andekana irime handu aingitio irima-ini hakuhĩ nyumba ya gwake. Ni thimu ndahuriro ndateng'era ivenya ndarigwo atiriri kandi ki maroria mutumia mukuru ta ucio na ndari kindu maramuria niki kiuru na andu niki matuikite makuraga andu ta nyamu. Ndoka ndakora ni mane aruto na agucio handu irima-ini. Ito Beatrice Wangare arito guku ucio ni mubiki wa muru wa maitu na ni ndaigua ndaturwo muno tondu rira mburiirwo thimu ni ndaigua ruo muno na ni tondu ndaiyaga na ndaiyagira kindu kia mundu aturite ogwo erimageria agatura erimageria indo ciake na ciana ciake. Ni ndaigua ndaturwo na ndaigua ruo muno. Koguo turenda thirikari itigakiri ogwo yoe sheria nigetha tumenye kihoto kia mutumia uyu tondu atiga nginya ciana itekumenya iguthia ate muthuri ni athire tene. Koguo ithuĩ twa andu ma Kiambwe ni turenda thirikari mutumia uyu kihoto kioneke na tumenye ara marekiri ogwo. Ukite irima-ini ria bakarima-ini kanini gakaranja tondu mwana ni ndaigua uru muno karima kau gatingituma mundu akue gatingituma mundu akorwo na kibinduka bandu. Nie no njiria thirikari icaria yoya ikinya nginya tiga atonia ara marekire mukamura maitogo na ndeiyagira ni tondu ni mamenyerete uru ndiri ukaga kondire kondo ndingigiuka riu na tigo nditari mundu wa kuona. Na munene wa borithi kuu gicigo-ini bunge kia Ndia Moses Koskei aroiga mwiri wa Muthoni ukirutwo irima-ini riu ni maronire ni urari na nguraro cia mutwe ni urikitie riu guthamirio mochari-ini mwena ucio ororiri utwiri urathie na mbere. No njugira thirikari mbu yarega gukinyira
twenda mutumia uyu matuonie kiboto na niketha mundu ucio wikite uguo rucio ndakaneke na niketha kiboto kia mukamurwa maitu kioneke na kundu mahana ta mundeto la kahio ni ndatuirwo muno ni gukora andu maroria mutumia tocio ki koguo andu ni matige kwioera ikinya moko-ini mao tondu uguo ni uru muno mutumia ucio ndari kindu maramuria ki. Francis Mwangi na Manjita Booster tuiguire riboti gwatuika kuona mutumia aikitio kirima-ini na twarire twero kwa ritwa riake etagwo Helen koguo twoka tuona nima mutumia ucio akururitio agaikio na kiongo na ni mutihie hangingo ta muthece na ni mukune na kindu. Ni riboti ya mwandĩkĩtwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Tana Inoro FM. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya bũrũri wa Korea mũhuro ĩthiĩte na mbere kũhũra njeki motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Kajiado thibitarĩ wa Elang'ata nĩguo aica ikuhĩ kwamũkĩra kanyaga ga gũkua arwaru kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩa bũrũri ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia na maabitha thirikari ya Kajiado moigĩte motungata ma ũrigitani ma SHA nĩ marabatara gũkorwo makĩnyorothwo na mũno matũũra-inĩ kũrĩa gũtarĩ hinya wa thitima na ona kana utungata wa internet. Mwandĩkĩtwo wa Cuka wa Kĩarie agĩtũhingira mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kũringana na ndari kuma kũrĩ thibitarĩ wa Elang'ata Engima kaunti-inĩ ya Kajiado, atumia matanyihĩire 70 o mweri nĩo mathiaga thibitarĩ-inĩ ũyũ kũmathia motungata ma kũheo ciana, ĩndĩ rĩrĩa magĩa ndeto ya gũtangĩkĩrwo hinahi magĩaga ihinda iritũ kuona thibitarĩ wa Oloitoktok ũrĩ kilomita 40 kuma harĩa thibitarĩ ũyũ ũrĩ, ndeto ĩrĩa icũngagĩrĩria aingĩ kũrwo nĩ mĩoyo yao. Thibitarĩ ũyũ gũtugwo na ngari muthemba wa kanyaga, aikari gũkũ makiuga nĩ gũkũmahũthĩria ũritũ ũyũ. Ambulance yenye imekuwa in the whole of Loitoktok sub county imekuwa ni Mbirikani peke yake na Loitoktok. Sasa tumekuwa na shida sana when it comes to evacuation. Tukipata emergency unapiga simu Loitoktok unaomba ambulance, unaambiwa ambulance imeenda Kenyatta. Sometimes you'll wait for more than 8 hours ndio ambulance itoke Kenyatta ikuje. Hata serikali yetu ikikubali, angalie bamana tunawela wajiwezi hapa. Anakufa kwa sababu amekosa hata usafiri. Ngari ĩno ĩrĩ na gĩkĩro gĩa gũtangĩkĩra atumia ũguo tarĩa magĩa na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka matanakinyio thibitarĩ-inĩ kũringana na macini iria irĩ nacio. Wakati mingi sana tulikuwa tunapoteza watu kwa sababu tunakosa means ya kutoka. Sasa osi yetu hakukuwa na hiyo ambulance, hatukuwa tunajua, itabidi tungojee au tukodi gari ya kibinafsi. Kukuja huku ilikuwa ni changamoto, lakini sasa imefikia wakati pia Mungu wetu amesikia kilio chetu na sasa tuko naye hapa na inaweza tusaidia na inatusaidia kwa njia mingi sana. Kiangalia kutoka hapa uende paka Ndilali, uende paka Nala City na itahudumia wodi yetu peke yake. Tukipata shida pale Mbirikani inaweza fika paka huko. So itahudumia watu wetu wote, bora ikuwe ni mgonjwa ambaye anahitaji kusaidiwa na gari hii. Atongoria mwena ũyũ makiuga ona thengia wa metungumania maya mothe no mang'etheirwo nĩ moritũ mangĩ ta ma mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Mahali kama hapa niko saa hii hakuna internet na ukiambia mtu atafute kwa katika system utamtoa saa ngapi? Mimi nataka kusema kwamba hii SHA iwe na paseli fulani ambayo inajali sehemu ambayo ni remote, sehemu ambayo hakuna stima bado unatafuta stima, sehemu ambayo hakuna internet, kwa sababu unaweza kukuta hapa hivi wakitibu watu wetu na labda pesa na 5 ikuje ya SHA na hawana hawezi weka wala watu kwa ile database na wajapewa ruhusa maybe ya kujaza kwa makaratasi ya mkono, naona kama watu watakuwa naumia. Ambulance ĩno nĩ ĩmwe gatagatĩ ka iria 6 iraheanirwo nĩ gĩkundi gĩa Koika kuma bũrũri-inĩ wa Korea kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kajiado, muoroto arĩ wa kũnyihia ikuũ cia atumia makĩmathia motungata ma kũheo ciana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. TV ya 43 inch na thogora wa shilingi 17,000, thimu ya 64 GB na thogora wa shilingi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa shilingi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ gwaku mũciĩ. Jumia no kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Nakuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tũkũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711
011 011 011. Jumia tunakusort, Jumia tuna deliver nyumbani. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya, wagita tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yau ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako, na in case kwende vingine timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake, na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka, ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro, nekuomochie. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Inoro, ugene motare. Inoro FM. Inoro. Nyitagwo kwina nduma urwakirirwe kwambiriria nako warikia gukia Ngai akarembia ramano naguo theri ukagwata guthamaka gukiriria ikurorete gukia ino nduma yubulithio ni utheri iria twatereire Misiri Ngai aturie tondu gutire yuraga na ndekie Sisi alirio ni mutumia omwe wathinikite nginyagia Kemena ciana ciake ciarĩro tuko nĩ kũrarĩra iwe wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondu gutire yuraga na ndekie arutaga mawĩra ma kũrĩmia akarĩhwo na kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ciake ciarutithagio wĩra mũritũ wana wa gĩkuũ nĩguo iheo irio gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondu gũtirĩ yuraga na ndekie mũthenya ũmwe nĩonire kĩbarũa akĩrĩhwo na kamũtu ka ngano na tondu ndarĩ rũgĩ agĩciria oe nĩiba tega matũ mũthĩni ndarĩ mwene etagwo Wakabura Joseph rũmbo rwake rwega rwĩtagwo
ino nduma kana tugaga ruboreta kororete gukia na rwatukinyiria wega thaa 1 na ndagika 26 ukiri mwega muthikiriria ni urikitie kwarahuka maundu maku ni megukorwo makiagira rucini rwega rwa umuthi muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday tumitaga WCW tukwenda gukwariria ati hindiria urona maundu maku ta mathukite hindiria urona ta utumanirwo muno hindiria niguo kororete gukia na kwirikanaga nduma itumanaga muno gukiroka gukia muthikiriria ona njigwa gikuyu akiuga ati maundu kana ng'aragu ihaga ikiumwo hindiria kwina nduma niguo maundu maku makoragwo marorete gukorwo makiagira na nikio tugukwira muthikiriria ati rucini rwa umuthi maundu ni megukwagirira na njira njega nyoka biriu andu aingi mari ngari-ini magiuka Nyairobi angi mari jamu-ini na tarudero kuria bypass bura area yurite ihinda riri thaici it is not conducive for us to leave houses hau ni hera ndakiatreke tugithukume ithuĩ gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩrauranga ngwĩciria na icigo njiguaga cucu akiuga matĩna rĩu rĩ thaici tũraria nawe rĩ harĩ mũndũ umĩte Nyairobi na nĩ gũkinya nakinya Nyahururu harĩ mũndũ umĩte Nyairobi thaici na nĩ mũkinyu kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ ona na Nyuki nĩ mũkinyu ona kwĩ maumire Thubukia tondũ nĩ kũrĩ ngari ĩthiaga thaa 9 yakinyu Nairobi thaici rĩu nawe rĩ no karengeti ũkinyĩte haha umoja nĩ kũrĩa Gĩkomba ũkiugaga ũrĩa kwĩna jamu andũ arĩa makoragwo kũrĩa Nyamakĩma na Kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ rĩ na Gĩkomba rĩ nĩ mendete indo ciao already iria igũthiĩ nginya na kũrĩa tarĩu ũngĩthiĩ handũ hetagwo harĩa airport ĩno ĩtagwo ĩno ya Wilson ũngĩthiĩ hau rũcinĩ ũroke tene rĩ kũrĩa andũ maratwara mĩraa kũrĩa andũ maratwara indo kũrĩa Somalia kũrĩa Wajir na North Eastern na kũrĩa kũngĩ mokĩrire tene wakiuga ũguo na kũrĩa andũ magĩrĩte mĩrigo Gĩkomba maumĩte Okawa Ngware magatwara na makara thoko ciao na mũndũ okerire ciana itarĩ irokĩra atiga ruga cai nĩgetha ciana ciokĩra cikĩharĩria kamũira oke athiagĩre mĩarĩro yake acoke athiĩ nĩgetha arĩtinda akĩendia no rĩmwe nĩ kũrĩa angĩ nao maikaraga oro hau toguo wauga magakĩenda karĩngĩti na karĩngĩti twĩragwo ũrugarĩ ndũrĩ indo no heho nĩ irĩ ũtonga kĩũkĩrei tureke iturĩrwo twaurĩrwo tũtingiurĩrwo mĩaka yothe no kũrĩtuĩka nĩ tũrĩhota kũgũra iburi na maũndũ matuĩke nĩ mekwagĩra ithuĩ nĩ tũkwenda kũnyitĩrĩra mũndũ ũmwe wĩtĩkĩtie wĩyũĩ wĩtambũrĩte ũkwenda gũtuĩka atĩ rĩu we harĩa ũrĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mũnyaka waku ũcenjie mũtũrĩre tũkwĩraga hinya wa gũcenjia mũtũrĩre ndũrĩ moko-inĩ ma andũ angĩ ndũrĩ moko-inĩ ma cibũ wa kwanyu ndũrĩ moko-inĩ ma baba kana mamu wanyu ndũrĩ moko-inĩ ma ndĩra cianyu mwĩ moko-inĩ maku hinya wa mũtũrĩre waku ũkoragwo moko-inĩ maku ndũcenjia mũtũrĩre waku kwa M-Pesa pay bill number ithuĩ tũbataraga o gwĩkĩra 525241 account name ĩkĩra kiugo Inoro tũma ciringi 100 nĩ kũrĩ andũ mokĩraga magathiĩ harĩa barathi stage gũikara mambie kwaria cioteti nĩ tugaga kwaria cioteti ona kũrung'a ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ti ũru no warung'a cia bũrũri atĩa we ũtarĩ ũrathiĩ kũmatha atĩ rĩu wĩra waku we wĩikaraga hau nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrĩũka ugerekei tũkenyue cai kana ranji ũrĩa ũcoke wĩinũke nĩ tondũ we wambia cia Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũgũcithĩria wathiĩ nginya cia Rĩgathĩ we nĩ ciũĩ mũno cia mũndũ ũgwĩtwo ona Raila we ona ndũngĩreka mũndũ ũngĩaria nĩ wega na nĩkĩo tũkoragwo na gũika na cikaro cioteti no tũtingĩgĩa na cikaro cioteti cia gũcoka gũtuĩka atĩ ndũrĩ nginya fare ũrĩa ambia kũgia andũ ũngĩthiĩ ũthũkũme warĩkia gũthũkũma rĩu mũikare thĩ ona ũkĩaria cioteti nĩ ũrĩaria cia ũrĩa uchumi wĩ mũritũ nĩ tondũ ũngĩgĩtwĩra uchumi nĩ mũritũ we na ndũrĩ ũrathiĩ kũmatha bas muthikiriria guo niguo kwagĩrĩire twari horo wĩgiĩ ũrahoya maũndũ maku makorwo makĩagĩra ũrahoya ũtũnge nyoni njega ũrahoya ũtũnge kawĩra kau ũrambũrũkĩte gakorwo gagĩkinyanĩra na ithuĩ tũgakwĩra ithaa rĩrĩa thaa ĩmwe ona rĩo nĩ rĩega na nĩkĩo tũngĩenda gũgũtwara moja kwa moja kwarembesha maisha Inoro FM mũciĩ wa Tugina Ũtana twendaga gũkorwo tũgĩkũnyitĩrĩra tũgagũthakarĩria mũtũrĩre na njĩra njega na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number 525241 maũndũ nĩ megũkorwo marĩ mega reke twambe tũrore o ndagĩka ĩmwe tũthiĩ kũrĩa mathako-inĩ wona twacokereria tũke tũthiĩ kwa Botakem na tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Safaricom no ũririkane atĩ maũndũ nĩ megũkorwo makĩrĩ mega kũrĩa kwarembesha maisha wĩgũrĩre voucher nĩ tondũ kwĩna ciringi 300,000 ciringi 500,000 na nĩ kũrĩ na ciringi milioni 1 mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũnge nyoni njega ũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maku makorwo magĩkwagĩrĩra ũrahoya mũthenya wa
umuthi maundu makwagire na hote gukorwo ukidouble mbeca iria wina cio wina ciringi cia kuigana rimwe na igucenjia mwikira wa maundu oya thimu yaku gura voucher ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 Netuva wa mathako Safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gigi Kakamusa. Kiama kia mubira wa maguru guku bururi-ini FKF kaunti-ini ya Nyandarua nikiuritie andu a wendi mwega ene kambuni hamwe na thirikari kwiyumiria na gutangikira iheo cia athaki a Kagi kaunti-ini ya Nyandarua. Riboti ino ina Patrice Simbele. Makiaria thutha wa mucemanio wa hamwe wa atongoria kiama giki kia FKF ruhonge rwa Nyandarua rigutukira muikariri giti wa kiama giki Ruben Kae na muigi kigina wa kiama giki thiini wa ruhonge ruru Arita Buhari maugite ati ni wega andu a wendi mwega kaunti-ini ya Nyandarua hamwe na kambuni mwanya mwanya gukorwo makinyitanira kwa hamwe na thirikari ya kaunti ino hamwe na atongoria kuona ni maranyitirira muthako uyu wa maguru ni football ukuria tarade no na nige nigetha kweherania mbeu njithi aria matanaheirwo na kiheo giki na ciiko njuru matũra-inĩ. Saidia sana ili vijana waweze kuepukana na vitu za kama mihadarati za pombe haramu na kuwaweka kiwa busy wakati wote, especially weekend zote wamekuwa busy wakicheza. Mararia ihinda ndiri mbeu njithi aingĩ ao na aria matanaheirwo na kiheo giki na iheo ingĩ mwanya mwanya cia mathako thutha wa kwaga kuona uteithio kana uguni o wothe magithaka ni makinyite handu magateanĩria iheo ciao cia mathako kuingĩria ciĩko-inĩ njũru cia ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Ngĩribata Inooro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta Coaches Patrice Simbili. Namo mathako ma ngari ma safari rally ma mwaka uyu no mathiite na mbere na kwandikithia arugamiriri eru Aisha ikuhi mari kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom iria yaniriire kurugama na safari rally na kimanjika gia ciringi milioni 46.5. Oho Safaricom noyo igukorwo iri kambuni iria iraheana motungata ma ukinyaniria hamwe na internet iria maugite ikahuthirwo ni mashabiki ona kugathiriria mahenya maya makiria. Oho hari wiguano uyu Safaricom no ikagathika mitambo ya kurumirira kuria ngari cia safari rally cire hamwe na ambulance nigetha gutigirira matereba hamwe na eroreri matiri hatikaine. Na muthia captain wa timu ya bururi ya Harambee Stars Michael Olunga augite ena gikeno kinene kumana na matanya ma a Kenya hari bitika iria magathaka muthenya wa rucio na bururi wa Gambia. Olunga augite kambe ya Harambee Stars ina witikio munene ati ni makandikithia uhotani hari ngucanio ino ya kururira tigiti wa gugathaka thiini wa bitika cia World Cup mwaka wa 2026. We have a crop of good players, especially who are playing in the local league that were named also in the provisional squad. So it's really good to see that they are being integrated into the senior team. It's really important for them. Also not forgetting that this year we're going to host CHAN, so we need each and every player to be tested at the high level of the national team. Captain Olunga akiuga he bata athaki magakorwo na meciria mamwe tu o makuhotana nigetha kuhe Kenya mweke mwega wa kugata tigiti uyo. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Ngige. Netuva wa mathako na Inooro FM. Nĩ ngatho cia mwanya rĩ thaa 1:34 muciĩ nĩ wo tuginotana ni ndĩtagwo Nyox wa Kata na nĩ njĩtagwo Jeff Kuria na nĩ kũhagaria tũrahagaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ umagarĩte nĩ ũringire karĩngĩti reke ithuĩ tũgwĩkĩre hinya tũkũne mbeca ũhote kwĩbanga kwa M-Pesa nĩ pay bill number tugaga ũgekĩra 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo Inooro ciringi nĩ igana rĩmwe nĩgetha ũndũ ũcio tũrĩte wendete gwĩka ihoya rĩu rĩkoretwo rĩ kĩroto-inĩ gĩaku we ũthiĩ na mbere na kũrĩhingia nawe mũrĩmi reke tũke tũkwarĩrie na tũkwenda kwĩrana ũrĩa tũkũnina ria mĩgũnda itũ na rĩu twaingĩra
kuhira mugunda utari irio ingi no wina ria turenda kurinina kaimana nigetha tuharirie mugunda witu tuhande tondu mbura niyo eno taru iringite uguo ni ihinda riega muno ria kuhuhira riu nigetha ria rithire kaimana mugunda utari kindu turatigia tukuhuhira Glyphix 410 SL eno ndicaguraga ininaga ria riothe kana ni ngothe ni nyeki ni riria riarie riu iguthira yothe ihabataraga kuhuhirwo hindi ria mera kana ria riu rironeka rina rangi wa ngirini taru ni ihinda riega muno ritanakura muno thi uhuhire wega tukania Glyphix tukwiraga ni mililita 200 hari lita 20 cia mai yukaga na ithimi tiganite naguo mugunda waku ni uguthera naguo mugunda waku wa mboco ni tondu ni urikitie kuhanda mboco ni iraruga na ya ciaruga riu nario ria rigatengerania nacio tiga kuhahuka tiga kwambia gutengerania na macembe tiga kwambia gwetha andu moke ati matinde makigiurania mboco ciaku aca ingira mugunda na Binpro 480 SL enwe thondeketwo no taramu wa kiriu ati ni hotaga kunina ria riria ringi riothe igatigia mboco wakorwo ni meciri wakorwo ni ndengu handite koguo wendo gutinda ukimaka turaria uhoro wa Binpro 480 SL nio tugaga ni selective na nio ikoragwo injaga riria mimera irikitie kumera wakoniria turarwa nario kuma mikengeria micege ngari ngothe kaguru kamwe riu wakigia niki riria kwina wigo tahuhira ikira mililita 50 hari lita 20 cia mai ukaga na ithimi tiganite ni undu wa Binpro 480 SL kuma kwa Baltachem 0725 504039 muriokia koragwo matura aria nake uteithike no giteithikaga muthikiriria ndaguthuka kwa andu megwitwo M-Pesa igikinya miaka 18 itucenjeirie miturire na njira njega na ngwenda gukurikania ati M-Pesa ni cenjetie maisha na njira njega ni kiundu kiriku kiutakariganirwo wikirwo ni M-Pesa undu ucio takariganirwo wakahinda gaka ni murata waku wa gutumiire mbeca utuko gatagati wi hatikaini wathiaga thibitari wakinya kuwendaga ciringi 10,000 ndwari nacio cash ukimuhurira agiguteithiriria wena muhuri wa biashara ni guikara utari na kana utekunengerwo mbeca cash hine noti fake ugacokia change nyingi lipa na M-Pesa igakuhuthiria na riu kuruta mbeca kuria kwa agent kuriha biro kugura indo ndukaini na biashara citu igakorwo ikurite ukihuthira M-Pesa muthikiriria ona kuriha school fees muthenya wa deadline tamenya ni maundu mega riturakungwira birthday ya miaka 18 ya andu megwitwo M-Pesa kanyaba hiuke kwa andu megwitwo Zidi Money Market Fund Zidi Money Market Fund ni gukuririkania muthikiriria ati no hote gukorwo kihonokia mbeca na mbeca ciaku ikurutire wira muthikiriria wina Zidi Money Market Fund ukireherwo ni M-Pesa wina Zidi Money Market Fund muthikiriria to mbeca ciaku igikara hau ni igukura o muthenya no ndura mwega no wambere na ciringi 100 na ndugetikire mbeca ciaku cikare oro uguo wina Zidi Money Market Fund ni urahota gukorwo kiigana kuruta mbeca ihinda oro riothe ukwambiriria ati hinya *334# no hinye haria ha financial services ucoke uthiethi ha Zidi Money Market Fund na ni waigira thini wa M-Pesa Nation tukoretwo tugikwarira horo wigi my investment no gaikara wega muthikiriria na nikio turakwira M-Pesa you are safe and secure partner for growth mawatho na mikana kuhuthika na cio mbeca ithue twenda tugaikara tugikugayagira mbeca tukwenda we utuike ni waciigwatira mbeca nicio tukwenda utuike atiriria weciria ni warahuka ugathii ukegira ciaku na maundu maku ni megutuika ni magira rucini urarite ukigia niki kiu gitumire wage toro niki gitumite urare ugithwa mutwe ati nginya wiguaga thimu yarira ukahahuka ni tondu ni uramenya mathire mene uria makoretwo makurumireire ugatuika ati riu no gutura na kiha ni umenyete guku no wigire 300,000 ni umenyete cia 500,000 a million a 1.5 million ni umenyete no wigire kimajika kenyitanu 3 million Kenya shillings riu tukoyaga appetizer ya 100,000 no fataraga o kwibanga mwibangire waku gukorwo wi muhuthu muno kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 account name Kiugo Inoro ciringi 100 nake murimi we ukwenda mugunda waku wagire we ukwenda kunina ria we ukwenda gutuike ate mugunda waku wa bebe wa handa ni ukagia na magetha ni turaugire no kora handete bebe mugunda utari murime kana wakihanda hindi yo ciatuika ni cia guthuka
riua na rio ria nĩ rĩhiũhaga makĩria. Tũrakwĩra ũhoro wa kũnina ria mũgũnda waku wa mbembe na tugaga nĩ ria mũthemba wa mũkengeria wako nĩ mũcege thangari nĩ ria rĩrĩa rĩarie nĩ rĩrĩa rĩhana nyeki. Rĩu tũrakwĩra rĩrĩa tĩri wĩ mũigũrĩ na ĩgatuĩka rĩu we nĩ ũkũmenya 3 ya Maize Pro 500SC. Maize Pro 500SC ĩno nĩ ya kuma kwa Botachem. Nĩ ataaramu a maũndũ ma ndawa cia ũrĩmi mĩaka mĩingĩ makoretwo mekĩte ũthuthuria na nĩkĩo makwĩrĩte atĩ mbembe ya mera tiga kũmaka tiga gũtinda ũkĩrĩmĩra oya Maize Pro 500SC thiĩ ũhuhĩre ta rĩu kwanja ria rĩkuthũkĩte rĩna mathangũ merĩ matatũ mana matano hau ũreke ũhuhĩre rĩkũma na mbembe ciaku itigwo ikĩrirũka. Yũkaga na ithimi itiganĩte kũrĩ na nginyagia mililita icio 500 nginya lita 5 na no ũkorwo ũkĩmĩhuhĩra. Na tauma kũu nĩ tondũ wa kũrũa na ngũnga mũgũnda oro ũcio witũ wa mbembe tũkũmĩnina na Amito 5.7 WDG. Kagunyũ gaka nĩ ka hathara nene nĩ koru na gatirĩ baita karehaga no wanangĩki mũnene. Ndũkareke mũgũnda waku wa mbembe wanangĩke. Rora ũrĩa wĩrutanĩirie ũkanoga mũrĩmi ũgacoka ũgatuĩka atĩ mũgũnda waku ũkona guo nĩ ngũnga. Amito 5.7 WDG watukania na Sky Seal Gold nĩ kũnyitana no ĩninaga tuta absoluta, thrips, red spider mites na leaf miners. Na nĩkĩo tũrakwĩra 0725 50 40 39 ndwaria na Mũriũki. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi no kerire ni oyo wa thiomo Joithi ni age kuhe ucuru aheaga ucuru we hau wa mĩanga njugukaranga wona ndi muthe ukuga thithiri mekanya mukari ake mwiri one yes no ndirerirwo he handui mundu arakorirwo agithia tutawa tutu twa buru haya agaitirira ucuru ucio ri ucio ena thina ena thina ndoi wa ndaro ni kwaga kwiitikira ndoi wa ndaro ndarega guguthomithagia ndũrĩmenya ũgathomera ku rĩu ũranyua cũrũ ũcio wĩna tũtawa tũu no niĩ ti niĩ ciĩga cia mbũrũrũka rĩ ũkauga nĩ madacu madacu niĩ ucio ndinyua ucio ndikunyua atirĩrĩ wa ndaro nĩ kwĩtĩkĩra Paulu mũndũ nĩ aitikire na wĩtĩkire ihinda nĩ rĩthiraga oh yes tĩhĩndĩ ciothe mũtĩ ũkoragwo na matunda very good ni he hĩndĩ hatarĩ nginya kĩro ona kĩro kĩro giki hatirĩ nĩ kĩro nĩ mwĩhoko ona mathangũ magaitĩka nĩ ũrona mũtarathini ni wamba gũita mĩtĩ ũkahana nginya ta wĩ mũmũ ona no ũteme ũgĩciria nĩ ũromire no ũgacoka ũkarahũka reke kure ũkaruta kĩro no kabura kamwe no ũkaruta ndarathini wega na tũgaciria na tondũ ndĩrona ta wĩ mũitĩku rĩ niĩ no ũrathiĩ ũkĩnjinũragai no sawa kana ũyũ atĩ nĩwe ngwĩra tondũ maitho marũme rĩ ti mairanga nĩwe mairanga nĩkĩ aiho mairanga rĩ nĩ kanyamũ gekĩragwo nĩ arũme mũtwe aya gagoka gakomera haha thithi gatarĩ kamũtharaba nĩko getagwo mairanga wĩra wako nĩkĩ warĩ wa kwĩgemia rĩu nĩwona rĩu rĩ no maitho nĩwona harĩa makoragwo rĩu gwatuĩka maitho marũme ti ma kwĩgemia nĩ makuona maũndũ ta ũrĩa mũthuri aikarĩire njũng'wa onaga haraya gwĩ kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ tondũ maitho make ti mairanga rĩu rĩ matirenda ũguo matirenda kuona rĩu marerwo atĩrĩrĩ umĩrai rĩu tũthiĩ tũkarũrũngane mũndũ agatiga icembe mũgũnda ona to ũguo wiki hĩndĩ ĩrĩa wona ateti moimagara ũguo na makari mao makĩanagĩrĩra rĩ he wĩra-inĩ wao we wahinga wĩra waku ũkamoigĩrĩrie na ũkamerorere rĩ wĩra waku ũkũkorwo harĩa ũtigire ona gacembe wauma mũgũnda rĩ ũgũkorwo harĩa ũtigire watemithia o hau gũtirĩ mũndũ ũgũka atime narĩ nuthu nao nĩ marĩkia wĩra no hĩndĩ ĩyo wahinga nduka yaku wahinga mũkawa waku watiga wĩra ũrĩa ũkũruta geko merorere me wĩra-inĩ wao na nĩ ũhũthũre inũka ũtarĩ thimũ Paulu hathara ĩrĩa ĩthiagwo nĩ andũ aitũ rĩrĩa wona ateti moimagara gũthiagwo hathara nene mũno atĩrĩrĩ wa ndaro ona andũ makiumagara nĩgetha mathiĩ mĩrũrũngano rĩ ta mũndũ nĩ agĩage na atũthĩrage kĩrĩa gĩgatagatĩ ka matũ ona mũndũ akeyũria tondũ nĩ ndathiĩ rĩ kũruta wĩra ũcio wene ngoigĩrĩrie rĩ wakwa nũ ũgũka kũndutithia na ndĩrĩa kĩhwaĩ-inĩ na mũndũ ũcio kuongerera value ĩrĩkũ wĩra-inĩ wakwa wĩmenyerere mĩrũrũngano mũndũ nĩ amenyerere akiumagara kũruta wene rĩ amenya wake no harĩa atiga niĩ nĩ ndakira ona niĩ ndikwaria rĩngĩ Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
we mwega rucini Ni kwega. njitagwo Jeff Kuria wa Inoro na twina Nyox wa Kata Karea Aye mwathani wewe mwena ũrĩkũ mwena wa Mau Samiti Mau mshwarani ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo ma wĩkaga atĩa nyendagia nduka na gaciri ũguo yaku ĩtagwo atĩa nduka ĩtagwo Favor na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka nĩguo Rea witũ 500 nĩ ciaku nĩguo mbeca icio nĩ ciaku Ngai akũrathime na acio ngongerere bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gikwamukira na gikugeithia thiini wa University of Nairobi ni kuo ndirakora Dr. Wangure ni counseling psychologist na ni lecturer thiini wa cukuru uyu. Kiria kiratuma ndimwethe ni tondu nitukoretwo tukiaririria horo igi mental disorders na ni ukumenya ati thina wa meciria riu uguo ni tukite pa kindu gigwitwo disaster kana health disaster na tukiaria maundu maria tukoretwo tukiaria horo igi mirire ri kana eating disorders ona kana miikarire ria twinayo tugakora kindu kia mbere kira affected on self esteem and confidence. Au abu ni horo wama self esteem yani uria wewe ijiguaga wewe mwenyewe mutu ageja gwitaurikira nuri taruguri wa boy wewe uri wewe mutu very confident na yourself yani ko nita kwa boy na tutagawira muna na ukonanio na noiga neire self esteem yukitana igira kana kuiganira ugakora mundu kwi mundu uteyowe no hote kurora mundu Dr. Wangu no menye ndari na self confidence very fast how ona nigukwira na ihenya muno tari wige korora gwo ngimenyire tene ya ona uri uroka ona muthire waku kwi mundu uthiaga ona akihengagwo amukora nikugwaragwa guthire kiru kira muguithia mundu atio kuria ona atu kumuria ritwa wa wetagwa wigo tondoira na kwi mundu kwa self esteem haya wikaga atia ni ona timenyaga ni atia chekaga muthuri waku ni ona di kana ni muthuri wakwa kana mutumia wakwa yani ndio kana ona ni hauri ndatwara guko kinyagia njuri ndaje gwithwa mundu self esteem yaku ri yukaga na uria we mwenyewe wikuwite wona wakinya handu ikarathi na wori ni mundu kirie murore ona korona ni kweru matake korona maitho kuri andu cai so kuga a direct contact ya maitho ri ni kwaga confidence. Yes I know nukuri andu cai naturally no as you no aje kwimenya we mwenyewe ri no mwako kamenya atete ni enda kwariria wa boy ndukimurore urakira na kuria niki uramwitigira kaini hari we kana he wa gore kada nyingi no cikorwo ciagiteire tu ni tondu wa self confidence of course kwasa kada nyingi hawa igari kaundu kangi tumwana tuingi thiku tureretwo ni manyina na gatindaga he nyina etakuga karoga agatuka kindu gitagwo mother's boy kana mama's boy ndugatuka mother's boy ziri kokoyo nyina nduna gathi kwari kaire tugakwiraga wa boy ndoke gutware kwi mami nigetha akwire ni gwendete rĩu wadwara kwi mamu wadwara kwi mamu wanyu wabwida gutwara kwi mami mukenanete na mami ni mami urenda mutumia kana nini wakora kamundu kona gatirahota kwiyaria na nikio na mwakinya ringi na mwena mwana nako ona mwana emurwaru karakura ndukira kehule mami thimu ndimuria kana twana mwana thibitari niwe wabwira wajira mwana ni murwaru because self esteem is about we mwenyewe kwaja kwa define who you are wabe ugeni ndingania ucoke udefine maundu maku na nikionaga self esteem kaingi ni utumenyaga mundu kwasa inywe airetu murioge muno na ni mwe ku define self esteem ukigwa mundu wako ni ndaje gukwira ni fafeta kwangania na rutaga wira kona no hapa kamenya mundu ena gathina waje kwa seva vanyu niki tuwecia ku atirire guri Dr. Wangu self esteem no is it a mental issue? It is ni very serious mental issue tondu yukaga na mundu kwaga gwitaukirwo we mwenyewe no na nikiona ona andu aingi kegwe ka example kangi wone ni ruona arume ingi aragiria kaire riria nyote njohi nigetha njohi imweke self confidence tondu mwenye ndena self confidence ngode ndongira kaire tu no mwakarinya njohi kana nywe thigara na nikiona kunywa thigara na kunywa njohi na ndugu nyingi cia kiria dawa cia kurebia substance abuse ciukaga tondu mundu ucio ena low self esteem koguo ni arageria kwiyambatia koguo eka mwana kanini form 1 form 2 ri one mwana ri ni arageria ku define who they are etaukirwo we no koguo na tondu no ri ageciria ndanywa thigara na aria angiri ni ndatuika one off
ndaingira bogi itaketagwo bogia ni ndaingira thiini wao ware mwene ku define nikio au ni wonaga mundu tumathina mutingi twa meciria na wekaga muno no kwambiriria tukiambiriria kuguo to mwaka uria mundu ati mundu ranywa njohi kana ranywa ndawa cia kulevya kana ranywa thigara kana mundu ina suicidal tendencies na wina addictions kinya cia pornography ati kana na thina akiri na thina na thina ucio umite kwaga we kaingi yumaga na self esteem tondu we mwenyewe ndurahota ku define kuguo no mwaka ugacaria kiria kingi ku define who you are wathi gucaria kiria kira ku define ri hau no ucamanage na indo ici na andu aya nigetha makwire na nikio kuona umuthite gucaria muthenya mutari mwetu ta Friday ni ukora kwi mwana utangikara mucie to no mwaka thina cene ringi fasha nigetha kana kuria kwi kurathio nigetha akoro e umwe wa ataukanirwo na ari angi no we mwenyewe ukimwira we mwenyewe aige kuwa yam na no ndangeta kuga na nikio mundu onaria twanaria nayo kinyigi horo wa mirire na mundu no mwaka we mwenyewe we define na ugeni ndingania kugo we uyu wa boy ukoro ni we no iganire na uria we we na we no we na no iganire na we we iganira na we ri ukajia gwika maundu maria ureka na wajia gwika maundu maria ureka wathi wira-ini na uria ureka na tu program turia wikaga ukajia kwambata ngathi na nikio onaga the more self confident kana mundu aiganire nake niguo abataga the less confident you are niguo mundu ikurukaga thi tugiteithia tia mundu wina low self esteem kwabatira kindu kia mbere niwe mwenyewe abeetikire uria nditaga kwira tete gutangatagwo ni mundu gakira na hau toma uragitangatagwo ni mundu ukiri kindu gitagwo boundaries wako ona ni urakana tu karira gite yakuna ni yakwa ukamenya we ni kiwendaga uke define ni njitagwo boy ni nditaka kana ni ndi wako jekagona wagatatu ukajia gwicaria we mwenyewe na maundu maria wikaga ona karia yaku ona maundu maria wikaga no gathia kana nigetha umenyane na Ngai nigetha ukamenya Ngai no wakombire na kuguo wewe mundu ta mundu uri ongi na wa muico no bata muno ungiona ta wina thina ri na gathina ta kauri uthikagirie program ta ici cia wambu cia inoro na ukaskoragwo ugithie ugacaria mundu guthie akohe confidence akwire we you are uniquely made Ngai akumbite uria akumbite good hey ati nginya kuhota kurugama kwira mundu ndietagwo uguo ndihakagwo macuru na ndikinyagagwo githemba giki ati neyo no self confidence ati nginya kuhota kuhituka okera mundu acati haha no anginyaga muno ona nginyagia kuhota kuruta mawira ta maya maitu kindu kia mbere roragiro ni confidence itikira kugia na confidence ni tondu ati ni rathie na mbere na kuboost ugima mwega waku wa mwiri wa meciria kuringana na uria ndagitari wangu counseling psychologist kuma University of Nairobi akoro agitutara mahinda-ini maya ugima mwega wa mwiri ona nginyagia wa meciria maku ni kirathimo winaguo ugacokagiria Ngai ngatho nie njitagwo Wambui wa Muturi ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega riu makimera giki nguthira bataraitha iriku kai kimera kihituku wahuthirite iriku o ici cia kawaida na reke ngwire ndirathire hathara tahana thiko ici tutihandaga na bataraitha iria twakinyirira ndugugitungio hathara muno ndugathie hathara ringi Elgon Kenya Limited mena Elgon the Beauty Fertilizer ya kuhanda na ya top dressing Elgon the Beauty Fertilizer ya kuhanda ithondeketwo kuhe mimera yaku hinya na kumihe uhoti wa kuhurana na tutambi na mirimu Elgon the Beauty top dressing ithondeketwo na macro na micronutrients cia guteithiriria mimera yaku riria iraruta mahua na matunda ukagia na magetha maingi bataraitha cia Elgon the Beauty ni ciongagirira nutrients thiini wa tiri waku na ni njega muno hari kurumbuia ururu wa tiri oho ithondeketwo na indo cia gikiro kia iguru na iria ciagirire ni undu wa tiri wa guku Kenya bataraitha ici ironekana makumbi-ini ma thirikari ma NCPB mubango-ini wa thirikari wa wendia wa thogora wa thi na Agrovet-ini iria gukuhiriirie hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu riu ni maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa marori maya ma gikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kuringana na barabara cia East Africa theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD ni undu wohoro makiria hora 0800724724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku UD Trucks tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kai mothe wakinya tene atia. Doka hiohete, mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhonu. Itiguo. Okondugira ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona washa maici uritagio muthenya. Wow,
Santa Lucia Pasta. Ici nĩ spaghetti ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia Pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia Pasta. Taste it to believe it. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ithano reke nyambe thiĩ kwa andũ megwĩtwo Safaricom na ndĩrenda gũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Zidi kana ndĩrenda gũthiĩ kwa Zidi Money Market Fund kũrĩa andũ makoragwo na mbeca macigĩte handũ na itirĩ imateithagia mbeca icio cikarĩte oro ũguo ĩno iguĩte kũrĩa ũngĩtwara mbeca gwĩtagwo Zidi Money Market Fund mũthikĩrĩria ya kuma kũrĩa kwa M-Pesa mbeca ciaku ikũraga o mũthenya na ũndũ ũrĩa mwega no wambere na ciringi 100 mũthikĩrĩria na mbeca ciaku cikare igĩkũraga wĩna Zidi Money Market Fund no hote gũkorwo kĩigana kũruta mũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩothe hihinya *334# no hihinye financial services then ũthiĩ harĩa ha Zidi Money Market Fund na waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa Nation tũkoretwo tũgũteithĩtie na njĩra njega mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũrakwĩra ndũgaikare ũguo ũtige mbeca ciaku cikaire ũguo wĩna Zidi Money Market Fund ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega reke tũcoke kwa andũ megwĩtwo Botakem nĩgetha kuma hau tũke tũrĩkĩre na andũ megwĩtwo Zidi Money Market Fund ithuĩ twaingĩra kwa Botakem nĩgetha rĩu twarie cia ũrĩa mĩmera itũ tũkũmĩrũmbũiya mĩmera itũ ĩtuĩke atĩ nĩ twamĩninĩra tũtambi tarĩ mũgũnda waku ndũkae gwĩtĩkĩra ũgĩe na ũme ndũkae gwĩtĩkĩra mũthigiriri ndũkae gwĩtĩkĩra ndendo na tũtambi tũngĩ tũtuĩke nĩ twanina irio ciaku rĩu Netmax 50EC kuma kwa Botakem aya marathondeka njĩra na teknolojia ya rĩu ndawa cia gũnina kaima na tũtambi tũrĩa twatuĩka nĩ twahutania nayo no kũmagara tũmagaraga nĩ tondũ wa ũrĩa ĩthondeketwo ĩno ũbataraga Netmax 50EC ũkabatara o mililita 10 twa lita 20 cia maĩ tukania wega na wĩkĩre Sky Seal Gold tũkoraga Sky Seal Gold bata wayo nĩ kũnyita kũihũgia na gũtamba wega nĩkĩo tũrakwĩra Netmax 50EC mũrĩmi tiga gwĩtĩkĩra mĩmera yaku yanangwo nĩ tũtambi na rĩrĩa tũraria ũhoro wa mĩmera nĩ wega tũmĩkĩre hinya tũmĩongerere wega tũmĩguthũkie makĩria ĩciare wega ĩkue kĩro na gĩtikae gũitĩka na rĩrĩa gĩatuĩka nĩ gĩatuĩka matunda gĩtuĩke nĩ gĩgũkuĩka wega ona iria ikoragwo cigĩkĩra na thĩ onacio nĩ ibataraga ka Max Grow 24-18 Max Grow ĩno ĩtukanĩtio nitrogen phosphorus na potassium nĩgetha wega wayo ũkateithia mĩmera ihote gũthondeka rangi wa ngirini mahuti magĩre ĩthondeke irio nĩgetha ihe mũmera ũcio irio nĩkĩo tũrakwĩra tukania Max Grow na Sky Seal Gold watukania wega rĩu we ũgũkorwo ũkĩmenya atĩ magetha maku nĩ mongerereka kũrĩa kwa Botakem mendaga mũmera ũgatuĩka nĩ werũgamia ũgakũhe magetha nawe mũrĩmi ũgatuĩka nĩ wakenera mũhuko waku ndũkage kĩndũ 0725504039 mũriũkie ground ndũmwarĩrie bas twacoka rĩngĩ mũthikĩrĩria tauga atĩrĩrĩ ciringi 100 no wone tarĩ mbeca nini no tamenya wĩna mbeca ici no hote gũkorwo kĩingĩra kũrĩa gwa Zidi Money Market Fund Zidi Money Market Fund nĩrakũhe mweke ũcio wa gũkorwo gĩkũria mbeca ciaku no gakorwo mbeca ici ũrakũria nĩ ikũhota gũkorwo igũteithĩrĩria na njĩra njega gũkorwo ũgĩteithĩka no rute ihinda oro rĩothe kũrĩa gwa Zidi Money Market Fund na nĩkĩo tũkwenda oro rĩngĩ wĩikare o hau ũgĩbangaga maũndũ maku hinya *334# ũthiĩ harĩa ha financial services ũhote gũkorwo kĩiga mbeca nĩ kũigithia mbeca ici ũracigithia na ũgacigithia wega ũndũ ũrĩa ũgũgũteithia gũkorwo mbeca ici ciaku igĩkũra tuikaraga tũgĩkũririkanagia ũndũ ũyũ nĩ wa bata nĩ tondũ mbeca ciaku no ũcige ciage wa gũteithia no ũcigĩte kũrĩa gwa Zidi Money Market Fund nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona mbeca icio ũrĩa ireka na nĩkĩo twakũririkania o rĩngĩ waguthũka kũrĩa gũgwĩtwo *334#
4# ni ukuhota gukorwo giteithika na njira ria njagiriru. Uguo niguo tukwenda muthikiriria. Zidi Money Market Fund igikuhe mweke ucio wa gukorwo wikaire wega. Zidi Money Market Fund ni undu mwega muthikiriria, tunyitendera hamwe nawe no korwo kimenya uria maundu maikaraga mahinda-ini mari mothe, no kahota gukorwo kiigithia mbeca ciaku igakorwo igiguteithia na njira ria njega. Zidi Money Market Fund na riu ni kahinda kega ga gukuririkania ati ni ukoretwo ugietha kuria ungiruta mbeca cia gukinyukithia ikinya gwa ikinya, mbeca iria ingihota gukorwo igiguteithia gukorwo ugitwarithia biashara yaku na mbere, na mbeca nicio ici turakunengereria. Twina kimanjika gia ciringi 500 muthenya wa muthi ari muthenya wa Wednesday thaa 2 wana twaingira ira-ini ria ndagitari. Reke tukorwo tugikwariria horo wigie mbeca ici, mbeca maisha ndagika ni ici ithaa ringi rimwe tugikunengereria mbeca maisha maundu maku magire 1.5 1 million 500,000 300,000 ici ciothe ni mwago-ini wa mbeca maisha. Kwigurira voucher no kuingira kwa M-Pesa paybill number wikire 525241 account ni kiugo-ini oro na voucher uragura ciringi 100. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thaa 2 no ri mucini wotuginotana Inoro FM nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngumenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo na tũrambĩrĩria thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa thirikari ya bũrũri wa Netherlands ĩranĩire no ĩgũthiĩ na mbere kũmatia thiritũ makĩria na bũrũri wa Kenya ikĩro-inĩ cia ũthii wa na mbere. Mũthamaki wa bũrũri ũcio Willem Alexander oigĩte Kenya nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene mũno kũrĩ agendi na kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya ũigithia kumana na wĩheani wa mbeũ njĩthĩ mamirioni maingĩ arĩa mahĩmbĩirie ũtaaramu wa kĩrĩu. Mũthamaki Alexander araheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya irio cia hwaĩ iria iraharĩrĩirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake hĩndĩ ĩno arĩ icera gũkũ Kenya. Seeing Kenya from the air is simply magical. The lights, the colors, the vibe vistas. But Kenya from the ground is even more impressive because there you experience the incredible power of the people who live here and work this land. For 61 years, our countries have enjoyed close diplomatic ties that we cherish. The future belongs to Kenya. You can sense the self-confidence of its people. There's so much talent here, so much potential. Millions of young Kenyans are eager to contribute to their country's further development. We are Kenya's third largest export market worldwide, bigger than all the other EU countries combined. And we're one of Kenya's top 5 investors. Promoting trade, embracing innovation, and pursuing opportunities. These are endeavors that unite us. Hamwe na atongoria angĩ mararĩ igongona-inĩ rĩu nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũgathe William Ruto arauga bũrũri wa Netherlands nĩ ũnyitĩte itemi inene harĩ mĩbango ya ũkũria gũkũ Kenya ta rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Tonight we honor our past, celebrate our present and embrace our future. In this spirit, I invite you all to raise your glasses for a toast to the enduring friendship between Kenya and Netherlands, to the good health and well-being of His Majesty King Willem Alexander and Her Majesty Queen Maxima, and to the lasting partnerships and shared prosperity of our two peoples. Beyond business, we deeply appreciate Her Majesty Queen Maxima's commitment to pediatric oncology with the Princess Maxima Child Oncology Center at Moi Teaching and Referral Hospital standing as a beacon of hope for many. Aikari a Ngelelia kũrĩa Ithanga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga Mũrang'a nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kwaga gwakĩrwo kwa ndaraca itũra rĩao ĩrĩa meakorirwo makĩrĩrwo kuma hĩndĩ ya kambĩini ya ithurano iria twĩrĩga cia mwaka wa 2022 matarĩirie atĩ ndaraca ĩyo nĩ ikoretwo ĩkĩhanĩkĩra mĩtino mahinda kwa mahinda na rĩu marĩ na guoya mũingĩ mũno mahinda-inĩ maya mbura ya kĩmera kĩa mahanda ĩrĩkĩtie kũringa. Kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, Joseph Wachira nĩ arahinyia ũhoro ũyũ.
makumi ma ikari nĩo macokanĩrĩire na kũrũrũngana ndaraca-inĩ ya Mute Ithanga Gatanga ya Kĩanda makiuga ciigana nĩ manogete nĩ gũkaya nĩ gũthĩnio nĩ wagi wa daraca ĩrĩa nyitithanĩtie matũra mao. Wakati wa mvua hii daraja watoto wetu wakiwa ng'ambo hiyo wezi enda shule ng'ambo ile ingine. Makiuga thirikari ya kaunti kwa njia hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku nĩ amerĩire daraca ĩno no ndĩigana kũhingia. Sasa tunasikia roho ikitunda kwa sababu mvua inakuja, ati mvua ikinyesha mimi siwezi pika hii ng'ambo. Hata nisikie nduru pale kwa neighbor wangu sitaweza kufika. Nisikie ni mtu mgonjwa pale sitaweza kumuona. Tunauliza ngabana, kwani ulikuwa unajua hii barabara vyenye iko ndio ukasema ukuji? Tulikuwa tunakungojea hapa utoke kwa ngari tukuvukishe. Marauga guoya wao munene nĩ mbura ya munĩko ĩrĩa yanjĩtie kũringa ĩrĩa marauga yaya gũtũma hage kũgereka kaimana. Na tũtirĩ na gavana, tũramwĩra gavana we ngwĩciria no ũrathikĩrĩria gũkũ Murang'a ĩno yothe, we ũke ũteithie andũ aya na nĩ ũkwĩte nĩ ũgũka ũke haha ũmateithĩrĩrie na nĩ tũgweteire nginya thaa ici ũke ũmateithĩrĩrie mathondeke ndaraca. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Mute Ithanga Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri rĩu na president wa Russia Vladimir Putin nĩ areganĩte na mendekithia ma kũrũgamia mbara kwa ihinda rĩa mweri mũgima bũrũri-inĩ wa Ukraine. Putin oigĩte thirikari yake ĩgwathĩkĩra o mwerekera wa gũtiga gũtharĩkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria na ya ũtambia wa hinya wa thitima. Akinyĩrĩirie ndũmĩrĩri ĩno akĩaria na njĩra ya thimũ na mũrũne wa Amerika Donald Trump ũrĩa ũrendekithia mbara ĩyo ĩrĩa yoete mĩaka ĩtatũ ĩhorohio. Mũtongoria ũcio oiga kũrabatara Ukraine ĩtige kũheo ũteithio wa matharaita ma mbara na ndũmĩrĩri cia ũgacerũ nĩ mabũrũri mangĩ nĩguo thayũ wa gũtũũra ũcoke. Na itua rĩu rĩa Putin nĩ mũgarũ na wendi wa mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Rũraya EU arĩa marahinyĩrĩria mbara ĩyo ĩrĩa ĩcũngĩrĩire wĩitangĩki mũnene wa thakame ĩkinyio mũthia. Ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ mĩario ya gwetha thayũ ĩrĩa ĩratongorio nĩ Amerika ĩrarĩirio kwambĩrĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Jeddah bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia Jumapili ya kiumia gĩkĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau hamwe na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bodi ya ũgendi bũrũri-inĩ nĩyo The Kenya Tourism Board KTB nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩhang'o ya kwamũkĩra agendi kuma na nja wa bũrũri arĩa megũka kwĩrorera mathako ma ngari cia ihenya nĩcio Safari Rally mwena wa Naivasha kwambĩrĩria kana nginya Jumapili ya kiumia gĩkĩ. Mashabiki ya Safari Rally kuma mabũrũri ma Tanzania, Uganda na Rwanda matanyĩtwo kwambĩrĩria gũkinya bũrũri-inĩ nĩguo kwĩrorera mahenya macio. Kamishina mũnene wa ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Tanzania Isaac Jega nĩ arĩkĩtie kuuga kwĩna gĩkundi kĩnene kĩa endi ya mũthako ũcio maroka kuma Tanzania, akiwa ni mũthako ũrarehe hamwe aikari ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Wale tulionao hapa leo, siku ya leo, ni baadhi ya mashabiki 60 ambao watakaokuwa wakielekea Kenya. Kuna baadhi yao ambao wako hapa kutokea Dar es Salaam, lakini pia kuna wengine ambao wataungana nao kuanzia Moshi na maeneo ya Arusha ili kuelekea moja kwa moja hadi Naivasha. Idadi ambayo tunatarajia mwaka huu kufika Kenya Naivasha katika kujiunga na wenzao kutoka Tanzania ni Watanzania zaidi ya 10,000 ambao tunatarajia kwamba watafika. Ageni makĩria ma 30,000 kuma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ matanyĩtwo gũthiĩ kwĩrorera mahenya macio kũrĩa mongererekete maita matatũ ma ũrĩa marĩ mwaka mũhĩtũku. Ngorono ya wonjoria
Kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom kĩgiĩ maũndũ megiĩ ũthundũri na ũũgĩ nĩkĩo Regional Engineering nĩkĩambĩrĩirie gũkũ Nairobi. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom nĩwe ndagĩtarĩ Peter Ndegwa augĩte kĩgomano kĩu nĩ kĩa bata harĩ gũkũria taranda na gũteithia arutwo harĩ mĩhang'o ya ũthundũri. Ningĩ kĩgomano kĩu nĩ gĩtanyĩtwo kũmũrĩka mabataro marĩa marerĩkana gũkũria rũhonge rũu na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. This week is not just about showcasing technology, it is also about inviting everyone to understand how they can navigate through their talent and career choices to our techies and engineers. This program or this week is primarily meant for young people, people who are early in their career, probably students, to give an opportunity to our techies, to also our engineers in Safaricom and in our ecosystem. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria matunda na nyeni hamwe na indo ingĩ iria cibataraga ũbacĩrĩri wa naihenya thoko-inĩ ya Kongowea kaunti ya Mombasa mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya ũnyitanĩri na thirikari ya Netherlands gwaka handũ ha kũiga indo icio nĩyo cold room nĩguo kũrigĩrĩria itigathũkage. Akĩhingũra nyũmba ĩyo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir augĩte matacũkĩtie ikinya rĩu nĩguo kũrigĩrĩria wonjoria kuma na hathara ya indo ciao gũthũkaga. Because I know for a fact that GAIN has sent the money where it is meant to be. So you have my word and we will be able to do what needs to be able to be done. Nashukuru na mambo ya mataa, watu wanaenda kufanya kazi mpaka usiku, biashara zenu zinaendelea. Pili, mambo ya usafi, tumejizatiti tufanye ile ambayo kwamba inahitajika. Barabara ile ilikuwa haitumiki kutoka kule nyuma, sasa barabara inatumika. Na mashirimo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Tũkwanjĩrĩria kũrĩa thoko-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Nakuru kuria onjoria maratũmenyithia uria mathogora ngũrani ma marigo mahana. Kwa majina naitwa Mchungaji Dennis. Mimi ni muuzaji mwanabiashara hapa Moro, nauza matunda aina ya mandizi. Mkunga moja tunauza shilingi 800, 1000 kulingana na ukubwa wake. Banchi moja tunagawa 320 na kuna ile tunauza 540. Pia tunauza za kupika, na mkunga moja za kupika ile kubwa kabisa huwa tunauza shilingi 1000, shilingi 900, na kuna ile size ya kienyeji, kuna ng'ombe hiyo ndio tunauza hiyo bei, na kuna kienyeji tunauza 600, na kuna kienyeji kingine ambayo tunauza mpaka 400 kulingana jinsi ambavyo na ukubwa wake. Ni ripoti ya mwandishi wetu Joel Kimani wa Jogona. Tukirekereria thoko-inĩ ya Embulbul kaunti-inĩ ya Kajiado, nyanya kirĩtie mwĩciria ndio shilingi 10,500 cikiongerereka kuma shilingi 5,500. Karati ikonia rĩa kilo 50 cikendio shilingi 5,000. Gĩtũngũrũ kilo 1 nĩ shilingi 80. Hoho kilo cikiongerereka kuma shilingi 60 nginyagia shilingi 150, nayo kabici ĩmwe ĩkendio shilingi 70. Nĩ riboti ya mwandishi wetu Wacuka wa Kiarie. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka dawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na dawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya, na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra.
Eni, geria new Colgate Herbal umuthi. Eo ndomereri umaito. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ twacoka na rĩu rĩrĩ rĩkoragwo rĩ ithaa rĩa ndereti na tũkoragwo tũrĩ na ataaramu ngũrani. Muthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndagĩtarĩ Nyokabi nĩgetha ambe acokie ciũria iria ciũrĩtio kiumia kĩu kĩrĩga igũrũ rĩgiĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ. No mbere ndaya mũthikĩrĩria reke twambe tũthiĩ thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences na tũgĩthiaga kuo no gũkũririkania atĩ ũmũthĩ tiga gũkorwo wĩna meciria maingĩ marĩa ũkoragwo namo nĩ ma kũrĩa mbeca ikuma kana hihi ũkwĩruta atĩa mathirĩ-inĩ marĩa ũkoragwo wĩnamo. Meciria macio maingĩ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩnamo nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna ideas cia gũkũria biacara yaku kũrĩa ũngĩruta mbeca mũthikĩrĩria. Macio nĩmo meciria marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩnamo, na nĩkĩo tũrakũririkania o rĩngĩ wĩna ciringi cia kũigana rĩmwe no igũcenjeria mũtũrĩre na njĩra njega kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Inoro FM ũcio wa Ũtugi na Ũtana twĩtĩkĩtio mũthenya tũkoragwo twĩna kĩheri kĩa mbeca 300,500 milioni ĩmwe na ciringi milioni ĩmwe, na no tũkoragwo na 3 million Kenya shillings. Tũtiagaga appetizer ya mbeca ingĩ tũngĩkũnengereria mwago-inĩ wa Rembesha Maisha. Ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa paybill number ĩkĩra 525241 account nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100 wĩhotanĩre mbeca. Nyihanyihia meciria marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩnamo nĩ mo ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩthondeka ũtonga mũingĩ na wanengerwo mbeca cia Rembesha Maisha. Imperial College of Medical and Health Sciences. Ndake tuthome mũciari reke mũrutwo waku athomere thukuru wa gũthoma ũhoro wa ũrigiti kũrĩa angĩtuĩka nĩ ekũgĩa na maratathi ma kũmũkinyanĩria ona hote kwĩyandĩka kana kwandĩkwo wĩra. Twaingĩra Imperial College of Medical and Health Sciences na rĩu nĩ wega tũkwĩra atĩ nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe wa ũrigitani ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ TVET. Nĩ wega tũkwĩre mena campus kũndũ gũtiganĩte kũrĩa Thika. Ĩno nĩ ĩkoragwo main campus mita 600 tu kuma harĩa Thika level 5 na nĩ kũrĩ nengĩ kũrĩa Naikuru nĩyo Jero Shua kũrĩa arutwo marathomera handũ ha gũtinda magĩũka thabarĩ cia kũrĩa andũ a kũrĩa Rift Valley rĩu nĩ mũrũmbũĩtio. Kũrĩa Meru mena ofici ona gũkũ Nairobi no marĩ nayo. Tathikĩrĩria nĩ kũrĩ na kothi iria makoragwo nacio. Ici ikoragwo na diploma na certificate level. Kwĩna community health and development, kwĩna community development and social work, nĩ kũrĩ na perioperative theatre technology, na thĩinĩ wa thukuru wa applied sciences kwĩna applied biology, nĩ kũrĩ na diploma ya science laboratory technology oro ũndũ ũmwe na certificate yayo. Kũrĩa kwa Imperial College no marĩ na diploma ya environmental science oro ũndũ ũmwe na medical engineering. Nĩ ngwĩrĩte atĩ me mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kũkũ guothe kũrĩa kwa X me nginya Instagram oro ũndũ ũmwe na Facebook Imperial College of Medical and Health Sciences. Tarĩu kũrĩa kwa Instagram nĩ Imperial College _Thika na nĩ ũkũmona ta marĩrie 0719223223. Ĩyo nĩyo ya kũrĩa main campus na no ĩhũthĩkaga kũrĩa Naikuru, no ũhũre ya Naikuru direct 0719322985. No warie na kũrĩa Meru 0704802221. Mũciari reke mũrutwo waku athome rũgamĩre na agĩe na maratathi mangĩtũma ahote ona kwĩbanga. Bas hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nawe no gũtwara nawe ikinya gwa ikinya na kũratuĩka President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩũka kũrĩa Mount Kenya region. Hihi nĩ tũgũteithĩka nĩ tondũ wa kura iria tũkoragwo twĩ nacio nĩ kĩũria kĩega tũngĩkorwo tũkĩũria ici ciĩgiĩ ma-governors gũkorwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ cirĩ okuo. Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo thũkanĩte na njĩra nene nginya marĩgĩtarĩ magakuaga nĩ ciũria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria na njĩra njega. No mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria nĩ twatigĩire o handũ kiumia kĩu kĩrĩga na twarĩ na ndagĩtarĩ na reke tũnyite ndagĩtarĩ ũgeni nĩgetha tũmenye ũrĩa agĩikaire. Kuma kwĩrĩga na ndagĩtarĩ kiumia kĩthiru mũthenya ta ũmũthĩ. Good morning. Good morning, Nyox. Ũhoro wa matukũ. Ndĩ mwega mũno. Ndũgĩtambũrũkia ũgeithia aikari a Thika, ũgeithia Nairobi, bũrũri wothe arĩa maratũigua na arwaru aitũ. Asante sana. Yes. Mũthikĩrĩria wa Inoro
nĩ ndakugeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Anyo Kabi wa Kamunge, ngoragwo ndĩ mũrigitani wa mwena wa mahĩndĩ, na ũmũthĩ nĩ ndoka kũrĩkia topic ĩrĩa twarĩtie ũhoro wa rheumatoid arthritis. Mũikare mwĩ mĩtambo-inĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Bas, na njĩra nguhĩ, rheumatoid arthritis nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Okay, Jeff, kiuria kiu nĩ kiega. Tondũ tũgwĩka recap ya topic iria tũkoretwo tũkĩaria for the last 3 times. Okay. Rheumatoid arthritis, ũrĩa ndaugire last time, nĩ mũthemba wa arthritis. Na tugaga arthritis nĩ harĩa tũraturwo nĩ marũngo, na tugaga irũngo nĩ harĩa mahĩndĩ merĩ maratuĩka ma kũhutania, na a good example nĩ marũngo marĩa tugaga mamaru. So rheumatoid arthritis tukiuga nĩ mũthemba wa arthritis whereby mwĩrĩ waku nĩguo ũrahũrana, ũkaruta kĩndũ gĩgathiĩ specifically to the joint, gĩgakorwo gĩgĩturithia joint iria, igakorwo ikĩimba na igakorwo stiff, itirakũnjũka wega. So ũguo nĩguo tũgire ũhoro wa rheumatoid arthritis. Atĩ nĩ mwĩrĩ waku ũraruta kĩndũ gĩkahũrana thĩinĩ wa joint iria ikagĩa na wũimbo na ruo. Ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩngĩ wĩrĩgĩte nĩ watũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ĩtagwo septic arthritis. Harĩ mũndũ ũroragia ũhoro wĩgiĩ septic, na njĩra nguhĩ tũtarĩ nĩgetha nake nyoka bia gũthomera ciũria iria ndona twĩna cio nyingĩ. Okay. Septic arthritis, tugire there are different types of arthritis. Ĩno woria ĩretwo septic arthritis rĩ, onayo no kũrĩka kwa mahĩndĩ. Now, the cause nĩ ĩratũma ĩtwo septic arthritis. Togo horo wa septic nĩ gũkorwo wĩna infection. Infections nĩ rĩrĩa wagĩa microbes kana bacteria, viruses thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo systemic sepsis, kana kũgĩa na bacteria gathiĩ thĩinĩ wa thakame. Now, bacteria icio ingĩgĩa access to the joint, igatũma joint iria ciimbe, rĩu tũgĩaga neno tũreta septic arthritis. Koguo the cause ya septic arthritis nĩ gũkorwo wĩna infection cia microbes thĩinĩ wa thakame yaku, ĩgathiĩ nginya joint-inĩ, rĩu tũkamĩta septic arthritis. Na no wega Jeff Juge, thĩinĩ wa septic arthritis tũmĩonaga mũno mũno kũrĩ ciana. Hĩndĩ ĩrĩa ciana iraturwo nĩ mwĩrĩ na igakorwo iraturwo nĩ marũngo, nĩ twendaga kũmenya kana no makorwo mena septic arthritis. Osteoarthritis. Nayo osteoarthritis kũu nĩ kũrĩka. Okay, Mark, in all these tũragweta rĩtwa arthritis. Nĩ tondũ nĩ gũturwo kwa joint. Now, in osteoarthritis, tugaga nĩ kũrĩka. Okay? Kũrĩka. Joint ĩrĩa nĩ mahĩndĩ marĩa mathondekete joint ĩrĩa rĩ, na nyongerere njuge joint ũrĩa ĩkoragwo yakĩtwo kanĩra twĩtaga anatomy of the joint. Tugire nĩ mahĩndĩ merĩ harĩa makoragwo mahutanĩtie. Mahĩndĩ maya matikoragwo mahutanĩtie 100%, nĩ harĩ ga space karĩa gatigagwo. Ga space gaka nĩko gakoragwo na kĩndũ twĩtaga the synovial fluid, kana ngirithi ĩrĩa tũmaga ihĩndĩ rĩrĩa rĩkorwo rĩgĩ slide over the other. That is one. Na hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo the cartridge. Cartridge actaga like a protective layer, ikagirania ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda itikarĩane. Number 2, the cartridge still no ikoragwo like the shock absorber. Nĩkĩo hotaga kũrũga kana dance na ihĩndĩ rĩrĩa rĩtiunĩke kana joint ĩrĩa ndĩgature. Tondũ cartridge nĩ act ta shock absorber. The last one ikoragwo thĩinĩ wa joint ĩrĩa rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtagwo the synovium, ĩrĩa ĩrutaga ngirithi ĩno tureta the synovial fluid. Ngirithi ĩrĩa. Now, nigetha tũgĩe no tureta wear and tear, ĩrĩa tũra define tukauga nĩyo osteoarthritis rĩ, nĩ hagĩaga na ũkũrũ. So, osteoarthritis yonekaga harĩ andũ akũrũ. Atĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ, joint ĩrĩa nĩ ĩrĩkaga. So, the cartridge igagathira. Number 2, the synovial fluid ikanyiha, hakagĩa na kũrĩana, hakagĩa na friction. So, that condition utokometa osteoarthritis. So nĩndahota ko differentiate rheumatoid arthritis, septic arthritis na ndarĩkĩrĩria na osteoarthritis. Nĩ ngatho tondũ ciũria rĩu irarivovo kuma hau, na nĩ tondũ wa mũndũ hiũ tatũmĩte kĩũria gĩake, tũgĩũka kuoya ciũria ona wewe na kĩũria kĩa marũngo, ruo, ũimbo, ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra gwa 22989 nĩ 22989. Tũroka rĩu nĩgetha tũingĩre ciũria-inĩ iria mwatũtũmĩire kiumia
ndagĩtarĩ akorwo agĩci address. No mbere ithuĩ mbeca iria twĩ nacio nĩ tũkwenda gũcenjia mũtũrĩre, nĩ tũkwenda gũtuĩka atĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũrakaya nĩ ũkũigua mũndũ gũgwĩtĩka. Nĩ wega atĩ imagine atĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩkaĩra ona Raiski mwaraugire na arĩkorwo warathima ũmwe tu wa nyũmba itũ atĩ kũngĩgĩa kaũndũ nĩ arĩũkaga gatũkunĩka na tũkaga gũconoka. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda we ũkorwo nĩwe mariugaga kaĩra Mwangi witũ, ĩta Nyambura witũ, hũrĩra Njoki witũ, ũcio nĩ egũgũikĩria cia iria ũranda nĩgetha ũteithĩke, nĩgetha tũhote kũnyitanagĩrĩra. Tũrenda we woe thimũ yaku. Rũcinĩ twĩna $500,000 Kenya shillings ici iragũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya gwa ikinya, tauga ũrĩa maũndũ mathiĩte makĩritũhaga, mbeca ikahana ta iraga. Ũguo Nyoka Bia arauga nĩ kũrĩ mũndũ ũtagaga atĩ maũndũ mothe kana nĩ mũciĩ kana nĩ kanitha kana nĩ arata-inĩ maugaga hũrĩrai mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Jeff nĩ egũgũikia kĩndũ, ndarĩ hĩndĩ agaga ũcio. Na ithuĩ tũrakwĩra ithuĩ tũhana mũthuri ũcio ũretwo Jeff nĩ tondũ ndagaga na nĩ kũrĩa kware mbeca maisha. Ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Mweri ũyũ wa Ramadhani Citizen Duka tũmĩtaga home of discounts, kana nĩ dates ũrenda, kana nĩ basmati, kana nĩ maguta ma kũruga, nĩ ũrahonokia nginya ciringi 377 hihinya *487*5# ũcagũre basket ya Ramadhani na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. We ũragia ciĩgiĩ patapata.com, maũndũ maku namo nĩ mekwagĩra mũthikĩrĩria. Hihi nĩ ũramenya atĩ maũndũ mothe mega maroneka kwa patapata.com. Thikĩrĩria nguhe ũhoro, waingĩra gwa patapata.com ũregwatĩra bonathi ya gũkũnyita ũgeni ya 200% waigĩrĩra rita rĩaku rĩa mbere na ũgakorwo wĩ mũndũ wĩikaire wega. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ũndũ ũrĩa ũngĩ mũthikĩrĩria we ũragia ũhoro wĩgiĩ gatege no gũkũririkania nĩ tũgũthiĩ gwa shabiki.com nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na shabiki.com aviator kwĩna ũhotani mũnene. Nao arutwo a kũrĩa gũgwĩtwo Imperial College nĩ mararĩrio nĩ Her Excellency Madam Secretary mwenyewe. Na twaingĩra gĩthomo nĩgetha tũthome, tũraugire rĩu harĩa ũngĩteithĩkĩra nĩ tũrendaga tũgaikara tũgĩkwĩraga nĩgetha onawe ũgatuĩka atĩ gĩthomo gĩaku nĩ kĩa bata. Ta imagine ũgĩthomera kũndũ kũhĩtũkĩtio nĩ thirikari TVET, ĩgatuĩka atĩ we rĩu wĩna thiri ĩrĩa ĩrabatarania. Twakorwo twarora ũhoro wa campus yao na kwĩna March intake, koguo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kwĩna college rĩu ĩrĩa ĩgũkũ Nyairobi, kwĩ kũrĩa Thika, kwĩ Meru na nĩ kũrĩ na Naikuru ĩrĩa Jerusalem. Na reke tũingĩre kũrĩa Naikuru nĩ tondũ mena diploma in medical engineering, mena diploma in perioperative theatre technology, mena certificate yayo, mena diploma in science laboratory technology oro ũndũ mena certificate. Artisan courses ta cia health support services mena cio, diploma ya community health assistant matikĩrĩ nayo na certificate yayo. Nĩ ũkuona diploma in health records and information technology oro ũndũ na certificate. Gũkĩrĩ nginya na diploma in community health and development, na nĩ gũkĩrĩ na diploma in food and beverage sales management oro ũndũ na food production nĩ twĩtaga culinary arts. Kũrĩa Naikuru tũrakwĩrire we nĩ ũkũbatara gũcera kuo, mwaranĩrie ũthi wĩigue tamboe ici cia Naikuru 0719223223 nĩ kũrĩa 0713050000. Wagĩũka nginya Nairobi nĩkĩ wewe Meru na kwĩna campus ya Meru, wewe Naikuru na nĩguo gũkĩrĩ gũkuhĩrĩ, wagĩũka nginya Nairobi nĩkĩ kana wathiĩ Meru nĩkĩ. Na rĩu Imperial College mena campus Jerusalem kũrĩa mwena wa Naikuru. Ndwĩkinyie kuo ũthiĩ ũthome na maũndũ maku mothe megũkorwo marĩ mega. Twakwĩra namba ciao cia thimũ marĩrie nĩ Imperial College of Medical and Health Sciences. Mũthikĩrĩria, bũrũri ũikaraga ũkĩrĩkanaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciĩkuo andũ matikoragwo na maũndũ maingĩ, maikaraga wega, nĩ mahotaga kwĩgũrĩra indo, ona indo cia goro nĩ mahotaga kwĩgũrĩra. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ kũrĩ na andũ marerĩkana mena mbeca na andũ acio marerwo mena mbeca nĩ kũrĩa kware mbeca. Nĩ tondũ andũ no makoretwo makĩhotana mbeca ici na bũrũri ona ũkĩrĩkanaga maũndũ no mararitũha, na ithuĩ tũkenda gũkũhũthahũthĩria maũndũ maku. Nĩ wathiĩ thibitarĩ ũgakora we nĩ wetio mbeca
ũgacoka rĩguo gũcirutako wahũrĩra andũ makambĩrĩria ng'ano iria twĩtaga ng'ano cia marimũ nyuma nacio kaba ũngĩkũnjĩrĩte kaba ũngĩrahũrĩire hwaĩ kaĩ we nawe ũgĩetagĩra o rĩrĩa ndakĩhũthĩra mbeca icio ciĩtagwo ng'ano cia marimũ kana stories of giant. Ithuĩ twakwĩrĩra nĩ twakwĩrĩra na twakwĩrĩra nĩ tũgũkũnengereria. Ũngĩnengerwo ciringi 500 cia gũkorwo igĩgũteithĩrĩria na igũkinyũkithia ikinya mũtũrĩre-inĩ waku no cenjie na njĩra njega, na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa kwa Rembesha maũndũ nĩ maikaru wega. Oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo Inoro nĩ ihinda rĩa kwĩgũrĩra voucher, na wegũrĩra voucher ĩno ĩkũheaga tigiti wa moja kwa moja nginya kũrĩa draw-inĩ. Kwĩgũrĩra voucher nĩ ũhũthũ mũno, ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo Inoro. Inoro FM twĩtagwo mũciĩ wa tũginotana, na nĩkĩo twendaga o mũthenya gũgũthakaria mũtũrĩre na njĩra njega kũrĩa kwa Rembesha maisha. Namba nĩ 525241 account nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100 ũgaikara torĩ itonga cikaraga kũrĩa kwa Rembesha maisha. 525241 wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Rĩu makĩmera gĩkĩ ngũthĩra bataraitha ĩrĩkũ? Kaĩ kĩmera kĩhĩtũku wahũthĩrĩte ĩrĩkũ? O ici cia kawaida na reke ngwĩre ndĩrathire hathara ĩtahana. Thikũ ici tũtihandaga na bataraitha ĩrĩa twakinyĩrĩra. Ndũgũgĩtũngio hathara mũno. Ndũgathiĩ hathara rĩngĩ. Elgon Kenya Limited mena Elgon the Beauty Fertilizer ya kũhanda na ya top dressing. Elgon the Beauty Fertilizer ya kũhanda ĩthondeketwo kũhe mĩmera yaku hinya na kũmĩhe ũhoti wa kũhũrana na tũtambi na mĩrimũ. Elgon the Beauty top dressing ĩthondeketwo na macro na micronutrients cia gũteithĩrĩria mĩmera yaku rĩrĩa ĩraruta mahũa na matunda ũkagĩa na magetha maingĩ. Bataraitha cia Elgon the Beauty nĩ ciongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku na nĩ njega mũno harĩ kũrũmbũiya ũrũrũ wa tĩri. Oho ithondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na iria ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa tĩri wa gũkũ Kenya. Bataraitha ici ironekana makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma NCPB, mũbango-inĩ wa thirikari wa wendia wa thogora wa thĩ na agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Hello. Jenny. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũtũraga atĩa? Kĩbaru. Wĩkũ wĩ Kĩrĩnyaga? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga ha? Kĩrĩnyaga Mwea. Mwea? Nĩ ũrĩ wahotana mbeca kwa Inoro? Asa. Nĩ ũgeragia? Nĩngeretie maita maingĩ mũno. Karibu sana. Ngwĩciria rĩu ramba waria na nyoka bi akwĩre tũrenda gũkũhe mbeca ciha. Jeni. Nĩigua rĩu ona no tũraigua na kũu thutha reke twambe tũkũnengererie ciringi 100 nĩgetha ũhote gũkorwo webanga tũmaũndũ twaku twambĩrĩrie wega. Ngai Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante, asante. Inoro FM. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro
nä twacokereria muthikiriria na twamba gucokereria nä tondå wawe gukorwo tugikurumbũiya na maundu megie ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ tuikaraga tukiririkanagio ati ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩkĩo twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ. No na tukiroraga maundu megie ũgima wa mwĩrĩ, ciana nĩ ikwenda gukorwo igĩtwarwo mathukuru kana gũtwarwo thukuru nĩgetha ihote gukorwo igĩthoma, na twĩ na ndũmĩrĩri njega kuma kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Imperial College of Medical Health Sciences, utwĩrwo mena campus gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mena Thika, mena kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, na nĩ marĩ na kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Meru. Reke tũtwarwo twĩrwo certificates oro ũndũ ũmwe na diploma irathiĩ atĩa. Ithuĩ twaingĩra rũhonge rwa nursing nĩ makoragwo na diploma in Kenya Registered Community Health Nursing ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩramatwo nĩ Nursing Council of Kenya. Nĩ kũrĩ na diploma ya Community Health Assistant oro ũndũ ũmwe na certificate yayo. Nĩ kũrĩ na certificate ya Health Support Services na nĩ kũrĩ na artisan thĩinĩ wa Health Support Services. Gũkũ wathiĩ Imperial College nĩ ũkũhota kũingĩra ona rũhonge rwa Clinical Medicine and Surgery. Rĩu kwĩna diploma in Clinical Medicine and Surgery, ũthome ũhote kũrutaga mawĩra marĩa mararutwo na nĩ tũrakwĩria rũhonge rwa rwerũ rwĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Namba ciao nĩcio ndĩrenda gũkũnengeria nĩ tondũ wa March 2025 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Gwata kũrĩa campus yao ya Naikuru, ndũkahingĩrĩrio, rĩu nĩ ihinda rĩaku, nyitanĩra nao. Main campus Thika 0719 223223. ĩno ngwĩragwo ngĩhũra nĩ ũkũdirectwo kũrĩa kũngĩ guothe. No kũrĩ na ya Thika campus 0701 470 nĩ kũrĩ na ya Naikuru 0719 342985, na nĩ tũkwĩraga no ũthiĩ rũrenda-inĩ rwao nĩ tondũ wa admissions@co.ke nĩ admissions@co.ke, na nĩkĩo tũrakwĩra Imperial College of Medical and Health Sciences wakĩrega gũthiĩ gũthoma wegwatia kĩ. Kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu nĩkuo tũraneanire ciringi 500,000. Ureciria mundu ucio ndakoretwo akigeria mahinda mothe maria tukoragwo tukigweta maundu megiire mbeca wira wake ni wa kurima muthikiriria na huritwo boost ya ciringi 500,000. maundu make ni mega. Eta imagine unginengerwo ciringi 500,000 icio ungikorwo ndureguthaguthagutha muhuko muthikiriria na igutuma ugie na urugari, ona ni uguthie bengi uriukia account yaku iria kwamite, na nikio turakuririkania ati riu wiki ino nĩ tũrĩ na hotani erĩ, muhotani wa Jumatatu, muhotani wa waĩrĩ, nĩ tũgũkorwo na muhotani ũngĩ wa muthenya wa ũmũthĩ wa gatatũ. Wetereire kĩ? Oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241. Tũkoragwo twĩ na mbia, tũkorokagĩra na kĩheri kĩa mbeca kuma ciringi 300,000, 500,000, milioni 1, 1.5, 3 million. Ici ciothe tũkwĩraga nĩ cia kũrĩa kwa M-Pesa Maisha. Reke tũgũthakarĩrie mũtũrĩre wĩikare wega. Wetereire kĩ? Ingĩra kwa M-Pesa Maisha 525241 na nĩ ũkũhota gũkorwo gĩikara wega ũrĩa tũngĩenda mũthenya wa mũthĩ. Eta imagine tũgwĩtĩire icikana nawe ndũngĩkĩigua wega. M-Pesa Maisha tũtigagĩrĩra na waikara wega ũrĩa tũngĩenda, tũtigagĩrĩra na waikara wega ũrĩa nawe ũngĩenda. Reke tũcokererie na ndagĩtarĩ tũrore ciĩgiĩ ciũria iria ciĩkuo mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Ke twambĩrĩrie na kĩa mbere ndagĩtarĩ niĩ nĩ ndonekire na thĩna wa rheumatoid kũrĩ mwaka wa 2021, na niĩ mũgongo wakwa nginya ũmũthĩ ũkoragwo na ruo rũingĩ mũno. Niĩ nĩ njiguaga nogereire na nĩ ngororaga. Niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ mana no thiaga na mbere na kũnyua ndawa, ngũtũra nyuaga na ndawa ici. Okay, kiu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ wa mbere mũthikĩrĩria witũ nĩ amba clarify atĩ we nĩ young. Akĩdiagonize na kĩndũ gĩtagwo rheumatoid arthritis na mũgongo wake no ũratura. It's true there wagĩa thĩna wa rheumatoid arthritis rĩ, ĩngĩtuĩka diagnosed hĩndĩ ĩrĩa at the chronic stage rĩ, ĩkoragwo ĩkĩte severe damage thĩinĩ wa mwĩrĩ, koguo systems ciothe igakorwo affected, na nĩkĩo ũrona nĩ araturwo nginya nĩ mũgongo. But still harĩ gũturwo kwa mũgongo rĩ, nĩ kwenda arorwo ndakarĩkorwo na mathĩna marĩa tugaga ma mũgongo ta marĩkũ, ma nerve ya mũgongo gũkorwo compressed, disk cia mũgongo gũkorwo ikomeirwo kana agakorwo na iria twĩtaga muscle spasms, nyama cia mũgongo igakorwo nĩ cianyitanirwo. Kĩũria gĩake of concern kana egũtũra anyuaga ndawa. No njuge no atũre anyuaga ndawa angĩkorwo ndegũkorwo managed in the right way. Tondũ tugaga in the treatment ya rheumatoid arthritis 3 things have to be involved: gwĩka exercise, kũheo ndawa iria aranyua na kũrorerwo diet yake. Harĩ gwĩka exercise
ndagaikarage ati tondu ni araigua ruo ri ndakage gwika exercises. Ni kuri exercise iria ciekagwo na ikanyihithia ruo ruria. That is one. Hari mwena wa diet ni kuri foods ireagwo igakorwo igitriga ruo rwa rheumatoid arthritis. Irio ici nĩ ta irĩkũ? Sugary foods, iria imacukari maingĩ. Irio icio thĩinĩ wa mwĩrĩ ciathiĩ nĩ itrigaga ruo rũingĩ. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo counseling ya diet nĩgetha ũnio irio iria irehaga more of inflammation kana kũimba kwa joint iria kũrĩa kũrehaga ruo. Gĩkĩ nĩ kĩerũ. Mama ebu uliza daktari, niĩ ndĩna kana ka mĩaka 12 na kambirie gũteta atĩ kena thĩna wa iru. Tũgĩthiĩ tũkĩhũrwo mbica na akĩoneka nĩma ena thĩna. Ngĩtarwo nĩ ndagĩtarĩ ngũre ka kneecap. No rĩu rĩ, rĩrĩa rĩothe agekĩrĩte rĩ, nĩ akoragwo rĩngĩ agĩka tũũndũ twake no atũraga akayaga nĩ ruo. Wa mbere, nĩkĩ kĩngĩtũma nginya rĩrĩa agekĩrĩte kagĩe ruo na kana egũtũra na mũtũrĩre wake wothe? Good. 12-year-old mwana ũraturwo nĩ iru rĩ, nĩ tũngĩenda kũmenya iru rĩrĩ rĩanjirie gũturwo ũguo kana nĩ kũgũthwo agũthirwo. Kaingĩ maru gũtura harĩ ciana rĩ, either akorwo mwana ũcio nĩ agũthĩtwo, iru rĩrĩa thĩinĩ rĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo injury, no rĩkorwo nĩ ligament ya twistire, so akĩrwo nĩgetha rĩtikainage rĩ, ekĩrage a knee support. Ndikometa kneecap, ngometa knee support. But now, aikono rĩrathiĩ na mbere gũtura rĩ, harĩ na thĩna. So nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩhũrwo mbica, apart from ndanatura kana nĩ ahũrirwo mbica. Nĩ rĩahũrirwo mbica. I started akaanza kucomplain, akapigwa picha na shida gani tutinamenya tondu ni atherie wega hau ni wahurirwo mbica ndĩrajerogete tũtũmĩre nĩgetha tũmenye ni shida gani hasa ilionekana. Tondu ndauga iru structure yario rĩ na indo icio ciothe ndari ũhoro wacio, maybe nĩ agĩire na inflammation tondu nĩ hagũthirwo, so nĩ atũthererie nĩgetha hote kũmũthereria anja yakwa. Yes, ciũria ingĩ kana kĩtagĩrwo kĩagĩrĩirwo kuma mbogoro rĩ, nĩ ikoragwo na anything iratwarana na mathĩna marĩa tũraria? Yes. Mbogoro tuciĩtaga rickets. Yes. Na mbogoro cionekaga kũrĩ ciana. But still nĩ tũrona okay, rickets nĩ gũkorwo nĩ irakorwo na deficiency ya minerals thĩinĩ wa mahĩndĩ, magakorwo nĩ mahũtha, so nĩkĩo yonekaga harĩ ciana. Gũkua mwana mũgongo tukiuga nĩ gũkua mwana reke ndehe causes cia mbogoro ici. One of the causes ni mahĩndĩ marĩa gũkorwo me mahũthũ. Na mwana ũyũ no korwo ena kilo nyingĩ. Nĩkĩo tutwaraga mwana clinic nĩgetha agakorwo akĩmonitor weight yake. Mwana mũnini angĩkorwo ena kilo nyingĩ hĩndĩ ĩno arathiĩ kwanjia gũtangatanga rĩ kana kũrũgama rĩ, na magũrũ marĩa nĩ weak nĩ tondũ matirĩ na calcium ya kũigana, matirĩ na vitamin D, ni magĩaga mbogoro. So that is one cause. Deficiency na overweight ya mwana hĩndĩ ĩno arakinya harĩa hagũtangatanga. Number 2, gũkua ciana mũgongo tene. Okay. Ũmenye mahĩndĩ ma mwana marĩa nĩmo marakũra. Nĩ hĩndĩ marakũra marĩ ĩrĩa ĩtagwo growth stage of the bones. Nĩ hĩndĩ marakũra. Mwana ũcio angĩkorwo nĩ ũkũmũkua rĩ na gũtinda mũgongo rĩ nĩ agonyokaga magũrũ, akagĩa na iria twĩtaga rickets. Alright? So gũkua mwana ti wrong, no wa mũkua kahinda kaigana atĩa, na mũkuĩre nĩ ũrĩkũ, wa mũkua mũtaganĩtie, atinda mũgongo mũthenya mũgima ũkĩruta mawĩra maku, ũmũthĩ oke na thikũ 3 mwana ũcio nĩ agonyokaga magũrũ. So icio nĩcio causes cia mbogoro. But the major one, deficiency ya minerals, calcium na vitamin D. Nĩkĩo mwana otithagio riũa nĩgetha agucie vitamin D kuma kwĩ riũa, magũrũ makome strong. Tuakĩũria kĩngĩ kĩmwe nĩgetha tũthiĩ break, no tũririkanie mũthikĩrĩria witũ nĩ wega gũthiĩ kũrorwo nĩ tondũ ndũkae kwĩthima atĩ no ũrĩa ndagĩtarĩ arauga, koguo nĩ wega ũthiĩ ũthimwo. Ndagĩtarĩ nĩ ndathimirwo ngĩrwo ndĩna osteoarthritis kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ, it is 11 years. Ndũraga nyuaga painkillers, ndeithia ũrĩa ingĩka. Ruo nĩ rũingĩ mũno, nĩ agetwo Mary atĩ nginya akagonyoka. Good. Mary Ngũwacu nĩ Mary nĩ mũkũrũ tondu tugire osteoarthritis kaingĩ nyitaga andũ aya akũrũ. Ahũthĩra rĩtwa gũthimwo rĩ, niĩ njũĩ gũthimwo nĩgetha ũmenyeke wĩna osteoarthritis rĩ no nginya ũhũrwo mbica.
alright Yes. tondu wonaga andu aingi moka akauga atiriri ni ndathimirwo thakame ngirwo ndina osteoarthritis aca nduguthimirwo thakame ni mbica ihuragwo iria itagwo x-ray no ikwe MRI nigetha tuonie mahindi kuria thiini ri mahana atia joint kuria thiini ni irikite cioneka ina wear and tear niho tugaga wina osteoarthritis now kiria kiu gugicokia na atiriri ari on painkillers treatment for osteoarthritis ti kunywa painkillers tondu what painkillers do ni kuraga ruo no kurika kuria no kurathie na mbere ni hagiriwe no gukorwo na physiotherapy tondu riria twagia na wear and tear ya joint ri muscles kana iria twitaga nyama cia mwiri ri ikoragwo inyitiriire kuria joint-ini joint ni yarwara yahaguka huthire gikuyu kiu koguo nyama iria nacio ni ciaga gwa kwinyitirira in the right way koguo tukugia na more of pain koguo twekithia physiotherapy nyama iria ri ni itwekaga more strong joint iria kajia kwiyethera nutrients igacokia ngirithi iria by gwikithio exercises ni aria twitaga physiotherapists so top pain killer peke yake bas tugukorwo tugicokerera na ndagitari nigetha turikie twatigare ndagika 12 muhewa maina na tuhaririirie mohoro na njira ndaya ikihanda thaa 3 rucini no gukurikania ati umuthi ni muthenya wa Wednesday tumitaga WCW o tugithiaga na mbere na kurora ugima mwega wa mwiri no twende gukuthondekera maundu maku no twende ukorwo na mwihoko we utari wa shida ati guku kwarembesha maisha mundu uri ukoragwo agishinda ni mundu uri ukoragwo ena mwihoko ati ni agushinda na gushinda no kwamba kugura voucher wagura voucher ugacoka ugeterera Inoro FM ciwo tuginotana ni twitikitie ati mundu wothe ni akoragwo ena wendo kana rwendo rwa kwinukia mbeca ici ni tondu uria maundu marituhite na nikio muthenya o muthenya thini wa tafarira citu ciothe tukoragwo na mbeca ngurani o gutigirira ati mundu wothe ni aigua aiganeire na nikio tungenda gukunengereria mbeca kimanjika gia ciringi milioni 3 milioni 1.5 milioni 1 500,000 300 na nitukoragwo na appetizer ya ciringi 100,000 njira ni iriku no kugura voucher kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro ukahota gukorwo kiinuka na mbeca iguguteithĩrĩria gukorwo ugikondu reke tuthomerwo mana tuharĩrĩirio ikihanda wega thaa 3 rucini. Hello. Jenny. We mwega? Ni kwega. Uturaga atia? Kikwaru. Wiko we Kirinyaga? De Kirinyaga. Kirinyaga ha? Kirinyaga Mwea. Mwea? Iniro wahotana mbeca kwa Inoro? Asa. Ni ugeragia? Nigeragia maita maingĩ mũno. Karibu sana. Gwiciria riu bwari na nyoka fi akwire twenda gukuhe mbeca cia. Jeni. Ndaigua riu ona no turaigua na kuu thutha reke twambe tukunengererie ciringi 100,000 nigetha hote gukorwo webanga tumaundu twaku twambiririe wega. Ngai Mwathani arogocwo. Akumio Jesu. Ndawa kwirama. Asante asante. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Aikari a Kirinyaga gukumithia thirikari ya Waiguru ni kuhuthira ciringi milioni 4 kugurira cai maabitha a ungania wa igoti ene migunda icigo-ini cia Dagoretti na Westlands mararoka igoti-ini kuregana na itanya ria thirikari ria kumahamurithia na muingi wa Kirima-ini kuhinyiriria mugathe Ruto etheme kaimana no teti icera-ini riake gicigo-ini kiu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Kandi ĩno ĩronekana kũrĩ mũhũri wa biacara o wothe ona arĩa matarĩ na akaunti ya bengi ya Cooperative. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mweke waku wa kwehotanira mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha uri oho gũra voucher ya kũroreu kũgerera M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo Inoro na voucher no ciringi 100 tu wehotanire mbeca ica ikuhĩ. Nĩ ndagĩka 12 itigarĩte, ndagĩka 12 nĩcio ciatigara. Appetizer nĩ ũkwenda 1,100, nĩ ũkwenda 500. Ihinda nĩ rĩo rĩrĩ mũthikĩrĩria, tũkwĩraga mathaa nĩ mbeca na matietagĩrĩra mũthamaki. Reke tũcokererie na ndagĩtarĩ Nyokabi na tũrore horo wĩgiĩ ciũria icio ingĩ. Rheumatoid arthritis ndagĩtarĩ nĩma nĩ ĩkoragwo na relationship na untreated sore throat infection kiũria kĩmwe. Na ũndũ ũngĩ atĩ nĩ irehagwo nĩ kũranga kana arthritis rĩrĩa twaranga thĩ kwanja nyũmba ciĩna tairo na ũhehu ũcio wothe rĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩhutania na mathĩna macio. Reke nyanjĩrĩrie na kiu gĩa thutha kana gũkanyanga tairo. Tairo ikoragwo ihehu. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũndũ kwĩ heho rĩ kana wakanyanga kũndũ kwĩna heho ta tairo icio rĩ nĩ ũgũturwo makĩria. Koguo nĩ kuga heho nĩ icũngagĩrĩria gũturwo makĩria kwa rheumatoid arthritis. Not a cause. Hari rheumatoid arthritis it's not a cause. Nĩ ku-exaggerate kana nĩ ku-increase agaruo rũrĩa na nĩ heho. Nĩkĩo twĩraga andũ acio magĩkorwo makĩiga very warm nĩgetha mwĩrĩ ũkaiga internal temperature high kana igũrũ gũkĩra temperature ya nja. Ũguo nĩguo heho. Na ũkĩũria kiu kĩngĩ gĩaku nakĩo kĩũria atĩrĩrĩ ũhoro wa sore throat na rheumatoid arthritis na ũhoro wa ngoro. Nĩ harĩ condition ya ngoro ĩtagwo rheumatic heart disease. Maramĩrĩithania na rĩtwa rheumatism. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa infections cia bacteria rĩ na nĩrĩo tũgĩaga iria twĩtaga the sore throat rĩ ĩngĩaga kana homa ya gĩthũri kana ya mũmero yage gũthondekwo wega rĩ nĩ tambaga ĩgathiĩ into the cardiovascular system ĩgakinya kũrĩ ngoro. Koguo muscles cia ngoro nacio ikaimba ngoro ĩkaga kũ-function wega. Koguo mũrimũ ũcio ũgetwo rheumatic heart disease niho mararĩithania. But still nĩ ndaugire atĩrĩrĩ rheumatism kana mũrimũ ũyũ wa rheumatoid arthritis watuĩka chronic rĩ nĩ ũthiaga ũgatamba kũrĩ system ingĩ. Koguo nĩkĩo wonaga andũ arĩa me rheumatoid arthritis nĩ agũkĩra ũmũthĩ akauga nĩ ndĩraturwo nĩ gĩthũri. Agathiĩ akahũrwo mbica ya gĩthũri gĩkoneka nĩ clear gũtirĩ na congestion na ndarĩ na thĩna wa gĩthũri no nĩ araturwo. So rheumatoid arthritis at the chronic stage nĩ thiaga ĩkaingĩra into other system na no ĩingĩre gĩthũri no ĩthiĩ nginya to the heart muscles na ĩimbie ngoro. Koguo no spread to other systems. Mami nĩ aimbaga mũno magũrũ rĩrĩa angĩtuĩka nĩ a walk distance ona kana rĩrĩa arũgama na he ingĩ haha atĩ Jerome Tetezi kĩamũtamũrie tũrĩage kĩ kana kũnyua kĩ ithuĩ tũrĩ na arthritis. Kĩũria gĩkĩ kĩa mamu wa mũndũ gũkorwo gĩkĩimba rĩ ngwĩciria ndĩrehe topic ya kũimba na gũturwo kwa magũrũ. Tondũ to nginya ũkorwo wĩna arthritis nĩgetha ũturwo kana wũimbe magũrũ. Kũimba kwa magũrũ rĩ nĩ rĩa twĩtaga edema. Koguo kwĩna fluid retention, kwĩna maĩ maratigara kũrĩa thĩinĩ wa nyama-inĩ cia magũrũ koguo ikagĩa na wũimbo. Ĩyo ingĩenda kũmĩrehe topic yenyewe kũimba na gũturwo kwa magũrũ. Na nĩ rĩu na ciakwa ciũria haha na nĩ nyingĩ sana. Kĩũria kĩa mbere niĩ ndikomagĩra moko nĩ gũtura na kũganda hihi ingĩka atĩa very painful kĩa mbere. Ya kerĩ ndagĩtarĩ what is lumbar spasm?
Does arthritis bring cold around the joints? Kuganduka kurehagwo ni ki? Na ruo joint ni cianjara ni ki gitumi? Okay. Nyambie na kiuria giki kia mbere gia guturwo kwa moko akomera na kuganda. Kogo ungikomera moko maku ri ni wakomera. Definitely wa makomera for long ni mekuganda. Tondu wakomera ni wa compress nerves na blood circulation, but ndimwe ni tumioga a medical condition hari kuganda na guturwo kwa moko. Thina wa nerves ni utumaga ugakorwo kiganda na ugaturwo ni moko, na kaingi ikoragwo ire nerve iria ikoragwo hari ya ngingo-ini. Thina uyu wa arthritis still no urehaga kuganda na guturwo kwa moko. Haya hekiuria kingi woria kia lumbar spasms. Yes, lumbar spasms. Yes, lumbar ni mugongo uyu twitaga the lumbar sacrum, mugongo uyu wa jikariro uria wakianda haria tuhagira mushifi. Yes. Rira twagia na spasms ni kunyitana kwa nyama iria. So no uturwo ni mugongo ni tondu nyama iria cia mugongo ni inyitanire, and it's a very bad condition tondu iturithagia mugongo ginya maguru kuria kianda makanjia gutura. So the cause ni kunyitana kwa nyama icio, either durekithia exercise kana tuhindi turia twa munyiginyigi ni tugite na arthritis, nyama iria ikaga gwa kwinyitirira, and many other causes. The other question warrior atiriri, arthritis nerehaga kuheha kwa maguru kana kuria tuthungwa-ini. Yes, rira wagia murimu wa arthritis ri ni iguaga kuheha na kuganda kwa maguru. Ukiuria kiu maybe ndigicokia ina better way nigetha ma understand ri niki gigitumaga ugie na heho kuria maguru-ini. Arthritis igigoka eigireri ni twambaga kugia na condition tureta osteoporosis, kuhutha kwa mahindi. Hindira mahindi mahutha matigagwo na turimarima. Okay, kuhutha kwa mahindi ni goita kwa minerals iria twitaga ta calcium. Koguo marima mau matigwo ri nimo magucagia heho. That is one cause. Number 2, riria andu magia na thina wa arthritis ri kuria maguru-ini nyama-ini ni nyitanaga ikaremwo ni gutwara thakame ino rugari wa kuigana, nikio magandaga na makaigua heho maguru-ini. Okay. Good. Kia muico ni tuma nakio hau kia kindu gigwitwo kuganda kurehagwo niki? Kuganda kurehagwo niki? Haya, guthomere ni guthoma kiu, thomere kiu. Cioka ngwiciria ngane hindi mokira ona ni cioka ingi arthritis ri ne nyitaga ngingo, abo nyite kiu. Dagitari ndekirirwo cuma kuguru thutha wakwa kugia na mutino, ni raruta mahira. Jagirirwo ni gwika atia? Nyox na Jeff jitagwa Anita kuma Eldoreti. Mwana wakwa atetire ati ena ruo rwa iruwe ari miaka 10, agethimwo ndi kana ni assault kana ni something kama hiyo, ikawa positive. Na tukiambia dawa, tukinywa dawa igikinya handu ikirega dawa icio tukiambia guthecwo. Twambia guthecwo ithiru gigitwikora ni rarega tugitumwo thibitari munene wa Aga Khan Nairobi, tukikwo DEXA test. Na twekwo ri tukirwo mahindi make ni brittle. Ndagitari riu ithu tuthecetwo nginya last year December no turathecagwo no tuhone. Okay. Nyajie na riri ria mundu waunikire kuguru na agekirwo plate na riu ni kuraruta mahira. Thina wa treatment cia fractures ri, one of the method twikaga ya immobilization ya gutuma fracture we nyitaniri ni gwikira kindu gitagwo plate. Koguo handu hau ni hagiaga na kironda. Kironda kiu kingiaga kuhona kigie na bacterial infection, bacteria icio ingiraga ikaingira nginya kuria thiini wa ihindi, tukagia na condition ino ya kuruta mahira etagwo osteomyelitis. Iyo ni very serious, ni agirwo ni gucoka thibitari kuria kiiro operation iyo kuguru kuu gukorwo gugithondekwo bacterial infection thiini wa ihindi. Tondu ingiaga guthondekerwo at that level no ithie into the circulatory system iturehere mathina mangi. Nikio ndanjiriria na kiu. Kiuria kingi moria ngingo kana nigiaga na arthritis. Ucio no ko ni muthikiriria mweru. Tugire arthritis niki? Gutura kwa to joint. Ngingo ne koragwo na joint? The answer is yes. Tondu tukoragwo na tuhindi turia twitagwo the cervical bones, tukoragwo twi mugwanja. Kwe uria tunyitanite ni tugiaga na tunyamu twitagwo osteophytes, tukamererera tuhindi iguru. The moment tuona osteophytes na tuona kuria thiini ni kurikite tumetaga arthritis. Koguo ngingo nigiaga na arthritis tuhindi turia tungirika. Raiguo na twi na joint na tuona osteophytes. So the answer
cancer ngingo nä gä aga na nä koragwo very very painful na agakorwo na kä ndå twätaga stiffness ona moko no makorwo makäremwo nä gå thiä na mbere kana kau ka mĩaka 10 kana gaka ka mĩaka 10 rĩ nĩ kũimba kaimbire iru ngũnda kũmenya nĩ kaimbĩte kũndũ kũngĩ kana no iru test ici ciĩkagwo rĩ tũciĩtaga inflammatory markers teno ya assault he ingĩekĩtwo DEXA icio ciothe ikoragwo ikĩrora kana na high levels cia inflammation tondũ twaugire arthritis is very rare harĩ ciana nini no rĩu nĩ agĩa na gũturwo kwa iru na rĩaimba nĩkĩ nĩ kuonania kana no gũkorwo nĩ tweta rheumatoid arthritis no gũkorwo na wear and tear koguo test icio nĩkĩo ciĩkagwo nĩgetha tũrore inflammatory markers thĩinĩ wa mwĩrĩ cindano ĩrĩa akoragwo kaingĩ gĩthecwo rĩ it's a pain killer and the same time ikoragwo ĩrĩ ya kũnina inflammation. Ciũria o igĩrĩ tu cia mũico. Please ask daktari. I have been on cat move for about 6 months and now I can see I'm gaining weight. Should I continue taking my medicine tuteithĩrĩrie nĩ mũndũ raria horo wĩgiĩ kari kana mũndũ ikaragira kwa kaida ka mĩeri 6 nĩ akoretwo akĩongerera weight aroria kana ongerere kana akorwo agĩtigana na dawa. Ũndũ ũcio ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ Jeff ask daktari what is spondylosis. Icio cierĩ nĩcio cia mũthia. Okay, nyanjia neno ya Catimove. There is a product in the market itagwo Catimove. Koguo tiga cat karaga gũikarĩra. Yes. So tũmĩheanagira kaingĩ rĩrĩa andũ mena osteoarthritis. Now auga nĩ ara gain weight. Na hau nĩ ngũtĩtĩria. The moment wena weight nyingĩ mũno rĩ ĩkoragwo ĩ risk factor ya gũkũrehera osteoarthritis tondu muno ya maru tugaga kilo irio kuite na rugongo which is about 3/4 weight ya kure ciothe ikomeire maru maria koguo ni tukugia na compression ya maru maria so gain weight ono nywe dawa njega atia na dureka exercise thina wa arthritis ni kuneneha unenehaga so in short mieke exercise reduce the carbohydrates intake tondu ni cio ituheaga kiria nyingi thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ ekuhona no ti dawa iratũma nĩ agwo nĩ gũtwĩra kanene ĩrĩa twĩtaga sedentary lifestyle nĩ areka exercise ararĩ atĩa tondũ weight is out of what you eat mostly carbohydrates. The last question neno yorio horo wa spondylitis iti tugaga ne kuimba gwa tuhindi tituhindi disc cia mugongo mahindi tuma mugongo twaugire atiriri makoragwo mabangitwo ta thifringi so gatagatu wa kahindi na kahindi ni hakoragwo iria twitaga the disc disc iyo engehihinywo egia na kuimba na kumira nanja condition iyo tumitaga spondylitis. Yes, thank you. Tuhena banege kia na ruo tuhena bana utwire nyamu ino ni hari kindu ingithie ciongerere cancer of the bone no kiuria out of nowhere. Yes, I would say kiuria kiu not out of nowhere kena weight nyingi muno. Reason ni turona riri andu mana korwo mena kindu gitagwo osteoarthritis ingiaga guthondekwo tugire ni wear and tear ko thiini kironda gikagia kironda kiu ni kigiaga na kindu gitagwo extra cell growth igatuika cancerous. Yes. Namba nĩ cigana? Namba ngorago gũkũ Nairobi na nĩ ngorago na clinic kũrĩa Thika kũrĩa ndorete thaa ici. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. Ndimacokerere ngĩ rĩmwe 0721 902 Thegio muno. Ndagĩtarĩ Nyokabi aroraga maũndũ megiĩ mahĩndĩ mwarie nake nĩ mũgũbanga rĩrĩa tũkuona kahinda mũthenya ũngĩ nĩ tũkũmwĩta no reke rĩu twambe tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya na tũgĩthomagĩrwo mohoro karirikana tũrĩ ona mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 tũkĩrĩkĩrĩria thaa 3 wegũra voucher thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher ũkĩmenyaga nĩ kipindi cha lala salama. Inoro Oroshine. Aikaria kire nyaga gũkũmithia thirikari ya gavana Animobi thutha wa kũhithũka atĩ ĩrahũthĩrire ciringi milioni 4
kũgũrĩra maabitha ũngania wa igoti cai. Ene mĩgũnda icigo-inĩ cia Dagoretti ya mũhuro na ya rũgongo hamwe na Westlands mararoka igoti-inĩ kũregana na itanya rĩa thirikari rĩa kũmahamũrithia, na mũingĩ wa kĩrĩma ũrahinyĩrĩria mũgathe Ruto etheme kaimana, na ũteti akĩambĩka icera gĩcigo-inĩ kĩu ica ikuhĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa aikari monanĩtie matũkũya mao magĩkũmithia thirikari ya gavana Annie Mumbi thutha wa ũhoro kumbũka atĩ maabitha ũngania wa igoti nĩ merĩga kũgũrĩrwo cai wa ciringi mirioni 4. Maraiga ũhoro ũcio ũrĩa ũrahithũririo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ wagĩrĩire rĩu kwererwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania EACC nĩguo mbeca cia mũingĩ ikinyĩrwo na icokio. Moigĩte gavana Annie Mumbi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhithũria nĩ maabitha igana manyuire cai wa ciringi mirioni 4, makiuga kũrĩ na ciĩko nyingĩ cia wĩitangi wa mbeca iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. No tũrie Senate ĩtigatigĩre o hau, matũme andũ arĩa magĩrĩire ma EACC mathiĩ mathuthurie ũhoro ũcio. Gwakorwo kwĩ mbeca ihũthĩkĩte ũrĩa gũtagĩrĩire, otoguo chairman wa kamĩtĩ oigire andũ macachanjwo arĩa angĩ magĩikagio thĩinĩ. No twende kũmenya mũno ma revenue officer macio manyuagĩra cai kũ, tondũ tũkoragwo namo gũkũ na mateo na nginya wa kũmagũrĩra cai nĩmona nĩ ithuĩ tũmagũragĩra cai. Cai ũcio manyuire, no twende kũmenya list ya andũ acio manyuire cai wa mirioni 4. Nĩ inyuĩ rĩmwe manyuire cai wa mirioni 4 manyuaga mekũ? Mũkawa ũrĩa wathiĩte kũnyua cai wa mirioni 4 nĩ ũrĩkũ? Kaĩ wanyuago cai nĩ ikombe cia kaurũ kana nĩ kamanyua marũgamĩte kamanyuaga atĩa cai mirioni 4? Tingĩtuĩka atĩ andũ maikara kamũkawa manyua mirioni 4. Rĩu kũmuona nĩ maũndũ mũndũ ũtangĩciria. Angorwo nĩ macira macio marero ma mirioni 66, no twende kũmenya nũ wathitangĩte kaunti na nũ warĩbirwo na arĩbirwo mbeca ici atĩa. Kaĩ gũkũ ĩkarĩ kaunti ya macira. Gavana Waigũrũ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ya Senate ĩgĩtongorio nĩ Moses Otieno Kajwang, kũrĩa aragũmĩirwo nĩ ciũria nyingĩ ma ciĩgiĩ ũrĩa mbeca icio ciakorirwo ikĩhũthĩka. This is a sick joke. Spending 4 million on breakfast for revenue officers. Your systems are already automated. You'd expect that you do not need a lot of manual labor. You don't need ugali for them to go and collect, because that only happens in counties where they're still collecting using rungus and a basket. So can you tell us how this 4 million was spent on breakfast? Sure, the information was provided to the auditors, to the best of my knowledge, according to the CEC. The question was on the justification of the payment, not for the provision of the list. We are not robots. We are going to ask further details, and that ought to be provided to Parliament. It is unconscionable for us just to say that we spent 4 million on breakfast and because there was policy. Was it spent by one person, 2 people, 100 people, 200 people? Nĩ riboti ya Johnson Mũrĩithi, mwandĩki kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Tũke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na onjoria thoko-inĩ ya Uhuru ĩrĩa rĩ mwena wa Makandara barabara-inĩ ya Jogoo Road nĩ mareganĩte na itanya rĩa thirikari rĩa kũmahamũrithia. Maroiga marekwĩra thirikari nĩ ĩkungĩtie wara ĩrongoreirie kũmatunyũkithia igai rĩa mĩgũnda ya kana mũgũnda ũrĩa thoko ĩyo yakĩtwo na ciĩgwatio cia kũmakĩra werũ. Ĩndĩ mũnini wa kamishina mwena ũcio wa Makandara Philip Koima nĩ ateanĩirie meri ya ahũri biacara acio matanyihĩire ngiri ĩmwe, akiuga thirikari ndĩrĩ na itanya rĩngĩ o tiga kwagĩrithia ndũnyũ ĩyo. Nĩ Sam Njũgũna ũrahinyia ũhoro ũyũ. Nĩ nditimũrano gatagatĩ-inĩ ka onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Open Air Market mwena wa Makandara Jogoo Road gũkũ Nairobi mũthĩ wa ira. Onjoria thoko-inĩ ĩno makĩng'ethana na maabitha a borithi. Evans Denje ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno atarĩirie makoretwo magĩathwo gũthenga kuma thoko-inĩ ĩno na nĩguo kũhe mweke waki wa thoko ya kĩrĩu. Ndeto ĩrĩa maugĩte kũrĩ na gĩũthi kĩa nduma maracorithio. Hata ile wiki moja yenye imepita huyo DC aliniita kule kwake kwa ofisi, nikapata ako na watu wa ile soko ya ndani, wakasema ya kwamba sisi hiyo soko tunataka na unajua tumewahi riski hivyo, soko yetu tani ikafanya nini, ikaenda tena
mtu aina hiyo. Kuna kulanga hapa na kuna mahali pengine tunaweza enda. Kwa hivyo hiyo ni iko na riski kwetu kuambiwa tutoe kila kitu kila siku ni kuambiwa tutoe vitu. Tuna riski vitu zetu zisiharibiwe na tunakulanga hapa. Maugite riri ti ria mbere marahiurio makoro magithenga magitarira ria muthia gicunje kingi kiao kiarigirie gwitahirwo na uguo makiro makeni matirecokia kara haria marumeirwo. Kuna watu wamekaa hapo for 30 and 35 years. Na tujaambiwa mahali mbadala mahali penye tutaenda. Notice ya siku 5. Hao watu wote karibu 2,000 na familia zao wanakulianga kwa hii soko. Na dizizi wetu ndio anatumika. Pamoja na vikorogozi zingine ziko hapo zinataka kunyakua hii shamba. Kulingana na wanasoko, sisi tunaona kama soko inaenda. Hii ni gravi na sio kujengwa. Na tumesema ya kwamba sisi tutakufia wapi? Tutakufia hapa. Riu mari na ihinda ria thiku 5 makoro mathengete na niguo kuhe mweke tabarira iyo ndeto iria makinyiriirie ndirihanika. Tumepewa 5 days tuende. Tunaenda wapi? Mimi niko na watoto 4. Hapa ndipo wanakuranga. Sasa nikienda naanzia wapi? Hatuonyeshwi mahali tunaenda. Tunaambiwa tu tuende. Hatutoki hapa. Ende kuringana na munini wa commissioner mwena wa Makandara Philip Koima ataririe thirikari kwetukira ministry ya migunda na waki wa nyumba niyo itanyite gwaka thoko ino. There is propaganda going around. A private developer has taken over this facility. Contrary to that, we want to assure the residents of Makandara and particularly the traders of Uhuru Market that there is no sinister motive. This is purely an initiative by government. Handu-ini ha Inoro FM kuma Makandara guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami nacio family iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao icigo-inĩ cia Dagoretti ya mũhuro hamwe na ya rũgongo na ningĩ kũrĩa mwena wa Westlands maroiga maratĩmĩra igoti-inĩ kũrũgamia mũbango ũcio moigĩte matigwĩtĩkĩra gũtunyũkithio mĩgũnda yao nĩ thirikari nĩguo ate yake nyũmba cia ngarama ya thĩ gũkuhĩ na rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rũthiĩte na mbere gũtherio makinyĩrĩirie mũrũgamo ũcio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe kĩrĩa maragomithanĩtio kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kangemi na kũrĩa marathonjeire maabitha wathani wa matũũra arĩa maratũmĩtwo gũtetera mũrũgamo wa thirikari. Jathani Kamau nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio mwena wa Kangemi kũrĩa magana maene mĩgũnda ĩrĩa ĩrigainie na rũĩ rwa Nairobi icigo-inĩ mbunge cia Westlands, Dagoretti ya rũgongo na ya mũhuro mehĩtĩte na kuga thirikari ndĩkuoya mũgũnda wao mita 30 hakuhĩ na rũĩ rũu nĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrũtheria. Maihũrĩtwo nĩ marakara maugĩte mararoka igoti-inĩ na gwa kamĩtĩ ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kũgiria thirikari kũhũthĩra gĩthũri kuoya mĩgũnda yao. Ũguo mawakiri acio aitũ maroke igoti na ciroti cira mũhũthũ nĩ tũraugĩte ona hongererwo mawakiri marĩa twĩ matarĩ guoya tondũ nĩ kũrĩ wakiri ũngĩticwo na thimũ ũguo aremwo nginya nĩ kuma nyũmba mbeca nĩ tũkũruta na nĩ tũkũmarĩha tũtigweterera atĩ after Thursday twacindwo mawoni-inĩ tũtiagĩtunywo indo. Maugĩte mĩgũnda yao nĩ ya igai matigĩirwo nĩ agu na agu na thirikari ndĩmakuruhanĩtie kana nĩ mekũrĩhwo harĩ mita 30 iria mĩgũnda yao ĩkũcerehũrwo makiuga mũbango ũcio ũrathutũkania thĩni na matũũra marĩa meriri. Hapa kwetu land is very valuable. 1 meter is a million shillings. So telling me to say 30 meters, that is 30 million. Ni kweli sio? Sisi hatuko hapa kubagain, we are not here to bargain on our ancestral lands. Hizi ni shamba ambazo watu walikufa wakishika mchanga, we are not here to negotiate. Tuambiane ukweli, government yabiwe hawa watu hiyo ni ancestral land. So madam Dio respectfully, ueleze hawa watu kwa nini unatoa 30 meters kwa wale washenzi wa Dagoretti na nini, lakini kwa madosi wa Lavington nyinyi watu tumeketi tukasema manake nyinyi ni hohehahe, hamna haja na mashamba, nyinyi ni watu very useless. Hii shamba yenyu tumedecide, it has been decided. Maafitha wathani wa matũũra mararĩ na ihinda iritũ gũtarĩria ene mĩgũnda ĩyo ũyũ nĩ mwerekera wa President William Ruto thutha wa kũhĩtũkio nĩ ndundu ya maminista mwaka mũhĩtũku. We are cleaning the river, we are building a sewer line that is bigger and we are building affordable housing. Tuko na shamba za kutosha. Tuweke hizo beacons as we regenerate Nairobi River. Tumeelewana mpaka hapo? Atujaelewana ambapo kuna presidential directive.
ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Muciĩ wa tũginotana. Tukiuma gũkũ mũciĩ mũnene tũthiĩ rĩu o kũrĩa kĩrĩma igũrũ na icera rĩa mũgathe William Ruto rĩrĩa rĩtanyĩtwo gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ nĩrĩetereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ matũũra-inĩ marĩ na mawoni ngũrani. Ruto arathugunda gũcoka gĩkũyũ-inĩ thabarĩ ya mbere biũ kuma hĩndĩ ĩrĩa moimanirwo na ũrĩa warĩ mũnini wake Joyce Rigathĩ wa Gachagua na akĩhamũrwo kuma thirikari-inĩ ĩno ya gatano mũthia-inĩ wa mwaka ũcio ũrathirire. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ matũũra-inĩ ngũrani marauga marenda mũgathe arongorerie o mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na etheme na ũteti kaimana. Kuma kũrĩa mwena wa Moro nĩ Joel Kimani wa Njũgũna tũharĩrĩirie ũhoro ũyũ. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 uge wa President William Ruto gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma warĩ igũrũ, mamirioni ma aikari mwena ũcio makĩina nyĩmbo cia kũmũgoca marĩ na wendo mũnene kũrĩ we. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩtũma gĩtaro gĩkĩ kũmũikĩria kura kwa wĩingĩ na kũmũhotithia kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Jameni watu wa Nyeri, no kuma ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua agũrwo mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhetũku, President Ruto onekete gũkorwo atirikĩte gĩtaro gĩkĩ kumana na ũrugarĩ wa ũteti kwambatĩra igũrũ makĩria. Rais wetu William Ruto rafiki yangu alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima kwa sababu tumemjua. Aikari makiuga ona thengia wake gũkorwo nĩ ekwanjia icera gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩmonire ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akunyanĩirwo na gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona arĩ ũmwe wa arĩa mateithĩrĩirie President William Ruto kwĩmathĩra kura nyingĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Tuonete agĩteanĩria Mount Kenya na maũndũ maingĩ mũno, no na projects tukona agĩteanĩria cia Mount Kenya maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ ngwenda amenye ona agĩthiĩ kuo athiĩ oĩ andũ acio ti akenu, tondũ ũndũ wa mbere ekire nĩ angĩambĩte gũthiũrũrũka gĩtaro-inĩ kĩu akĩgwithagia andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ. Nĩkĩ kĩratũma mahĩtanie na mũnini wake ũrĩa warutire wĩra mũnene mũno wa kũmũhoera kura kũrĩ andũ acio a gĩtaro gĩa gatagatĩ na magĩtĩkia Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, na President rĩu ndakae gũkorwo nĩ ũteti atwara tondũ andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ ti akenu. Ndagakorwo akĩaria siasa nĩ tondũ nĩ atũingatire atongoria aingĩ mũno, nĩ atũingatire wa Munyoro, nĩ atũingatire mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, agatũingatĩra Mũrango na atongoria angĩ aingĩ. Koguo rĩrĩa oka Mount Kenya arie maũndũ ma wĩra na maũndũ ma ũthii wa na mbere. Maugĩte ona President akĩambagia icera rĩake abatiĩ gũka kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũtiriha iria ciambĩrĩirio ĩndĩ ikĩrũgama. Project iria cirũgamĩte akwa akĩrora kũ make sure ciothe nĩ ciraruta wĩra. Nĩ tũkwenda ana andũ arĩa magakorwo magĩthiũrũka nake mamwĩre ũhoro wa maendeleo peke yake, ndakae gũtwara ũteti kũu. We ũkele kũ-implement na kũhingũra maũndũ no ti gũka gũtwĩrĩra. Gwĩciranĩro icio nĩ itũnogetie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tumũrĩke ũhoro wa kĩeha rĩu na kũrĩ na kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Kĩambwe kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia Kĩrĩnyaga, kũrĩa mũtumia ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70 aroragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Helen Muthoni aroragĩirwo gwake mũciĩ na mwĩrĩ wake ũraikio irima-inĩ hakuhĩ na nyũmba ĩrĩa araikaraga. Andũ a nyũmba yake moigĩte mwĩrĩ wake nĩ ũrarĩ na ndihangio arĩ kĩonereria gĩkuũ gĩake kĩroimanire na gũkorwo aragerirwo ngero nĩ andũ matoĩkaine. Ni ndoka gũkũ nĩ kũigua report my auntie andekana handũ aingĩtio irima-inĩ hakuhĩ na nyũmba ya gwake. Nĩ thimũ ndahũrĩrwo ndateng'era ivenya ndarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ maroria mũtumia mũkũrũ ta ũcio na ndarĩ kĩndũ maramũria. Nĩ kĩ kĩũru na andũ nĩkĩ matuĩkĩte makũraga andũ ta nyamũ. Gĩtagwo Beatrice Wangari ndarĩtwo gũkũ, ũcio nĩ mũbiki wa mũrũ wa maitũ. Nĩ ndaigua ruo mũno na nĩ tondũ ndaiyaga na ndaiagĩra kĩndũ kĩa mũndũ atũrĩte ũguo erĩmagĩria indo ciake na ciana ciake. Niĩ nĩ ndaigua ndaturwo. Koguo tũrenda thirikari ĩtigakire ũguo yoe sheria nĩgetha tũmenye kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ, tondũ atiga nginya ciana itekũmenya igũthia atĩ mũthuri nĩ athire tene. Ũgĩte irima-inĩ rĩa karima-inĩ kanini gakaranja tondũ mwana nĩ ndaigua ũru mũno. Karima kau gatingĩtũma mũndũ akue, gatingĩtũma mũndũ akorwo na kĩbĩndũ kabana. Niĩ no njĩrie thirikari ĩoye ikinya tiga yatonia arĩa marekire mũkamũra maitũ ũguo na ndeiagĩra.
na kuringana na ndumiriri iria iheanitwo ni munene wa borithi kuria mwena wa Diamo Koskei aroiga aria kana nĩ marĩkĩtie gũthamiria mwĩrĩ ũcio mocarĩ-inĩ rĩrĩa ũtuĩria ũrathiĩ na mbere. Bamĩrĩ ya Mũtigairĩ Muthoni nĩ hinyĩrĩirie kĩhoto gĩake gĩthingatwo na ihenya gũtarĩ kũmaĩrĩria. Hana ta mundeto la kahio nĩ ndaturwo mũno nĩ gũkora andũ maroria mũtumia ta ũcio kĩ. Guo nĩ ũru mũno mũtumia ũcio ndarĩ kĩndũ maramũria kĩ. Francis Mwangi na Manjita Booster tuiguire riboti gwatuĩka kuna mũtumia aikĩtio kĩrima-inĩ na twarire twerwo kwa rĩtwa rĩake etagwo Helen. Koguo twoka tuona nĩma mũtumia ũcio akururĩtio agaikio na kiongo na nĩ mũtihie hangingo ta mũthece na nĩ mũkone na kĩndũ agacoka akaigo wega agaikio tondu aikĩtio hakuhĩ na hake. Koguo nĩ andũ maramũmenyaga, koguo te andũ marahĩtia mũno tondu no maramũikirio harĩa mũgũnda wake ũrĩ. Koguo ithuĩ tunakĩaya tu andũ make ambũke na kĩanjanga nĩ kũrigo nĩkĩ mũtumia ũcio angĩkorwo ũrĩtio. No njugĩra thirikari mbu yarega gũkinyĩra mũtumia ũyũ matuonie kĩboto na nĩketha mũndũ ũcio wĩkĩte ũguo rũciũ ndakaneke na nĩketha kĩboto kĩa mũkamũrwa maitũ kĩoneke. Riboti ĩyo nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Tana nĩ ithaa rĩa mũthia rĩa kũhagaria tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa inya njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kemena Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iria imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Riu matirĩrĩa rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri ati megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke mũnae kanyamu kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Tana mwambĩrĩrio nginya gatano. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Vital Animal Health ni makũndahĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku. Ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block.
Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ ngũingĩrĩte kware mbeca. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo mũno Mĩcwe nĩ ndakena. Ngai nĩoĩ andũ ake. Ngai nĩamũĩ. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndarĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩakĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ Mwathani Mĩcwe na Inoro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer wĩ kũ? Haha Umoja. Umoja wa Nairobi? Umoja wa Nairobi. Wĩ Umoja hasaha? Unity Primary School. Tondũ koragwo ũrĩ mwarimũ kũu Unity? Niĩ nyendagia spare parts. Wendagia spare parts cia mĩtoka? Wendagĩria kũ? Nyendagĩria South B. Haha sa? Igũrũ wa Mata Hospital. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Agent Auto Spares. Tũgacemania kũ tondũ mũhotani wa milioni 3 nĩ thiaga kũmuona? No ũke Umoja. Yes. Tondũ nĩkuo at least ngĩkĩrĩ. Tondũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Gwitũ gĩcagi-inĩ Ũthaya Nyeri. Ũthaya nĩ itũũra rĩrĩkũ? Itũũra ĩtagwo Kĩnũ. Rĩha rĩu? Harĩ kũndũ gwetagwo kwa mũnene wa Kairũ. Arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩeni. Rĩu tũrĩ itũũra rĩmwe. Kũu mandĩkaga Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Nĩ wega mũno Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Na ndĩreciria we tondũ ũrĩ haha Umoja njũke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro nĩ ngatho arĩ thaa 3:23 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday tũkĩrĩkĩrĩria kana tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria tũkũmĩinĩkĩrĩria na mawega mũthikĩrĩria noguo nĩguo gũikaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwamba gũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Mambati Rolling Mills tũmenye ũrĩa gũgũkorwo gũikaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩkĩo tũrenda rĩu mbura nĩ ĩrĩkĩtie kũringa nyokabi Nairobi nĩ ũra tũtigũtigĩte gũkiura tũgĩũka wĩra thaa ici nja gũtirathiĩka gũtiraroreka kumenyecha nyeche ĩyo nĩ koragwo na kĩrĩa maneno ti nĩ kũrĩ gũtirĩ kunyesha nyeche acha tiga kũhũthĩra rĩrĩ ciugo iria itarĩ ho tafadhali na tinau gũtirĩ kunyesha rasharasha kuna mvua ya rasharasha manyunyu na kuna mvua ya ngurumo na radi mvua kubwa sana mvua kubwa sana lakini haiwezi nyesha imenyesha lazima uweke maneno yanayokanganyana rĩu tigana Gĩthweri aria gĩthũngũ Gĩthweri ndũrahotana nakĩo reke twambe tũthiĩ kũrĩ andũ megwĩtwo MRM magũthondekagĩra mabati megwĩtwo Covermax na tũraria ũhoro wĩgiĩ mabati ma Covermax nĩ tondũ nĩmo makoretwo macenjetie mwĩkĩre wa maũndũ kũrĩ andũ arĩa makoragwo magĩaka tũraria ũhoro wĩgiĩ double technology fatiri thondeketwo na double technology ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ warranty ya mĩaka 7 na to ũguo tu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maronekana kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ namba yao nĩ 0788202020 ukwenda color blue color red color orange okĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria MRM nĩ makũreheire mabati ma Covermax kĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria twĩna kĩo gũkũ gũthũka nduka-inĩ cia kwendia indo cia mĩako na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũrĩra mabati ma MRM tunywe Pepsi twambe tuingire mbeca-inĩ tuone cia gũkĩgũra Pepsi twĩkĩrire twĩra mũthikĩrĩria atĩ ũmũthĩ no tũrĩtuga mũndũ tũtanauma haha no tũrĩenda gũcenjia mũtũrĩre no tũrĩenda mũndũ ũmwe rwĩmbo ruotoria nĩtũkwenda mũndũ ũmwe aririkane Ngai wake nĩekaga ona akĩrũgame mũingĩ-inĩ ategwĩtigĩra uge ametenda mema ametenda mema huyu Yesu 07 ĩgũkorwo ĩyaku ĩgũkorwo ya neighbor nĩ tondũ no nginya tũreme hihinya tũkiuga 07 tũkenderea hihi nĩ yaku tũkũhihinya angĩkorwo we nĩ woete thimũ yaku ũkaingĩra kwa M-Pesa pay bill number ũgekĩra 525241 account name tũkwĩraga kiugo nĩ Inoro kamĩtĩkio karĩa wĩnako kanini karogũciarĩra maciaro ma gũtũma ũcanjamũke ũkenererũke rwĩmbo rwaku rũrĩa
iguo itora igima ni tondu we uriganeire riu we ciana ciaku ikoingiha gukira cia mutumia ukoretwo na muthuri mandiko maugaga ati mutumia muthatu kena no cajamuke keneruka ni tondu ni uririkanitwo ni tondu ni urireire hau ke tindo-ini kigutindaga ukemena ukehuthio gaikaro hau ndumagira ndwendaga kuonwo torona uronwo muthie kwa atumia kiama ni makurutururire ona ndwendekaga kanitha-ini matiragwetekera ndwebange kwa M-Pesa pay bill number ucenjie muturi ucenjie ritwa riaku ona thame gitindo kiu riu winukage makoragia kagwathire atia na no mariuga maundu mangi maingi to ya thimu ingira kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name kiugo inoro ciringi 100 na tugukungwira hotani ucio na Pepsi tuguikara handu taru kwena heho tutigwetie area chilled tukunywa area room temperature tukene twi hamwe tuigue maundu mebega twaria lunch twarikiriria Pepsi rucini thainya riu thaici twathie kamucemanio handu na kuria ngumugurira Pepsi ndimwire ukwenda atia riu ukwenda iheo na ngirathi kana neo na chufa na straw ino riu reke ngwire ni tondu uria thondeketwo ni gukenia igucanjamure mwiri ona chokwo ni energy na ona digestion yagire nyua soda ya Pepsi ni igongona winario ni birthday ni ukungwiri mambo ni Pepsi na tukinyuaga Pepsi muthikiriria gutiri kindu kiuru ta hindi iria wikarite nyumba kwa mundu muikarite hau ni mwekererwo githari mwekererwo ngima na mwekererwo ngima ya nyama na yekirwo thufu no wikaikarangite ukarigwo ni ki thufu urongerereka muthikiriria githi ni kumire mai kure iguru maitikira nyama ciaku riu ri tigana maundu macio tondu mundu ucio athire agetha mabati ma raithi akiuga macio ni mo mega tareke tukwarira horo wigie Cover Max kuma kwa mabati rolling mills ni mabati mathondeketwo na gikiro kia iguru matire hindi ugakora ati makionuka ndugakora magifedi ndugakora ati ukiaga uhoro wigie gukorwo ukiruta wira uria wagiriire muthikiriria na nikio turakuririkania wona waguthuka nduka-ini ya kwendia cia miako wigurira mabati ma Cover Max kuma kure kwa MRM twina orange twina blue twina red macio ni mabati maria ungiaka namo ma Cover Max makitoka na mathondeketwo na double technology magaikara ihinda iraya mena warranty ya miaka 7 na to uguo tu marathondekwo ni kambuni ina ugi munene muno wa guthondeka mabati gwa kahinda ka miaka 60 MRM ikoretwo muharini wa mbere kurumbuja maundu maya na njira njega uhoro makiria namba ni 0788202020 0788202020 uhoro ucio gakorwo uri mwega ta imagine ni warahuka rucini ni tondu warahuka rucini uraire uru muno wahura mathafu maku matiraingirana wahura mathafu maku karigwo ni kiguthiaga wokira rucini nduri na gas ya korone ukihuthagira gas nethiru kana kuhuthagira thitofu nethiru ona ndungiruga nginya cai no umire tu na hau mucie uthie urore uguo tindo tanyuite cai uthie wethe kibaro na ndikwiraga atiriri rimwe ndimenyaga niki mathina makoragwo mahana-ine hindi utai na mbeca ri hindi utai na mbia biu niguo maundu makurumagirira gasi igathira kana kindu gigwitwo gathitofu gagathira maguta makurugo gathi ukarora hatire toke ni nduri wauma na kuu barabara ri mundu uria urari na mbeca kana mundu urari na mbia ciaku agakuruma na gakurada akona wina furana njeru akarigwa atiriri no wikire furana njeru na thiri wakwa na undu uria twaiguithanirio tagirwo gwika wina thiri wa mundu ni kunora aya maya mange mothe no wike riu ri mundu ucio agathie aumite uguo athiite gwetha kibarua ri agacemania na maabitha borithi ndarite kindu ndanyuite kindu akerwo we una ka suspect akanyitwo egubatara ciringi 1,000 atoro haria borithi ri erauma na icio na ithano riu agakorwo ni gukomba kai ngoma nyumite thutha no reke ngwire maundu macio mokaga magacoka magathira kiriro nigio tuko rucini gwakia ni gikeno nikio turakwira tutanaumira haha ni tugukorwo tugituga muhotani umwe na ciringi ngenenge ciringi 500 ikinya ni ihuthu muno muthikiriria oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 winduke na kimanjika gia ciringi ngenenge ciringi 500 wetereire ki Inoro FM ucio tuginotana nigetha witikie ni tukwendete nigetha witikie ni tukunyitagirira o muthenya tukurokagira na kiheri kia besha iringi guteithiriria ni 300,000 500,000 milioni 1.5 na ciringi milioni 3 tutiraga appetizer ya ciringi 100,000 ici ciothe ni mwago-ini wa Mpesa maisha igira kwa lipa na M-Pesa ikira paybill number
5241. Account name nĩ Kiugo Inoro. Ihinda rĩrĩ rĩa kũgũra voucher nĩrĩo rĩrĩ, na reke tũgũre voucher na tũikare wega. Thaa 3:31 wona twacokereria tauma mathako-inĩ tũgũthiĩ kũra kwa andũ megwĩtwo Pepsi, tumenye horo wĩgiĩ gũkorwo andũ makĩnyotoka wega. Nĩ tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi Kakamusa. Kiama kia mubira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkĩũrĩtie andũ a wendi mwega ene kambuni hamwe na thirikari kwĩyumĩria na gũtangĩkĩra iheo cia athaki a kagi kaunti-inĩ ya Nyandarua. Riboti ĩno ĩna Patrice Simbele. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa hamwe wa atongoria kĩama gĩkĩ kĩa FKF rũhonge rwa Nyandarua rĩkĩhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Reuben Kae na mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ Arita Buhari maugĩte atĩ nĩ wega andũ a wendi mwega kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe na kambuni mwanya mwanya gũkorwo makĩnyitanĩra kwa hamwe na thirikari ya kaunti ĩno hamwe na atongoria kuona nĩ maranyitĩrĩra mũthako ũyũ wa magũrũ nĩguo football gũkũria taranda ĩno na ningĩ nĩgetha kweherania mbeũ njĩthĩ arĩa matanaheirwo na kĩheo gĩkĩ na ciĩko njũru matũũra-inĩ. Saidia sana ili vijana waweze kuepukana na vitu za kama mihadarati, pombe haramu na kuwaweka kuwa busy wakati wote, especially weekend zote wamekuwa busy wakicheza. Malaria ihinda rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ ao na arĩa matanaheirwo na kĩheo gĩkĩ na iheo ingĩ mwanya mwanya cia mathako thutha wa kwaga kuona ũteithio kana ũguni o wothe magĩthaka nĩ makinyĩte handũ magateanĩria iheo ciao cia mathako kũingĩria ciĩko-inĩ njũru cia ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Gilbert Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta coaches Patrice Simbili. Namo mathako ma ngari ma safari rally ma mwaka ũyũ no mathiĩte na mbere na kwandĩkithia arũgamĩrĩri erũ Aisha ikuhĩ marĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom ĩrĩa yanĩrĩire kũrũgama na safari rally na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 46.5. Oho Safaricom noyo ĩgũkorwo ĩrĩ kambuni ĩrĩa ĩraheana motungata ma ũkinyanĩria hamwe na internet ĩrĩa maugĩte ĩkahũthĩrwo nĩ macambĩki ona kũgathĩrĩria mahenya maya makĩria. Oho harĩ ũiguano ũyũ Safaricom no ĩkagathĩka mĩtambo ya kũrũmĩrĩra kũrĩa ngari cia safari rally cirĩ hamwe na ambulance nĩgetha gũtigĩrĩra matereba hamwe na eroreri matirĩ hatĩka-inĩ. Na mũthia captain wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Michael Olunga augĩte ena gĩkeno kĩnene kumana na matanya ma Akenya harĩ mbĩtĩka ĩrĩa magathaka mũthenya wa rũciũ na bũrũri wa Gambia. Olunga augĩte kambĩ ya Harambee Stars ĩna wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ makandĩkithia ũhotani harĩ ngucanio ĩno ya kũrũĩrĩra tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka wa 2026. We have a crop of good players, especially who are playing in the local league that were named also in the provisional squad. So it's really good to see that they are being integrated into the senior team. It's really important for them. Also not forgetting that this year we're going to host CHAN, so we need each and every player to be tested at the high level of the national team. Captain Olunga akiuga he bata athaki magakorwo na meciria mamwe tu o makũhotana nĩgetha kũhe Kenya mweke mwega wa kũgata tigiti ũyũ. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ tuva wa mathako na Inoro FM. Twasemania nake no hitinae ona gĩtũracemania nao makĩhitha kombete itũrakinya ndothe makanyamuka mauna na gĩthimo makiuga hitinae Ngai ndathima ũterererie gĩconoko andũ aya matige kũnjĩtana njararũĩ Ngai ndeithia hitinae
dathima hechinae dige hechinae dige hechinae gai dathima hechinae dige gutuka murigo kuri andu wenewe mwene indo cia mecikoragwo thino na gutire kindu na kingi na gwakutage tukandekererie thina baba ndakuhoya tondu ni tui H&A nĩ cio andũ aingĩ makoragwo makiuga kana makiuga nyokabi gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Baba H&A, mami H&A, baba no neke ngwire. Gũtirĩ mũndũ wanagĩrwo kĩene akagĩrwo gĩtĩo akahuthio ta mũndũ waraga rũhĩ ona gũtuĩkaga a beggars knees makoragwo me hĩndĩ ciothe ready kũturio maru ma mũhoire hĩndĩ ciothe makoragwo matarĩ hinya koguo no marĩinama. Mũthikĩrĩria ndũgagĩtuĩke mũndũ ũcio wa H&A kana H&E na ũndũ ũrĩa wĩ bata no gũikara ũkĩmenyaga atĩ rĩu maũndũ maku no makorwo makĩagĩra anytime na tũkũhũragĩra na namba ya 0722200720 nĩ tũkoretwo tũkĩhe andũ aingĩ mbeca haha mũthikĩrĩria rũcinĩ na waciũthĩria nĩ ũkuona tũrakũnengereria ũikare nacio mbia igũteithĩrĩrie no hote gũkorwo gĩikara wega na nĩkĩo twakwĩra o rĩngĩ mũthikĩrĩria nĩ rũcinĩ rwega reke twambe tũthi kũrĩ andũ megwĩtwo aya nĩ andũ a thota ĩgwĩtwo Pepsi na nyokabi nĩ egũtũhe ũhoro ũcio mwega. Tũrenda kũnyua Mirinda. Tũhote gũcagũra the flavors. Tuge kana nĩ pineapple, kana nĩ green apple, kana nĩ lemon, kana nĩ orange, kana nĩ fruity. Rĩu we ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũmenya Mirinda ĩkoragwo na flavors. Koguo kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ serious aniĩ. Itabe no ũnyue ĩno ya kĩrĩa ya lemon. Niĩ na niĩ no nĩ ngũnyua ĩngĩ rĩu ĩtiganĩte. Rĩu gũkũ na tũngĩthĩ tũikarĩte handũ ngora andũ marerigagwo nĩkĩ twĩna celebration tarĩu nĩ ndonire ũhoro wa andũ mena wakorwo nĩ graduation mohiki nĩ kũrĩ inyuo iria inyuagwo na tarĩu ithuĩ andũ ahonoku no tũtingĩnyua inyuo ingĩ kĩrĩa tũkanyua rĩu Mirinda na igoka wa mbere nginya cuba nĩ ng'emu nĩguo atige gũcoka gũthekera ũkĩhonoki yako mũthĩ nĩ wetatũ gũthiagwo mũthĩ nĩ gũthiagwo rĩrĩ nĩ nyonaga ndakũhũra ũkĩnjĩra wĩ mahoya ũmũthĩ tũtirĩ na mahoya rũciũ nĩgetha tũkarĩa gĩathĩ mũtungatĩri witũ rĩ rũciũ district itũ mũtungatĩri ũgwĩtwo Moni G ekũrĩa gwitũ agoka rũciũ akoretwo agĩthiĩ district rĩu tũrarĩa gĩathĩ mũciĩ akorwo rĩu kũrĩa kwa Damani Damani nĩ neighbor yakwa rĩu hau nĩkuo mahoya marĩ nĩ ũratongoria gĩthomo kĩu rĩrĩa mũtungatĩri ekuo rĩ gĩkeneagwo madikoni na elders rĩu wendo ũngĩkuhĩrĩria hau atĩrĩrĩ mũthuri na tone tũrĩaga rĩ tondũ kĩnyua Mirinda atĩrĩrĩ hau ndũngĩkuhĩrĩria nĩ mehia aca no ũkuhĩrĩrie ũrĩa wĩkaga rĩ gĩathĩ nona rĩu rĩ gĩathĩ kĩheanagwo nĩ mũndũ ũrokĩte wega mũno ũrokĩte wega nginya tũrarĩ hakuhĩ gũkũhumba nguo ĩno yohonokio nake aracera nawe aca we thakenya ciakwa ciakinya ndĩngũrũgama tathikĩrĩria mũrambia gũcerera mũtumia ũrĩa mũrataguo ndũkambia rĩngĩ nguo irambĩrĩria kwambata mara moja mũrakuhĩhia nguo mũrerwo gĩathĩ rĩ ithuĩ gĩathĩ nĩ tũrarĩa nĩ ngari nĩ ndĩ ya gĩathĩ mia ya ma full member and I partake in the body of Christ Holy Communion nĩ hega no igwitũ ithuĩ nĩ ndibei ya biũ tũnyuaga yes rĩu gwitũ nĩ tũgacemania rũciũ rĩu koguo rĩ andũ wa Samu ka dikoni wa Sam ũgakĩmenya harĩa nĩ araumire ũtongoria-inĩ rĩu mũhiũ ũyũ gũgĩikara mũhiũ ndakanagĩturanĩrwo na andũ arĩa metheretie agagĩikara harĩa hakuhĩ na mũrango agĩtũmagwo kũrĩa reke ngwĩre kono ũragio kĩũria rĩ ona ndingĩkona muoyo atiguo rĩu tũiraga gwitũ mehia maku mangĩkorwo mahanaga karaku rĩu maku Nyambura tiga ũguo Wambũrũ rĩu rĩ nĩ maraiguire ndũmĩrĩri na tiakenu nĩ hao nĩ magĩthiĩ borithi waenda polisi waseme vile nilisema mathiĩ borithi atĩ ndũngĩthiri tena ndũrũ at your level nĩ kuoywo ta insubordination ndĩ handũ ĩrokĩra
Kuhe mbeca kwa tukunyuaga mirinda nio he tutirikite tarikia kunyuithia mirinda wega ndinanyuika wega client timukadu thondeka hau ha mirinda tunyue proper tukinyua nginya mahoya ire acha thondeka tutiranyua ringi nini munene nyua thoma mirinda Oyero ne maigwa threat and Soma mirinda. My life is in danger. Anyway, twauga mahinda maya muthikiriria ugakorwo wi mundu wikarite wega ukinyua thota ya mirinda kuma kuria kwa Pepsi na ni makurubwitie na njira njega. Na nikio tungienda wikare wega rucini rwa umuthi no na kuri oro uguo muthikiriria no twende gukunengereria mbeca kimanjika gia ciringi 500 kuria kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi na rimwe we muthikiriria uguikara wega na nikio turauga oro ringi kuria kwa M-Pesa paybill number maundu maku ni mekwagira moja kwa moja tutikwenda ati wona otindage ukinegena ukiuragia kaihotanagwo ni ihotanagwo ni andu tawe aria marenda mbeca kimanjika gia ciringi nginenge ciringi 300 ciringi 400 uguo niguo kuri muthikiriria na nikio ngwenda rucini rwa umuthi ukorwo wi haha rembesha maisha 5241 uinuke na kimanjika gia ciringi 500 riu undu uria ungi nyoka fi urada mafati ni twarikiriria no ngenda tugicokereria kuori no magwetere hanini umaririkani ura mafati maraikara ithu turuga 307 88 2020 iyo niyo namba iria maratuika ni maiga tondu tutikurirwo riu ta imagine wina ageni tari gugo turirathie mahoya tuge mauma gwakwa kwa wasamu kana gwakwa riu mokite gwakwa ri ukona ni ndaiga ndoo ya mbere o haha ringiriro turainira ha murainira ngai riu maina mukaigwa twa muthukie nguo ya mutungatiri oi mutungatiri moikaikara tumae turagwa wacoka igwa riu ri ni kwaura riu mbura no kaigwa ni maitika maingi makiria ugacoka ukarora iguru ukauga he onorona Jerusalem we nyumba thiini ni uria nyumba eturikite mariba warora ugo kuratha alafu ri hena riri hena miruri ya riua itiguo ndirauga kona Jerusalem njeru miruri ya riua ri korora hana haria magazine tucuragirwo ria Jesu akaharuka ukona ti theruma kai hahama muno gai mwari wa ithe witu ukaririkana mehia maria mokoretwo gika matukuini ma marigiririo ma ukaririkana mahe mundu ahenirie Nairobi ukimona ni gukanjukite no menya nginya mu aguka ngaida ngiuria mau we mwathani ugire gutire mehia na twihia ndiraugaga ne tonini ati toto doraia ukarora wa ringiri he mundu uraugite ukataru ukamwira ukamuhingica taru we ngwira arigarigo yaku irindi ni uturaga uhingicaga acha no mwathani ndakana tuurie ngakora ithondeketwo na mabati maya mari acha reke ngwire no riu ri mwathani ri tondu ndi uragia kiuria giki munene na tina uru ri mwathani no atumbi uguo matoi ciana ciake na ugaga tuhana take acoke aturage ni mithire take thire kuringana na uria ugite na wathani wake tondu turi andu anyama huthu ri na turaria na tugakihuna ri omiai nyama huthuri atiriri gutikaga atiriri andu marue kiruho ne biblia rauga uguo ndamenya ndogociretie biblia ni kuga etha yes akiruta wira ni ariugaga uguo hau iheni ona gukihunjagio ni tondu riu ri ni twaturirio haria taumirire it is yugaga riri ni ku grow spiritually utige guikaro haria waumirire hekaroboto ina gagwitu na tutwike ta tukenge munywe iria ria kiroho musame otugi wanji mwathani mwene atumakagia reke kwaje he muhunjia na ningi igwa muhunjia ucio wa kuhunjia kihunjio ya kunjikira guoya ni ndikaraga hau na ni ukimenyaga utetegira cia tegia Google yo hocio ni ndingitikira guikara kuria mundu angikorora uguo sincerely speaking taru umuthi tha ici wikarite hau angiciria wewe mwega muno etiko ndakuria atiriri utiga gwetha wewe hiari tiga gwetha gati we nona wethaga uria ciana mami tuhirie na Jeff kanyamu kauga atiriri kengwira wi murata kwa giti kia beta riu weto twihagia nawe ungekahonoka ati uthie wambia kumbura ngindo kana ngwete wa umburi waku kai mariu andu mange kuigwa macokeri twihagia nawe kuria haha radio-ini
Ngai nyoka bita taruta ciugo icio tondu neguo ai gegutinio gekirwo TikTok akiriguo twihagia nao nyoka bi kwihia na muthuri wene ucio tumwitaga John de Mathew riu ri ndakwira atiriri ukihia ukihagia we wika tiga kungucagiriria mehia-ini macio maku o mundu ni ehie kivyake ni njwikirania mwathani njwikirania ka kiria ndikwagirwo no kindu giki kimwe peke yake we ni indo nyingi na no wega we ni we uranduire ciana ni ndukwenda njarie ma ndaria ma yakwa acha we uga nie ngorio ki maundu maria ngorio ri ithi ndiakwirire ayo ndandumire kanyamu kau gakue ati ukira thuri thai ko ngaida uthiite handu utigiirwo mzee wene ukamwira thuri thai aka kaira njoria ati athuri tombe tumenya athuri ni nie mukiguaga kuria kwa inoro ngitagwo nyokswakata na hamure wako mutandikire mutumia twana ndire watuikirwo tutano muthuri ni omwe mathaa maria ngiukagira muthuri nake akoragwo agikinya mucii ati ugire we wi wau nie nenie ndirangu mawira ma maruta Nairobi ni mari wa bare ya ngugi haya riu hindi ono kumenyana riu batikio ati ni riu thiete giikaro gia thuri gwika atia ndu gugutigiirwo muhiki muthe aguthuke handu akirute mbia agiuke na niguo ndiroria atiriri wa take advantage tondu ngiikara uguo ndungikihorera athuri aya ri o matire kiama-ini kiao acha ni athuri twacemania ni mukihandu mukawente haha uguo tuthiaga kunywa cai ni tona ari ndikire wira ungi wa gukiruta tiga gukigeithia athuri ndu gutigiirwo ni purity nesta ukimwikariria mzee oriku wake uria makiri nake ihinda riri
Oga na were ure. Akiuria ure ka. Kare thire ruko getora gokire haga. Rongwira gatirere kuria. We undu uri urutaga wira urokaga ukirara ugiciria uri uguka kuhiuria guko. Nona ni ndireyo mio, ndeuga atirere. Ngwire atirere. He mutungatiri uraina kuria TikTok. Riu araina we ni mugikuyu ndimenyete ritwa riake no ni araina TikTok ni ngugwethera. Riu aina ai. Kagata mage muwe. Riu inari. Ndona video ndio mwekaga camera tricks arombuka. Arombuka. Ombokari. Arauma riu arathia igoro arathia agacoka. Arafu mundu mwandikaga atiriri. Ngai mutungatiri ni wauga wambate na mwita inoko. Kauga atiriri. Watutiga tukihunjirio no ndungitiga wakiuga. Ndungitiga waruta cia riri cia maitho. Riu we tondu wiciagia ati wagithia igoro ti ati ngugaga na wega ngugaga atiri tondu wiciagia wagithia igoro na mwiri ta inoko ni uthingu ri. Acha na ndire muthingu guti mundu mwihia tanie. No riu ni wihia wakwa ti ta waku. Acha we ni wewe wihia ni waku. Mundu ni wewe wihia wake. Mumenye mundu akwa mutumia akoherwo ni guciara. Gotire. Gotire mundu ni aciare ni Ngai waugire oguo. Sawa toto wako na ubebe dhambi zako wache kutubebesha mzigo wa dhambi hapa. Tothie na ni ukugiria mbura yure. Mbura no nginya ngira tondu Ngai ni tumuthaithite muno. Na ni ndira muthaithira kanyeki gakwa ke hau ndakareke maka kanyeki kau karehe githina oro na hanini. Kaja no ageithio ni ndunguna niguo tumugathiririe rucini wa kamukunji. 0 minutes. Mundu wa 0 minutes. Itago akwiraga mama 0 minutes. Kahana brother ya Brian wiraga mundu is it? No 0 minutes. Mwari tane twarie. Runa ngukwiraga atiriri uhoro wa guthie na mbere na kunyigagira ni ta mutumia ri. Is it? Ni hari kinya handu. Is it? Utwike ni ndatwika very mad. Is it? Yes. Isn't it? Yes. Is it? No. Is it? Yes. Etago is it? The brother wa Brian. Tutire kiti tukire na bia turakinuka na kiro turi na besha twina cio ha turenda kunegira. Ngurire kahua. Thukumaga ki. Riu ati nigetha ati njigue ngirita ati nduri kindu nginyua naki. Tijua ati ngurira soya. Na by the way na riu nenyuanagirio na mugate. Taru titu sai. Ni kinyuanagirio Sayo menyere macani. Sayo menyere macani. Ona soya no tunyuaga na mugate kwanja. Mugatobokia. Ni of course. Na gutire kindu ikoragwo na nutritional value ya kirathi kia iguru. Pio. Nutritional value kari kitarakioneka thini wa kumunene. Atiriri tungithina ni kihana Danieli. Tuona rangi guita guoya munene. Guita guoya ni kunyua soya. Rora rangi guita rangi. We ni uria mugire tukuria nyeni ona induru. Ithu tutirenda kuria indo icio. Riu ri tigati kugeria ti kundehe thi. Ni Ngai ahete hinya wa kwirugamia gwitiria ihuhukanio na maundu mako. Maundu mothe mathe maguthira guti kindu ni ndungihota kunguithia mehia-ini. Nitakai gatarone ni ngoithanagia mehia-ini. Ndio ugatindea genya. Ni uthuri magohonokio wako kaona tutariho. Ona ti honokio ni riri ni gukumenya ni ngui ni ona muthenya wa ngoko kihunjia ri ni no nyitirirwo. Niki. Ni andu haria thutha kanitha-ini. Ndukarie. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mwikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mwikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe.
Inoro. Inoro. Matano cia haha Nyokabi. Na ti ciringi 500 ona ti ciringi 5,000 turaneana 500,000 Kenya shillings kwe mundu warahukire etikia era mwathani amwikire amwira mututhurire githima oya igana ria kerimwe arirathira auga rirotuika ria kirathimo nake Ngai aigua amunengereria 500,000 Kenya shillings M-Pesa pay bill number turauga ni 525241 account name kiugo ni Inoro ciringi ni igana rimwe na dada wa Karende is in the house. Good morning, darling. Good morning. How are you, Nyoka? Atirere wauga o freeze and shine. Twarie. Na gukuja ndwende na kare yakahumbirite kidogo. Bara ithe itumenya ndungitira wira. Hello. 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 We mwega? Yeah. Lucy. Lucy. Nani huyu? Mimi ninaitwa Jeff Kuria. Hello. Turakuhurira kuma kwa Inoro Lucy. Hello. Lucy. Turakuhurira kuma kwa Inoro. Ni ukuingirite kwarembesha maisha. No ucio. Lucy, we mwega rucine ruru. Lucy. Lucy ni amenya twi muici. Hello. Lucy. Hello. Lucy ndarenda itheru riu. Lucy na ni akira ti itheru. Lucy. Tarenga uhure ringi. Ni mundu riri. Lucy ona wende kana twende no tugukwariria. Mbeca ni ithiete. Already na itingeriva kari hau wakoragwo hakirituha. Lucy ndwe nacio thimu-iri. Ararigwo ati no igwa no mugambo wa Jeff ni intimidating muno muno utawe kiroko giki na mbura-ri kana ni mundu guthakite na thimu yake. Thank you. Acoke herera kana mundu wina gathire ke kwire ni ahorie. What? Mehigere nigetha tuku. No gwiciona ke kundu gutari na network. Exactly. Bas. Muhurire ringi. Ni nani huyo? Ni nani? Unikus. Ukamwira unikus. Wainolo. Unaigua wakaridi? Yes, no. Ndio ati no wirwarithie homa at this particular time. Because wera nginya muico. Is it? Yes. Is it? Is it? Yes, it is. Karibu sana. Thank you, darling. Leo naona uko charged. Ni sawa. Muthe ni WCW edition. I am telling you. Katuigue. Lucy. Hello. Lucy. Iyo twagagiria atia ikakuragithia atia. Hello. Nigo tuigua taratuigua kana ni kwenda utarenda kwaria na ithui. Ni tira kuigua wega ndu andu tunginyitana wega ndu niki. Okay, we mwena uriku wa Kenya? Hello. Njitagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na turakuhurira na Nyokabi wa Kata. Nyokabi jari nake. Maitu we mwega Lucy. Ithu aya mami twagiuka kayo tegwetereire Ngai ati no akinye kuri ori. Ucio ni Nyokabi. Niwe uyu na thimu yaku rucini ruo muthi ri. Nio Ngai auga akuririkane o hau uri. Amen. Na kunengereria ciringi nuthu milioni. Nigetha maundu maku makiagire. Nie mwene. We mwene gutari mundu mukugayana nake. Kamwira ucio ugiceka mugambo ucio ndiraigua uri wa Jeff Kuria nie ni ngurakara kiroko ndi mutumia mukuru. Aca maitu tutingiguthakira ithuĩ twakuhurira kuma kwa Inoro mami. Na nikio turenda gukwira no koro-ini Ngai ni aririkanaga andu ake ona Sara ndanaririkanwo nini-ini wake. Na miaka na ite. Tamaka na agacokerio withi na akagia mwana. Agitheka. Tamaka ona yo gugitheka. Turotwika uguo rucini wega Ngai aroke mawathime na mwite wega. Na ugitinde wega. Amen. Geithania witagwo Lucio. Hello? Namba yako ya ruta u.
Irutaga ritwa rimwe tondu wa thirikari mami witũ ndĩtĩkagĩra. Cio nĩ maitũ nĩ ahiũrĩtio ngĩigua ũguo tondũ cio thimũ-inĩ yake reke ikare nacio ndikwenda kwaria nake ndũkariũkĩrwo my dear reke ikare na rĩrĩ reke ahorere na Jesu tondũ wa rĩrĩ agĩkorwo ndarathikĩrĩria rĩndio thituo gũthakĩte rwanga gũtũmĩtwo rĩmwe rĩ no ũrĩa andũ mekaga mũndũ augaga atĩrĩ ndingĩrĩa no reke nyingĩ rĩu arĩa akamba kuga nĩ mahe reke twambe tũnyitĩrĩre na mũndũ gwĩtwo Mũhia wa Maina. Karibu sana arĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Inoro Oroshine. Thaa 4 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugina ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũingĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ makũmithĩtie thirikari ya gavana nĩ mũmbi wa igũrũ thutha ũhoro kumbũka atĩ maabithaa a ũngania wa igoti amwe nĩ merĩga kũgũrĩrwo cai wa ciringi mirioni 4. Maraiga ũhoro ũcio ũrĩa ũrahithũririo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ wagĩrĩire kwererwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩguo mbeca cia mũingĩ ikinyĩrwo na icokio. Maraiga gavana wa igũrũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhithũria maabithaa arĩa manyuire cai ũcio wa mirioni 4 makiuga kũrĩ na ciĩko nyingĩ cia ũitangi wa mbeca ciĩyumĩrĩtie na marendekithia kĩgĩna kĩu gĩkerekagĩrio tabarĩra cia ũkũria ta gwakwo gwa barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mũcere kũrĩa mwena wa Mwea. No tũrie Senate ĩtigatigĩre o hau matume andũ arĩa magĩrĩire ma EACC mathiĩ mathuthurie ũhoro ũcio gwakorwo kũ mbeca ihũthĩkĩte ũrĩa gũtagĩrĩire otoguo chairman wa kamĩtĩ oigire andũ macachanjwo arĩa angĩ magĩikagio thĩinĩ. No twende kũmenya mũno ma revenue officer macio manyuagĩra cai kũ tondũ tũkoragwo namo gũkũ na mateo na nginya wa kũmagũrĩra cai rĩmwe na ithuĩ tũmagũragĩra cai ũcio manyuire. No twende kũmenya list ya andũ acio manyuire cai wa mirioni 4 nĩ inyuĩ rĩmwe manyuire cai wa mirioni 4 manyuaga meko mũkawa ũrĩa wathiĩte kũnyua cai wa mirioni 4 nĩ ũrĩkũ kaĩ wanyuago cai nĩ ikombe cia kaurũ kana kamanyua marũgamĩte kamanyuaga atĩa cai mirioni 4 tingĩtuĩka atĩ andũ maikara kamũkawa manyua mirioni 4 rĩu kũmuona nĩ maũndũ mũndũ ũtangĩciria angorwo nĩ macira macio marero ma mirioni 66 no twende kũmenya nũ wathitangĩte kaunti na nũ warĩbirwo na arĩbirwo mbeca ici atĩa kaĩ gũkũ ĩkarĩ kaunti ya macira. Gavana Ani Mobi ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ya Senate mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator wa Homa Bay Moses Otieno Kajwang' kũrĩa aragũmĩirwo nĩ ciũria cia ũrĩa mbeca icio ciakorirwo ikĩhũthĩka. This is a sick joke. Spending 4 million on breakfast for revenue officers, your systems are already automated. You'd expect that you do not need a lot of manual labor. You don't need ugali for them to go and collect because that only happens in counties where they're still collecting using rungus and a basket. So can you tell us how this 4 million was spent on breakfast? Sure, the information was provided to the auditors, to the best of my knowledge, according to the CEC. The question was on the justification of the payment, not for the provision of the list. We are not robots. We are going to ask further details, and that ought to be provided to Parliament. It is unconscionable for us just to say that we spent 4 million on breakfast, and because there was policy. Was it spent by one person, 2 people, 100 people, 200 people? Thirikari ya Netherlands nĩ iranĩire atĩ no ĩgũthiĩ na mbere kũmatia thiritũ makĩria na bũrũri wa Kenya ikĩro-inĩ ngũrani cia ũthii wa na mbere. Mũthamaki wa bũrũri ũcio Willem Alexander oigĩte Kenya nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene mũno kũrĩ agendi na ningĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wũigithia kumana na wĩheani wa andũ ethĩ harĩ kũhĩmbĩria ũtaaramu wa kĩrĩu. Alexander araheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya irio cia hwaĩ iria iraharĩrĩirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake na mũtumia wake hĩndĩ ĩno marĩ icera gũkũ Kenya. Seeing Kenya from the air is simply magical. The lights, the colors, the vibe vistas. But Kenya from the ground is even more impressive.
because there you experience the incredible power of the people who live here and work this land. For 61 years, our countries have enjoyed close diplomatic ties, ties that we cherish. The future belongs to Kenya. You can sense the self-confidence of its people. There's so much talent here, so much potential. Millions of young Kenyans are eager to contribute to their country's further development. We are Kenya's third largest export market worldwide, bigger than all the other EU countries combined. And we're one of Kenya's top 5 investors, promoting trade, embracing innovation and pursuing opportunities. These are endeavors that unite us. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte bũrũri wa Netherlands nĩ ũranyita itemi harĩ mĩbango mĩingĩ ya ũthii wa na mbere ta ũgima wa mwĩrĩ hamwe na arĩa mararĩ thĩinĩ wa igongona rĩu nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Tonight we honor our past, celebrate our present and embrace our future. In this spirit, I invite you all to raise your glasses for a toast to the enduring friendship between Kenya and Netherlands, to the good health and well-being of His Majesty King William Alexander and Her Majesty Queen Maxima, and to the lasting partnerships and shared prosperity of our two peoples. Beyond business, we deeply appreciate Her Majesty Queen Maxima's commitment to pediatric oncology with the Princess Maxima Child Oncology Center at Moi Teaching and Referral Hospital standing as a beacon of hope for many. Tutirihere Kiambu kũrĩa gavana Kimani Wamatangi ateterithĩtie mũrũgamo wake wa kwĩyeherania na ũteti akiuga itanya rĩake inene nĩ ũthii wa na mbere wa Matangi aheanĩte ũhoro mĩhang'o-inĩ ya kũhũra arĩmi njeki wodi-inĩ ya Gatuanyaga kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika. Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Kiambu John Njirũ akĩũria na watongoria thure manyitanĩre harĩ ũkũria wa matũũra ithenya-inĩ rĩa ũteti wa nyamũkano. Moses Gige na riboti ĩrĩa ĩratũhingira mohoro maya. Itũũra-inĩ rĩa Mũnyũ wodi-inĩ ya Gatuanyaga Thika nĩkuo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi agomanithĩtie aikari hamwe na arĩmi anini, arũme na mbeũ njĩthĩ makĩgwatĩra ngũrwe, atumia makĩinũka na njui, gũkũ arĩmi angĩ makĩheo bataraitha na mbegũ hatarĩ marĩhi mũbango-inĩ wa kũnyitĩrĩra na gũkũria ũrĩmi mwena ũyũ. Nĩ twaheo tũcui tũthiĩ tũkarere nĩ gavana acoka atũhe mbembe cia gũthiĩ kũhanda na bataraitha na ndetĩkia no mũthĩ nĩ njua nĩ aheanaga no rĩu tondũ nĩ ndaheo nĩ ndetĩkia nĩ wa mana nĩ wa kĩho. Atũteithĩtie tũgakorwo tũtirĩ na thĩna wa maĩ na ũmũthĩ nĩ twaheo mbasarĩ koguo na nĩ atwĩkĩra hinya ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ. Gavana Kimani Wamatangi akiuga muoroto wake nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu hatarĩ kũhũra ũteti. Kayo ĩrĩ Gatuanyaga wika na Kiambu twĩna wodi 60 nyambĩte ngaka cukuru wa Gatuanyaga na ngarĩkia irathi cia ciana ngaka cukuru wa kũrĩa Maganjo na tũgaka na ũkarĩka tũhamwe andũ aitũ ngaka kũrĩa cukuru wa Magana na tũkarĩkia ngaka gũkũ Mũnyũ tũrĩ na tũkarĩkia na tũthome wega. Atongoria arĩa maraumanĩte thutha na gavana Wamatangi matongoretio nĩ mũnini wa spika Kiambu John Njirũ makĩũria atongoria a Thika kũnyihia ũteti na gũtungatĩra mũingĩ. Wewe uko na ofisi yako na yeye ako na yake, si ndio hiyo? Kama leo nasikia ameenda ako Dubai na nyinyi mnasapa najua tu mwambie arudi afanye nini? Kazi hatukumchagua ende Dubai, tulimwambia akuje Gatuanyaga. Gatuanyaga. Ninyo mũratũmĩte MC wanyu akahũrane na gavana. Ninyo. Kũmũria atĩrĩrĩ. ECD nĩ njake. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Gatuanyaga Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
Rushini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharireirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Board ya ugendi bũrũri-inĩ nĩyo The Kenya Tourism Board KTB nĩ gacirithĩtie mĩhang'o ya kwamũkĩra agendi kuma na nja wa bũrũri arĩa megũka kwĩrorera mathako ma ngari cia ihenya nĩcio Safari Rally mwena wa Naivasha kwambĩrĩria kana nginya Jumapili ya kiumia gĩkĩ. Mashabiki ya Safari Rally kuma mabũrũri ma Tanzania, Uganda na Rwanda matanyĩtwo kwambĩrĩria gũkinya bũrũri-inĩ nĩguo kwĩrorera mahenya macio. Kamishina munene wa ubaruthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Tanzania Isaac Jega nĩ arĩkĩtie kuuga kwĩna gikundi kinene kĩa endi ya muthako ũcio maroka kuma Tanzania akiwa ni muthako ũrarehe hamwe aikari ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Wale tulionao hapa leo, siku ya leo, ni baadhi ya mashabiki 60 ambao watakaokuwa wakielekea Kenya. Kuna baadhi yao ambao wako hapa kutokea Dar es Salaam, lakini pia kuna wengine ambao wataungana nao kuanzia Moshi na maeneo ya Arusha ili kuelekea moja kwa moja hadi Naivasha. Idadi ambayo tunatarajia mwaka huu kufika Kenya Naivasha katika kujiunga na wenzao kutoka Tanzania ni Watanzania zaidi ya 10,000 ambao tunatarajia kwamba watafika. Ageni makaria ma 30 kuma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ matanyĩtwo gũthiĩ kwĩrorera mahenya macio kũrĩa mongererekete maita matatũ ma ũrĩa marĩ mwaka mũhĩtũku. Ngorono ya wonjoria. Kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom kĩgiĩ maũndũ megiĩ ũthundũri na ũũgĩ nĩkĩo Regional Engineering nĩkĩambĩrĩirie gũkũ Nairobi. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom nĩwe Ndagĩtarĩ Peter Ndegwa augĩte kĩgomano kĩu nĩ kĩa bata harĩ gũkũria taranda na gũteithia arutwo harĩ mĩhang'o ya ũthundũri. Ningĩ kĩgomano kĩu nĩ gĩtanyĩtwo kũmũrĩka mabataro marĩa marerĩkana gũkũria rũhonge rũu na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. This week is not just about showcasing technology, it is also about inviting everyone to understand how they can navigate through their talent and career choices to our techies and engineers. This program or this week is primarily meant for young people, people who are early in their career, probably students, to give an opportunity to our techies, to also our engineers in Safaricom and in our ecosystem. Ngorono ya wonjoria. Wonjoria matunda na nyeni hamwe na indo ingĩ iria cibataraga ũbacĩrĩri wa naihenya thoko-inĩ ya Kongowea kaunti ya Mombasa mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo ũnyitanĩri na thirikari ya Netherlands gwaka handũ ha kũiga indo icio nĩyo cold room nĩguo kũrigĩrĩria itigathũkage. Akĩhingũra nyũmba ĩyo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir augĩte matacũkĩtie ikinya rĩu nĩguo kũrigĩrĩria wonjoria kuma na hathara ya indo ciao gũthũkaga. Because I know for a fact that GAIN has sent the money where it is meant to be. So you have my word and we will be able to do what needs to be able to be done. Nashukuru na mambo ya mataa, watu wanaenda kufanya kazi mpaka usiku, biashara zenu zinaendelea. Pili, mambo ya usafi, tumejizatiti tufanye ile ambayo kwamba inahitajika. Barabara ile ilikuwa haitumiki kutoka kule nyuma, sasa barabara inatumika. Na mashirima moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Pilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428.
motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Hiyo ndo secret ya Citizen Duka, the home of discount. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388, basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi, bonyeza *487*5#, chagua Ramadan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Citizen Duka, the home of discount. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Tenga project ya 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Mogene motare Inooro FM. Haya, weka kaede. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Ribororo, onaru inadagika nini? Iganera, thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwadĩka, rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Here bororo, ona rwĩna ndagĩka nini. Iganĩra, thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwadĩka, rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova, nĩ wega, Baba, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩ wega, Jehova, nĩ wega, Baba wakwa, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũratanĩfu ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesu ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũtuĩkĩte mwega, ũtuĩkĩte Jesu, nĩ wega, Jesu, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũtuĩkĩte mwega. Shetarabazia, tuĩkĩte mũrata, mũrata Jesu, orima ndoadigire aratamandira. Hey, nĩ wega, iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu. Irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtaarwo. Wanumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩ gũkena
kioko kimwe ningeroka gutahorima wanyumirie ndule wa kirathimo kimwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesu we nĩ wega Jesu nĩ wega nĩ wega nĩ ũndwĩkĩire mwega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ ũndwĩkĩire mwega rĩu njuge atĩ menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu njuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega ureraurire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ wega ndũiga nĩ wega Jehovah, Jehovah. Thank you so much. Etago Apostle Sammy K. Etago ni wega Jehovah. Ni odwekaire mwega. In fact, Jehovah umaniate tũkĩiganĩra thĩinĩ wa rwĩmbo. Ona ciugo cia kanua Jehova itingĩganĩra gũkwĩra ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa wĩ mwega. Thaa inya ihandĩte wega na ndagĩka 24 gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩkĩambĩrĩria ĩtagwo WCW edition na karibu sana mathaa nĩ matatũ nĩ makũmatha gwetha na gũthũkũma kuma thaa ici nginya cianda thaa mũgwanja cia mĩaraho. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo. Mwakorete kumaitika na munyawaira we kurara thayo wokira thayo nirokire kumatha itinago na ithayo ici na rikora wacimatha waciona reke irumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithia gucira mata tucokerie Ngai ngatho nĩ kĩroko gĩkĩ kĩega mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ agĩtũmika iganu gĩa kũmũra nĩ thengio ti kwagĩra ti gũthinga atĩ nda nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokageria orocinĩ na nĩkĩo twambĩrĩria na rũrũ rwamũrĩte gwa Apostle Sammy K. Thank you so much nĩ kwenda gũcagũra gũtua Inooro FM ceceni yaku. Rwĩmbo ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Ni wega
Getagwo Githagia Thirika, karibu sana Nyandarua County, Nyeri County, Kiambu County, Murang'a County, Kirinyaga, Embu mwena wa Meru, karibu sana haria hothe uri ukivatha wibira-ini waku wi thoko-ini gatuka-ini kundu gwetagwo muthuru wa thoko-ini kuhana atia gikomba gwi sawa githira thoko-ini mwena ucio no uramatha muthikiriria. Thank you so much. Ginya kuri matereba matiganite, sako itiganite, mekirite na makanire ya ceceni ya Inoro, Matara Sako, Transndomix Sako, Kiwariro Sako, Ganaki Sako. Asante sana 4NT kohana atia. 2NK Sako ishini cia mwena wa Nyeri. Muna Sako shiko dogo tago Murang'a County. Thank you so much. Kegumo Travelers, GMT Sako Santa. Na kwa dogo tago Embu County, kwena neno Sako kugwe thayo. Kwena bura kane keire. Thank you jetago kehiki wakarido wa Deithi wakaresh yede sawa geto gamenyararo agariithio ni murithi mwega Yesu Kristo doka nyodo wa Githagia Thiririka no mbere mundu mothe muthikiriria kuria kwarembesha maisha kwina mbeca ciaku na tugithie kwa muthikiriria twathie kumatha na twathie kuona kana tuone niho kwamite kimuhuko biacara yaku ihana atia no wende kuringwo boost he handu kwamite uraigua nama ungiona kanyamu maundu maku no moke wega kundu ti kungi ni kuria kwarembesha maisha na kukwena mbeca kihiri. Rembesha maisha wehotane rembesha rembesha maisha rembesha maisha rembesha maisha wigurire voucher na shilingi kana rimwe tu hotera paybill number 525241 account name Hugo Inoro wihotanira besha kiri magana matatu kiri magana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gwetagwo kwarembesha maisha ko muthikiriria ni kumatha na guthie mwana ucio ni kuona kigina gathire gauke handu ukurokirikania nako kaundu karakugia kegie muhuko ukurokirikania nako no rikana Indoro FM ariguo mucie wotugi no tana na niguo wetikie o muthenya ukarokerwo na kiheri kia mbeca guma ciringi 300,000 500,000 milioni imwe na nuthu na kimanjika kiega gia ciringi milioni 3 na to uguo tu kwena appetizer ya ciringi 100 na icio ciothe ari mwago-ini wa rembesha maisha igira mwena walipa na M-Pesa wikire paybill number 525241 account na Hugo Inoro na ya voucher ni ciringi 100 peke yake wehotanire mbeca ta hotania riage na thini wa ithariri tondu thaa 4 handite wega na nuthu gukunengera rikata 10 uguo cia kumatha kuria kwa rembesha maisha mbeca iria tukunengerwo ni ciringi ngenenge ni ciringi 20 tia mundu umwe we fatani urike kiondo-ini munyaka waku ukunengere 20 na ni kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number ikira 525241 525241 account ikira Hugo Inoro na yo amount uthake na ciringi 100 peke yake guthaka maita maingi wakunengera mweke waku na mbeca ici ciringi 20 thutha wa dakika 10 iroka gwetagwo kwa rembesha maisha. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Baza, thank you so much Joan Shike kwa mama Ketaraji Lilian Iba Shawaji londa kona makadam Zanjaga Gishovi uko ndani tena sana keep going gala thank you muno moderator wo Paula kama uko ndani tena sana Miriam Waithira Vego ko Githirika Santa moderator wo korea kwa Inoro FM diehards ni makinyete mweno cio million Santa kimwa bebe bro pipeline Santa
Nancy ndakona Olivia Kefaza wiguku Irene Muthoni asante sana Wanyeke makanika thengio muno Zuwa kuria komu nimekuona Dirago farm ko Sagana thank you Ketwa Kagweti factory wiguku wetereire gutherereka thank you so much Stano wa production na urauga wiku ndugwitagwo Lovington na kuno guthirikana yo thainya eke hata wega na ndagika 31 kana thaa 5 aitigaretie ndagika 29 peke yake igithaa kia mserere gitagwo kehiki wa karindi wa ndeithi etwabeturia rwimbo kidogo turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Namogiti nakiagagaro haromenya ngiogwa iwacogora thini kwigundira matuikire wanyina na ndumae ugituika ndo gakinya tene na cukuru mutire thitimae ngakirigwo muthomaga naki ningi kwanyu kekwagire arimũ overtime na ciari matire mamenyithio. Natwagwitia ripoti bomu ya murutani uhiuragio horo ta kibiri ohoro ndumatagatairiya imenyothia gataruguo mutiga wona na kia kambuiyo tuhenagia ati nuheigwo ihera na twatuiria tukona yera ririo rutaga ni kuingaingira micii ene. Kwedia mitaro wicokere migunda thiko ici tinyonekie irabota nduma cia mwanake irono gikira kuonjarie na tuguru turi kuiba masa kariki giki wona njira-ini tondu guthii ugithuraga mata ingi atiri kari irio ciothe irakuiria ngoroi na no iria tutuire turiaga. Dear Kanya Naigwe Roro, Modwetagwo Helena Mike Nishaza, how are you darling? Jante Suzy Boy Roro, Modwetagwo Musaima wa Jerry, Ragotwarithia atia.
Patron na Mureithi wa Kang'ara, how are you? Roro sawa. Ene raigata baridi na kuabatia Wairo nyodo wa gutukura wera. Thaa ithano gatigaria wega ndagika 40 peke yake kuria kwa Citizen Duka muthikiriria ko wathie kumatha wathie kugura shopping yaku na thogora mubashirire kwa Citizen Duka waingira urathie thimbo-ine yaku ukahura *487 *5 hasha guku kwa Citizen Duka ugakora mathogora ni mabashirire aikone thukuma kwenda kugura handu akura ciringi 35 ukagura ciringi 25 spinach nacio handu ha ciringi 35 urenderio ciringi 25 karati handu ha ciringi 120 ukagura ciringi 100 uguo ne kuga kwa Citizen Duka no besha urahonokia no reka shopping yaku waikarete at the convenience of your house ona kana wewira-ini waku thie thimo-ine yaku hura *487 *5 hash shagura kirio kwenda kugura no kone iria ni mucere wa bijuri ni washing powder kana omo no kone tissue kwenda kugura wethi thimo-ine yaku inya *487 *5 hash shagura kirio kwenda riha ucoke uthie woe duka-ine ya Quickmart area hakuhi nawe *487 *5 hash kirio kwenda wionere aikone nguku kwenda kugura nigetha kiaranji gikeingira ugathie ugakora ranji yaku ni pakitwo gwa Citizen Duka ona ndubangaga raini ukora kirio kugurite gikiritwo wega katathi-ini wira waku no kuoya tondu nginya kuriha ni urihite reke shopping yaku ihuthe na kugwa Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Okirikana turamaga tunamatha kuria kwerembesha maisha na kumuthikiriria twakwira twina mbeca ciaku na githai-ini giki ciringi 20,000 niwe cietereire ringa boost biacara yaku wona warika kwerembesha maisha na tugakurika mwena ucio niguo ugerie munyaka waku urarikana ciringi 100 peke yake ucio ni tigiti waku biacara yaku reke yukire handu wina gathiri ukorokirikania nako na kuria kwerembesha maisha kurika mwena ucio niguo ugerie munyaka waku ndumuhuthu muno uthie thimo-ine yaku uthie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thie mwana wa paybill etio kindu gitagwo business number ikira 525241 525241 account ni kiugo inoro na amount thaka na ciringi 100 peke yake tutigetie ndagika ta 5 guo ahotani aria mabatarikanite mwena ucio matire maraigana aguo ni kuya kuingira thaa ici mitoke yaku na ikunengere mbeca 525241 account ni kiugo inoro amount thaka na ciringi 100 peke yake 100 shillings only. Hau ni hega ina ndamini nyingi muno muthikiriria ukiga wetinda no thutha wa kahinda gatari kuraya. In fact umuthi tukuhingutha nginya thimu kuria kwa 072 tuko tukirania reke tumenye we Wednesday kuria gutwarithia atia reke tumenye we kuria uramathira kuhana atia reke tumenye nginya we kana kwanyu gwe thayo akire githagi aguthiririka njitagwo kihiki wa Karindo Andeithi oyo nake etagwo Mosekena rwetagwo Doriodo ugicukirwo ni brand new. In fact rwimbo ruru urutininite mweri ni hindi rina wiki 2 peke yake rwetagwo Doriodo ugicukirwo Ngai we mwehokeku Doriodo ugicukirwo we mwega roshinde na miaraho ona nige waine negwo motugo waku kwihokeka. Thank you Mosekena ukaba kuhorera ro hau niguo thutha wa ndagika temwo guo tugiuka kuriwe na bredaya reke turihe bills acia haha. Ni oyati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu rune maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD ni undu wohoro makiria hora 0800724724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Niki kigituma warera-ini ndaya
Ugure indo goro no tinde ũgĩthĩnĩka gũcaria indo matuka-inĩ ngũrani. Rũriganĩrwo nĩ gũtinda ũgĩthogora indo matuka-inĩ na wĩtheme na kũgũra indo itakinyanĩirie ikĩro. Igithia indo ciaku na thimũ ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimũ ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ o gwaku mũciĩ. Jumia no kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Nakuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tũkũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. Vibes zinachemka. Form imejipa. M-Pesa is officially adulting and it's time to celebrate. The M-Pesa 18 and over concert. It's a truly Kenyan experience. Tokea tujinais. Uhuru Park, 21st March 2025. Gates zina open at exactly saa 8 mchana. Na entry ni M-Pesa birthday bundle ile 20 bob tu. Life ni sherehe. Inoro FM. Ona muroka irete inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Kero gaiwe mweokeku dorio doge shukero we mwega roshinde na miaraho ona nige waine negwo motugo waku kwehokeka. When it went,
Thank you, Masikena. Toriotoke shukero. Wekwega kwekoru. Asante sana. Muthikaria thaa ithano tigetie ndagika 14 peke yake muciari wa tuginotana Inoro FM na guthie kodo gwetagwo Facebook ya Inoro FM wathie mwena ucio hena andu maraturora live ata mundu wetagwo kuhora wa moya the Monarch Properties Santa Peter Karajanda akona Chris Agashoro we mwega, how are you? Kimotho lefty we kwanyu kohana atia gwithayo Ege mwana garaja kuna ndakona mudu wetagwo Timore mtoto mzuri hata wani mekucheki sana ukatiunda thank you mudu wetagwo Peter Karanja Rodia special appearance in yao. By the way umuthi I can assure you ikiugane koihada thaa ithano eguo and a special appearance go surprise na yoroha niguo tuikare aguo tukenete ukiuta wira waku wikare wi mukenu wikihadage thaine gya thaa ithano hena guest surprise ukora yuka studio. Thank you Naomiana mwari wa wariara wimega wa mathako hana atia kwanyu gwithayo gwetagwo nekadara kora kama unataka bro waja Katumbo, yes, gwetagwo nicheze dokihe wira patu by PK wa mso. Asante sana John Maginda kuona MC wa Mutingo tuko ndani ya Inoro na OCPD Jaga wa karaoke kudogwetagwo Karen na kana from Karen Santa pamoja sana ndani ya Therereka tagwo Helena Mama Ignatius. Asante sana happy WCW good morning wakareti ajitagwa Monjuristi original wasubukia niko tiunda. Thank you Honorable Serafina Kenya Njui darugo wada karatu ona bebiguku Samigunya wa Sams and Nails hata wako ndani salimika sana my brother. Muthuri twendete muno na tugatia wetagwo mucina wa Q Mr Water aragona kiaria guku no arathiririka. Thank you etagwo muci wa tuginotana Inoro FM jetagwo kehiki wa karidu wa dithi na thaici thainya ai hadite wega na ndagika 48 kana thaa ithano aitigetie ndagika 12 peke yake ni umathite kuria kwa mbesha maisha kumuthikiria kwina mbeca ciaku na togwa tigiti waku ni wa ciringi 100 peke yake 100 shillings only urike mwena ucio niguo thutha wa ndagika taitha togwa iroka na baya aria marabatara kuheo mbeca aikoro ya kinyanira na ni kuria gwa 525241 account kira kiugo Inoro amount akana ciringi 100 he mundu mutapo-ini. Good morning. Yo Shokoro rigi ne gwathimo taigire guoka na ithatu no rikane kuria kwa patapata.com uregwatira bonathi yago kunyitogenia 200% waigirira rita ria kuria mbere na gwa patapata.com o muthenya wa juma ukahura maita merekire waigirira rita ria mbere hari o muthenya na ni maragwiciria na makenda we ukerere mahinda maku waigira kwa patapata.com kwina mweke waku wa kwihotanira hamwe na arataku wenyitire bonathi ya ciringi 100 hindi ciothe waigiria murata waku kwa patapata.com kugera referral link yaku meandikithia na maigirira gwa patapata.com kwina mithako ya casino virtual crash aigira gwa patapata.com oro riu uthake ohotane no cokere oro ringi no rikane muthako timu wagereru kuri mundu takinyetie miaka 14 na patapata.com nijitikirie na iga telefoni BCLB license number 447 thi mweno cio wi mathire kanyamu wa matha Maxigro 24-24-18 kuma kwa Botakem ni fataraitha ya gikiro kia iguru ina mutukanio wa nitrogen, phosphorus na potassium hamwe na amino acids. Ni raithi guthima Maxigro kuona ikoragwo ya mai. Maxigro Calmag ihuthagirwo kuri mimera iria ina murimu wa blossom end rot. Nayo Maxigro High P ihuthagirwo riria mbegu iramera niguo guteithiriria miri gukura wega. Maxigro High N ni fataraitha ihuthikaga mimera-ini iria ina mathangu. Maxigro High K ihuthikaga hari kwiruhia na gwikira mucamo matunda-ini. Maxigro Zinc Boron ikoragwo na kiguni muno mimera-ini kuona ni iteithagiriria hari kumenyerera mahua, matunda na ukuria wa mimera ingi mingi. Maxigro ni ironekana groveti-ini ciothe. Ni undu uhoro makiria we murimi wa Nyeri hura 0706880891 waranirie na Maina, na we murimi wa Kiambu hura 0729579922 waranirie na Ben, na we murimi wa Naikuru hura
0706 108 137 waranĩrie na Ngugi kana ũhũre 0725 504 039 waranĩrie na Samson. Kuma haturathie buruguto buga buga tutongoretio ni murita wa gacathi wa thuro rwetagwo Pere na cio ndagĩka cia kũrĩa kwarembesha maisha nĩ koinĩkĩra 52524 account na inoro amount nĩ ciringi igana rĩmwe peke yake. Good morning akĩrĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka niwo ibere kaire tugaka kawangige ndugatome hore mburoko mahindia uhetokanĩtie matotare wanyona ndamenyore andanare mĩra wendodia ruta cune oya iga mbere mũnyendi ũnyihanyihia mathibindi tũtwarane ndũkareke mabiste makwa marũgĩre ndia ona kava ndutece maitho mahindia nire umawa enagia neke ne onyenda noria ndere jitotaga kuria ratakwa leungo mera twekanate amaendia libone doga rore bao perendia rutazune oya iga pere monyedi nonyianyi amadhiviti tutwarane tukareke mabiste makwa marugere ndia ona kava ndutece maitho mahindia uhire ungothie kwira mamiate amaendia noria ndera muhete huku ni urahinga kawenirwo atia ni wainaina wa bidiko indere akohete ributi ukima thoko rutasure oya iga mbere munyedi onyianyihie mathibindi tutwarane ndukareke mabiste makwa marũgĩre ndia ona kava ndutece maitho mahindia yecia maitho uhitaririkana rĩrĩa wanahũrithia kwĩ mamia tũkorete riko tũrĩ nawe ũhenereire ngurugĩre mĩkorogo mũtũthirĩte tũkongerera wangima rutasure oya iga mbere mũnyendi ũnyihanyihia mathibindi tũtwarane ndũkareke mabiste makwa marũgĩre ndia ona kava ndutece maitho mahindia waigua Kid Race producer wakwa woma uiko tangeringwo ni thapere mamenya maria wananjĩrĩra mega mahindia taririkana ndarehwo gũceha mĩtĩ ndakũgũrĩire karinda ka mabĩrĩri rutasure oya iga mbere mũnyendi ũnyihanyihia mathibindi tũtwarane ndũkareke mabiste makwa marũgĩre ndia ona kava ndutece maitho mahindia keniri ngone tha cia maitũ mwendwa wakwa Pere ririkana kawega ka mwana gwĩkĩra ririkana makamũkimwa tũkimĩire warĩire na wahonokio hero kĩinũkia tutasure oya iga mbere mũnyendi ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabiste makwa marũgĩre ndia ona kava ndutece maitho mahindia injinia Mugo yenie uiririkana tũtanendana nawe Pere gĩbutho-kinĩ ndanyuaga mahindia ningĩ ngwai-inĩ ndaheaga maĩraba
na twenda na getiga nigetha gukenie ruta cure oya iga mbere monyendi woi no nyia mathibindi tutwarane tukareke mamiste makwa marogere ndia ona kavandi utesia maitho maindia enire utondo wenoneta wago theiga kiduitetiga nikoboko iria ciakwa na koete ukite gwakwa kwina mbura na niracionire ciina waigoko wanyu na nikuriganirwo bije ndakoeire wate yaku utumitwo ndambicia thitobu umenyona nindakombete mshwari woi na nindera burokirwo ndagakuriha eni ondore ure guona tare karash Enando karago guo mwethe-ini wa ndogo mwendogo-ini ni uragurerwo indo ukagurerwo karatu ukagurerwo gakuo kega ugakinya handu nginya mundu ucio kwina mahinya wega kana megutha ugakora ni wagurerwo nginya motokaya nake saitani agakinya handu akaingira thiini wa ndogo iyo ukaigua handu mwakinya mwetana mirura imagine mundu wakugire kindu na ngoro theru kwira wakarinde baby you know I love you so much ukauga yes and because I love you ndikwenda uthiage maguru ukaigua motoka ya njaka uyu ni waku wandikitwo nginya ritwa nginya rogobuku no hakinya ni mwahitania na mundu woima nginya kiria kinini akuguriire akoya woima ngai ndogatwarithanie na andu tacio reke tuonane na andu matwenda kiria matunengera gakoni gitu forever and forever na muno ithu atumia kana ni ati atumia hai ni hega Rikaria thani tetigetie ndeka ithatu peke yake wenye ni muci watu kinota na Inoro FM itago kihiki wa karito wa deithika sana muikari wa Eldoret akugwithayo na good morning wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Thank you so much John Shikegwa mama Ketaraji Sakaraja Roiro kwa Kairo Santa waithira joga generator ndakona huko ndani tena sana garajo gona modo weta kwa nyina wa Brian ndakona modo weta kwa Naomi ana mware wa Wariara Honorable Mr MC Samuel Gatia salimika sana kwira kwa Inoro FM die hard za jeshi nene muno emwe nocio marauga metiunda na njira njega reke tumarige githai-ini giki niguo tukiingira githai-ini gya thaa ithano ndakura ndina mugeni waku surprise guest ni ukwenda kumenya no Sakaraja wagwa Kairo mwitago mbainda wa Cherish Computer githua koina wa kama sharia how are you mware wa gicokenda kuona thengio muno guka PC mama Leona Jonji wa Fagaria Karoka Mpesa Darlin Keta Binjeria asante sana Maina baba koina Jerry wa Gathuri salimika sana Samuel Maina Mataiga Sumwaura muritago mbaina madha kohora moya thengio Karanja Blacki inaja wa madhaga Machina Remere Michael wa Gashi wa Mpesa Kimbo left nyitho Rebecca Benson ndakona Gashira Francis zuko ndani wajiro wa Moina wa Boy kama ugare mama Keteza Mhesh wa Mere Morogaro panel wa Inaina Edu wa Gakira wiki mwaki mteka Lilian Duncan asante sana Modhuri tikoigi wa Dohona Lea Wakare Steve Tacha Jega Kejoro Daniel Fudi wa Dakaine Gideon Wanyuke mwene Ruaka Mwagiwege Shajiro mwitago Ketu wakago Tea Factory Jeski Manadi Dago wa Famco Nancy Nasuri wa Kuria Komu Boss Baby Zack Master Wanyuke Makanika Irene Modhoni Olivia Kefa million Kimwa Bebe wa Beni wa Matara Bro Pipeline Nancy Kahunya Joyce Jenny Kajega Lily Basha Meredi Dorka Zirogo na Helen Ma Ignatius Registeno Idhodeketwo ni Steve Tacha Kumagithumo Kadara Inda Onakona githomo muguthomithia kinya kiu Yathama by force by fire
ira irare muthikiriria yatabe tugira kura methaite ya mohoro niguo tumenye uria bururi uhana tamulitagwo ng'ang'a wa Njoroge haha ni undu mwe mathaa 5 tugicokereria Dereti Karenga mina Dereti Kihiri niguo tuko tukianiria nawe na ndakwira thutha wa kahinda gatari kuraya tuko tukihingura thimu niguo twanirie ni thaa 5 cia rucine. Good morning one mucigo tuginotana Inooro FM. Inooro Roshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ ũrĩtie President William Ruto gũthukĩra gĩcigo gĩkĩ tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere. Marĩtie rĩrĩ President atanyĩtwo gũtabania icera rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩu gũthũrima tabarĩra cia ũkũria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ na wararamia wa barabara ya Keno gũthiĩ kũrĩa Marua kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria President atanyĩtwo gũkorwo agĩthũrima arĩ gũkorwo arĩ icera rĩa mbere rĩa President kĩrĩma-inĩ kuma Rigathĩ wa Gachagua hagũrwo ta mũnini wake mwaka-inĩ mũthiru. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. The road now has been dualed from where you left it by the support of your great organization. Now it went to Thika, Thika to Kennel. It was picked up from Kennel, now all the way to Nyeri. In fact, later this month, I will be inspecting that road. Nĩ mĩario ica ikuhĩ ya President William Ruto akĩhithũria atĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩ agũkorwo agĩthũrima waramia wa barabara nene ya Keno gũthiĩ Marua kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa arauga waki wayo wandũkĩte na njĩra nene. And the wonderful interchanges that have been rolled out and supporting the whole transport network of that section of Kenya. Na gũkũ Murang'a kũrĩa kwĩna gĩcunjĩ kĩnene kĩa barabara ĩno, mũingĩ ũkĩheana mawoni ngũrani na makĩria mũno megiĩ icunjĩ iria itarĩkĩrĩire cia barabara ĩno. John Macharia ndĩ mũikari wa Keno, nĩtũrona kwĩna matawa magĩrĩirwo gwĩkĩrwo, kwĩna overpasses ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo, kwĩna footbridge ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo na itirekĩrwo, no tũmũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno ta mũtongoria wa bũrũri agerie gũteithia project ĩyo ĩthire. Iria kararĩ gacinko rĩ tũrahatĩkana gũkũ mũno nginya mũndũ ekaga nĩ aretigĩra kũthwo nĩ areka atĩa. Kuma Mwea fanikuo ndoima ana kuma Embu tũroya mathaa kĩndũ mathaa matatũ gũthiĩ Nairobi, no ndũ tũroya mathaa kĩndũ mathaa merĩ na nuthu mathaa merĩ. Harĩa ngari nĩ irakĩrĩra harĩa na ngari agĩrĩirwo kuoya kĩrĩa yutani kũrĩa kĩenda biũ, rĩu rĩngĩ nĩ wakorwo kĩendia hai ngari ningĩ ĩgacomoka ũtekũmĩo na arĩa marabandra road signs maheo stand one. Na icera rĩa President gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri rĩgũkorwo rĩrĩa kĩrĩa mbere mwaka ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa President wa nahau kabere Rigathĩ Gachagua akorirwo akĩhagũrwo. Nĩ tũraiga President karibu mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya tondũ aka nĩ kahinda ka maendeleo, kahinda ga siasa nĩ gũcoka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ meranĩire kũnyitanĩra na ikundi itarĩ cia gĩthirikari kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Anyitĩte aya marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Werũ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko hĩndĩ ya mũcemanio na arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩmwe kĩa Wendi Mwega. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arutwo nĩ maratugirwo na indo ngũrani cia kũmateithia mathomo-inĩ mao iria nĩ tũramu oro ũndũ ũmwe na mabuku. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngũrĩ ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Werũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Oljororok nĩ kuanyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ Nyandarua maragomanĩte kũmũrĩka ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC o hamwe na kwarĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wa thukuru ũcio. CBC nĩ njega mũno no ĩna challenges ciayo na ĩmwe yacio nĩ resources. System yo nyene ndĩrĩ facilitated wega. Harĩ bata wa tũkorwo na public private partnership
learnership ona ithuĩ tũteithĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ gĩũkĩre nĩ tondũ nĩ ciana citũ icoka kũgunĩka nĩkĩo. Nĩ ingĩũria ona arĩa mangĩkorwo maumĩte matũũra-inĩ maya moke tũnyitanĩre, thirikari nayo harĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikĩrĩria ũhoro wa CBC ĩikĩrĩrie biũ na nĩguo ĩkorwo it's a win-win at the end of the day. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arutani na aciari nĩ marakinyĩrĩirie bata wa thirikari o hamwe na ikundi ingĩ citarĩ cia gĩthirikari kũnyitanĩra nĩguo kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩa CBC. So if only we had the laboratory, then I think everything would run so smoothly. If that is corrected, then I think that will be well. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri ũcio, mwako mwerũ wa laboratory ya kũhũthĩka nĩ arutwo wa junior secondary nĩ wanjĩrĩirie na kũgwetwo gũkorwo arĩ ikinya inene harĩ kũhũra njaki gĩthomo thukuru-inĩ ũcio. Andũ endi mwega thirikari matũteithĩrĩrie nĩgetha akorwo mũciari nĩ etio kĩndũ athiĩ akagugu ukora mũciari ũmwe ndarĩ na no hoti ũcio. Andũ angĩ wendi mwega to wa mwĩũkea meka mũthenya wa ũmũthĩ gũteithĩrĩria mwana kũmũhe kabagi tumabuku tũnini benjo yo mwana ũcio aheo kĩrĩa kĩu kĩnini mwana ũcio aheo nĩ gĩgũteithĩrĩria. Andũ acio mathire mangĩũka makera ciana niĩ nĩ ndathomagĩra gũkũ nĩ ndahotire gũkinya haha. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkwenikareji nginya ciana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ithaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũthiĩ na mbere na gũthĩrĩrĩka. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. We mwega rũcinĩ. Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inooro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani biru. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau mũcoarani. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Mau. Ndagĩandĩkanaga kĩrĩ ũguo. Akwĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rĩa witũ. 500 nĩ ciaku. Mwathani. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na aciongongerere. Aya mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Yatiriri nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi. Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga money market. No hote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatũroka na rũciũ ũhe icio na ingĩ makĩria. Nĩ tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi Kakamusa. Kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkĩũrĩtie andũ a wendi mwega ene kambuni hamwe na thirikari kwĩyumĩria na gũtangĩkĩra iheo cia athaki a kagi kaunti-inĩ ya Nyandarua. Riboti ĩno ĩna Patrice
Simbele. Makiaria thutha wa mucemanio wa hamwe wa atongoria kiama giki kia FKF ruhonge rwa Nyandarua rikutukira muikariri giti wa kiama giki Ruben Kae na muigi kigina wa kiama giki thiini wa ruhonge ruru Arita Buhari maugite ati ni wega andu a wendi mwega kaunti-ini ya Nyandarua hamwe na kabuni mwanya mwanya gukorwo makinyitanira kwa hamwe na thirikari ya kaunti ino hamwe na atongoria kuona ni maranyitirira muthako uyu wa maguru ni ku football ukuria tarade no na nige nigetha kweherania mbeu njithi aria matanaheirwo na kiheo giki na ciiko njuru matũra-inĩ. Saidia sana ili vijana waweze kuepukana na vitu za kama mihadarati, pombe haramu na kuwaweka wa busy wakati wote, especially weekend zote wamekuwa busy wakicheza. Malaria hili ndiri mbeu njithi aingĩ ao na aria matanaheirwo na kiheo giki na iheo ingĩ mwanya mwanya cia mathako thutha wa kwaga kuona uteithio kana uguni o wothe magithaka ni makinyite handu magateanĩria iheo ciao cia mathako kuingĩria ciĩko-inĩ njũru cia ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Ngĩripota Inooro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta Coaches Patrice Simbili. Namo mathako ma ngari ma safari rally ma mwaka uyu no mathiete na mbere na kwandikithia arugamiriri eru Aisha ikuhi mari kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom iria yaniriire kurugama na safari rally na kimanjika gya ciringi milioni 46.5. Oho Safaricom noyo igukorwo iri kambuni iria iraheana motungata ma ukinyaniria hamwe na internet iria maugite ikahuthirwo ni mashabiki ona kugathiriria mahenya maya makeria. Oho hari wiguano uyu Safaricom no ikagathika mitambo ya kurumirira kuria ngari cia safari rally cire hamwe na ambulance nigetha gutigirira matereba hamwe na eroreri matiri hatikaine. Na muthia captain wa timu ya bururi ya Harambee Stars Michael Olunga augite ena gikeno kinene kumana na matanya ma Kenya hari bitika iria magathaka muthenya wa rucio na bururi wa Gambia. Olunga augite kambe ya Harambee Stars ina witikio munene ati ni makandikithia uhotani hari ngucanio ino ya kururira tigiti wa gugathaka thiini wa bitika cia World Cup mwaka wa 2026. We have a crop of good players, especially who are playing in the local league that were named also in the provisional squad. So it's really good to see that they are being integrated into the senior level. It's really important for them. Also not forgetting that this year we're going to host CHAN. So we need each and every player to be tested at the high level of the national team. Captain Olunga akiuga he bata athaki magakorwo na meciria mamwe tu o makuhotana nigetha kuhe Kenya mweke mwega wa kugata tigiti uyo. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Ngige. Netuva wa mathako na Inooro FM. Inooro, Inooro, Mogene Montare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia kuri aria mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetikĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ĩno mĩbango-inĩ ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ wabici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nĩrenda gũtigĩrĩra ona ahũri a biacara nĩ magunĩka na marĩhi marĩa magũithĩtio. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ero Juthufu. Matiru wa Moiro. Ko ero watia. Ndiye na Kaoru. Nani ndiye na Kaoru? Wetagwo Joseph wo.
Njĩtagwo Joseph Udwas wa Irũngũ. Wĩ rũgongo rũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Huruma. Huruma gũkũ Nairobi? Gũkũ Nairobi. Wĩkaga atĩa Huruma? Niĩ ndĩ mũtwarithia wa nduthi kũrĩa mwena wa Isiri. Nĩ hega. Rĩu Juthubu rĩ, niĩ ndakũrokera na ndona rumaga mĩtambo-inĩ ya Inoro. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Inoro na ndĩ wa kanitha yaku. Karibu sana. Rĩu rĩ, na ndona nĩ ũthire kũrĩa Kware mbeca. Nderwo Juthubu ũyũ na namba yake ĩrĩkĩtie na 85 ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Reke njuge nĩ ngatho ĩ. Ameni. Tondũ ona mwaka wa 2022 rĩ. Nĩguo. Ndahotanĩte magana matatũ. Haya, congratulations. Nĩ na njuge kũu ndikauma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Thank you mũno. Na nĩtũkwaria tũkwĩrĩra kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Baltechem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Fixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azato. Ndũkĩreke tũthome cia Baltechem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kuende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash prizes. Hit the highest multiplier and grab over 50k in daily cash prizes plus 250,000 Kenya shillings weekly on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
ruo no ndoria baba ngokwera matika utie ngoro yaku nikana imega ine waku baba ngaria kwa saitani ni waire ngoro njega titheru itari una mundu ngigia na murato umwe o uria ingia thina wakwa mundu turacera na gira woiye family furendi komagitonya thiini wake niwe waragania gakwa ndu ciakwa gacie inya ciana ngani ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika utie ngoro yaku ndikanaime wega-inĩ waku ũingaria gwa saitani nganda kerere tereke mwangi ati nĩ family friend Wayo baba ni waeire Keindo ni uramate Uiye yo kegya na riri Keoyo ria mathina maingi Kiraga ni nditiraga Ureko ni nera inda ciakwa Uina ndure kagya rethi Ciakwa gicie inya Ciananga ni ngũigua ruo No ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika utie ngoro yaku ndikanaime wega-inĩ waku ũingaria gwa saitani mũndũ kĩe mũnoru handaga matunda makoimia acina thũ cikĩingĩha marĩagwo ndĩmeroreire mbũri ciakwa ithaitagwo kwene niĩ hũnagio nĩ mũcingo ngai warekane nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩe thũ ciakwa gacie inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika utie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa saitani birunga mondo ũkĩhekora nyaga ngĩgĩa mũrata ũmwe Thank you so much, John G, John T. Matthew, Kanaitha Washiko, Baba Shika. Eroro tagwatho nĩ iranaga, oh yes, kĩrĩgĩtha gĩa kerĩ gĩatherereka. Na thank you so much, mũthikĩrĩria nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna. Igua. Ena nyĩmbo mũndũ aiguaga ũkaigua ta irekwarĩria na mũnye mũthikĩrĩria he maũndũ mamwe mahanĩkagĩra mũndũ na manama ũkona nĩ ta mangai kamina ngoma atũmĩtwo akũnyarire okĩra rũcinĩ rwa tene thinacĩra na nuthu hĩndĩ ũreharĩria ũthiĩ wĩra na ndũrĩ na ũndũ namanama in fact wĩra ũcio ona no ũkone wĩra mwerũ handũ wetu ũthiĩ kawĩra we ũkaroke rũcinĩ ũgĩũkĩra na nduma na ũru na mũndũ ũgokĩra ũgakora hena mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ arenda gũgũtaha ũkĩrĩkania na ũcio rĩ okay arenda gũgũtaha no ũndũ ũcio nduma naguo meciria-inĩ ũhoreire oro ũguo we nĩ ũkĩrire wega ũkĩharĩria haĩ wĩ mwega tũrũgamĩte haha ngari-inĩ yaku ta ikũrũka ũndũ ũteharĩirie ũgĩthiĩ hau rĩ ũkerwo sijui gari yako ilifanya nini tunataka kifungua tunataka kubeba ukamwĩra aca mũtigũkua tondũ niĩ rĩ ona ndi ũndũ ta ũcio ũkĩrĩkia na ũguo rĩ ũgathiĩ wĩra-inĩ waku mĩhang'o-inĩ yaku ũhoreire rĩ gaka gathimũ kuma cukuru
mwana waku ona ndaraigua wega nĩ mũrwaru no gũcũnga aracũnga thĩna wa mbere uma nĩ ũgũtahagwo wacobu ũcio ũgĩikaikara o wĩra-inĩ ũcio waku ũcio mwana warwara rĩu nĩ ũrigwo nĩ wĩra ngũruta nĩ mwana ngũhagĩra igĩkinya thaa 8 ũkerwo kamwako gaku ke handũ gwakaga kanjũ nĩ moka nĩ makua mabundi na arĩa magwakaga na indo ciao in one day ugakorwo wina maundu ta manoguo makwenda mawega kahora ukarigwo onawe kariwe Job kariwe Ayubu no rikane. By the way, I don't know why, but anytime ugikana korwo wina nooks rucini ugigakorwo wina ndiro wambiria na cio rucini na manama muthenya ucio waku uthiaga uthiete uguo ukiuma point A point B kiundu kingi point C kiundu kingi ugakora ukihingwo haha ugithie kuruga hau hangi urathoma uraruga masusu karanga Ngai ateithie na atweheranie na ndire icio ciothe tugiukiraga rucini muthikiria. By the way, taririkanaga kuhoya tegaga muthenya waku kwe Ngai mwirage Ngai muthenya uyu nie ndiui no ni ngima haha ndaumagara ndathie kumatha na ngithie kumatha ngwenda baba gucoka ndi thayo ngore ciana ciakwa cie sawa muthuri wakwa sawa mutumia wakwa sawa wira wakwa we sawa tegaga muthenya waku wega mbere ya Ngai wone maundu magikwagirira na ciotho ciaku itikana kuone hau ni hega uga amen no igake no kihunjie Kao kusane muthuri wa Muiru ni undu wake murekia Inoro honokete. Thank you so much. Ogethie kodo gwetagwo atia ogethie kodo gwetagwo Facebook ani gutuona Inoro FM na togwo tu mwana wa Instagram Inoro FM official mwana wa TikTok at Inoro FM na kwa kodo gwetagwo X na YouTube ni Inoro FM na korea Facebook kwina jeshi nene muno mitambo ini Governor Jonathan B dage kuona Wambogo Mangwa Agwere ende koragwo ne ndiro manyo karigwo ne nako akora nginya mwana araitwo mwana waku ndakoragwo na gathina akoragwo ari o sawa we no muthenya uyu wakorwo wina nooks kaundu mwana waku ekaga muthenya wirago mwana nyaitwo ni mucere na tha icio kawaida mwana waku ariaga mucere nginya atagoitwo no on this particular day tondu wina nooks kamucere karia meragia nginya ke dry muthenya ucio niko kamuita koragrathi kuria ngiri 5 thibitari ukarigwo ni nako. Anyway, God got us githaa giathiririka githaa kia mcerere gitagwo kehiki wa karidu wa Daithina. Thank you ona kuria kwa SMS 22989 kwina jeshi nene muno imwe no cio tuguthie tukingetagia pole pole ereke tumenye we kwanyu kuhana atia ereke tumenye kana uramatha na tugaga wathie gucimatha cimathe cio ne waciona nacio ereke irumie moko na ciarumia moko na ke Ngai aguteithie gucira mata uramathira mwena uriku wi thoko-ini wi matatu-ini ugithia handu kana ukihutuka na wina radio yaneirio muoroto yaneirio Inoro Jesus wena radio yaneirio Inoro ndereba cio gwikirira Inoro agaitheka sana we muthi ona ndondoria wena ngari iyo salimika sana and I love you so much na nigenaga muno ria ndamenya twena murata tawe ni ukinyete kuria kwarembesha maisha oitha kwena mbeca oitha muthikiriria ugakwamuka oitha ukona kanyamu na kwarembesha maisha rucini Inoro FM arigwo muci wotuginotana na niguo witikie o muthenya ukarokerio kihiri kia mbeca 300,000 500,000 milioni imwe na nuthu ona kana kimanjika gia ciringi milioni 3 appetizer ani aciringi 100 na icio ciothe ari mwago-ini wa mbeca maisha igira mwana wa lipa na M-Pesa wikire paybill number ya 525241 account ni kiuga Inoro na yo voucher ni ciringi 100 peke yake wehotanire mbeca ta hotani aria ngina rikuma thaci tukunengera dakika ta 20 uguo githaa kia mbere hotani keheri ni maria mbeca ciao githaa kia mbere hena mundu wari agathire gake ke handu na riu githaa-ini giki kiondo kiria turahingura gitie na mundu ono mwe gikwambiria thaci githie kindu dakika 20 uguo na ona kimuthikiriria kina ciringi ciaku 20 ni ugucienda wena ciringi 100 munyaka waku niguo kunengera mbeca guku kware mbeca maisha tigiti waku wa ciringi 100 na kuigira kiondo-ini niguo korwo uri umwe waria mangiuma na ciringi 100 thie thimu-ini yaku thie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa thie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number ikira
5241 account ni kiugo Inoro nayo amount hau ha mbeca ni ciringi 100 peke yake niguo thutha wa dakika 20 no korwo we no tuko tukihurira thimu wena mbeca uthukumite ugitagwo ndanga urihite gathire gaku ke handu ruru muthikirira ri ena rwimbo rwi haha ndenda tuthie uguo twambatetie Wairo na ruo tondu ndu kumatha maramatha mundu rokire tha ici rĩngĩ nĩ ũikĩtie ciringi yaku mũhuko na ikondo ikĩtie ngwĩraga ndũkamake Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ Jondi akomba kũrũgamĩra oro hau eguo tũkũnengereria rũrũ wĩ haha nĩ rwa Commander of Kiai Dago Commander wa Kiai. Good morning to you. Kwa
Ini uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoe thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality. Kumenya ciegie MRM nyitanira na ithu oro cino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro FM. Baza thaa ithano yadete wega na dakika 55 kana thaa thitetigĩtie dakika 25 only. Thank you muciĩ wa tũginota na Inoro FM rembesha maisha. No tũramatha mwena ũcio ngiri 20 na tauga tigiti ni wa ciringi 100 peke yake. Thiri nĩ ĩmwe nĩ kũrika maita maingĩ rika rĩa mbere coka rĩngĩ na rĩngĩ nginya ũtigĩrĩre nĩ wona mbeca nĩ wona handũ kwamĩte wa kwamũka wega. Ngiri 20 no ikorute ihiga-inĩ by the way na ikorwo nĩ gabiacara gakwendia smoky gakwendia mahiga gabanda gau kena itũngũrũ kena nyanya kena twaru nĩ ũkũhingũra na ciringi ngiri 20 angĩkorwo nĩ nyũmba ũtarĩhĩte wĩna ngiri 20 macio nĩ gwĩka me mothe na twauga kũu kũrika ũndũ mũhũthũ mũno nĩguo thutha wa rĩka ta 10 ũguo iroka tũringe ndrũ andũ mamũkĩre mbeca ciao kũrika mwena ũcio na kũgeria mũnyaka waku thiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ũthiĩ mwena wa Paybill itio kĩndũ gĩtagwo business number ĩkĩra 525241 525241 account ĩkĩra kiugo Inoro amount ũthake na ciringi 100 peke yake ũcio nĩguo tigiti waku no ririkane ũtarĩ kĩhondo-inĩ gũtirĩ hĩndĩ mbeca ici ingĩkorwo ciĩ ciaku. Waithĩra Miriam Hawaii John Chikego Gideon Wanyike mwene rwaka wĩ mwega Jerry Wagathuri kuma ndĩenda kuona mũndũ wĩtagwo Waithĩra Njoroge generator taweko ndani tena sana na kũrĩa go Citizen Duka mũthikĩrĩria kũu twathiĩ Quickmart twathiĩ kũgũra indo na tũgĩthiĩ kũu twathiĩ kũhonokia mbeca na twathiĩ nĩguo tũtigabange raini o atĩ wagũra kĩrĩa kũgũra wathiĩ Quickmart ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩra waku mũnene ũgũkorwo ũrĩa kuoya gwa Citizen Duka mathogora nĩ mabacĩrĩre tondũ konĩkĩro ta thũkũma ũguo handũ hakwa ciringi 35 ũragũra ciringi 25 spinach nacio handũ ha ciringi 35 nĩ ciringi 25 karati handũ ha ciringi 120 nĩ ciringi 109 thiĩ thimũ-inĩ yaku hihinya star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash cagũra kĩrĩa ũkwenda kũgũra kana nĩ mũcere kana nĩ iria kana nĩ thabuni wa kũhũra nguo kana nĩ nginya tissue ũkwenda kũgũra kĩrĩa gĩothe ũkwenda gũcopa thĩinĩ wa Quickmart supermarket thiĩ shopa thĩinĩ wa Citizen Duka ũhonokie makiri na makiri ma mbeca na wathiĩ mwena ũcio wacagũra kĩrĩa ũkwenda tarĩ ha nĩguo atĩ wathiĩ kũrĩa Quickmart wĩra waku mũnene no kuoya Citizen Duka the home of discounts na kuo kũrĩa gwa patapata.com mũthikĩrĩria kuna kuo no mbeca ũrona nĩ ũramenya maũndũ mega mothe maronekana kũrĩa gwa patapata.com thikĩrĩria rĩu ngũhe ũhoro waingĩra gwa patapata.com ũkegwatĩra bonathi ya gũkũnyita ũgeni ya 200% waigĩrĩra rita rĩaku rĩa mbere o mũthenya wa Juma ũkahũrĩrwo maita merĩ kĩrĩa waigĩrĩra rita rĩa mbere harĩ mũthenya. patapata.com wĩna mweke waku wa kwĩhotanĩra we na arata aku. Ta wenyitire bonathi ya ciringi 100 hĩndĩ ciothe waingĩria mũrata waku gwa patapata.com kũgerera referral link yaku meyandĩkithia na maigĩrĩra gwa patapata.com kwĩna mĩthako ya casino virtuals and crash ingĩra gwa patapata.com oro rĩu ũthake ũhotani no coke oro rĩngĩ tondũ ũhotani mwena ũcio ndũthiraga. patapata.com nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ hĩtũkĩtie mĩaka 18 na ĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 447. Tũcoke tũthiĩ ũguo rĩu tũgocete. Francis Igoti wa Kafue, good morning. Ũhana atĩa? Ngai mũnene na mũtungi wa Isiraeli, ndorĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtungi wa Isiraeli, ndorĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko
ria kuriki etekera njoke wetwo muhotani jehereria thoni na ninge ohumberiri irio rio humbaga ndwaria metanitio nawe nyondo waretwa ria kuoretwa ria kuriki etekera njoke wetwo muhotani jehereria thoni na ninge ohumberiri irio rio humbaga ndwaria metanitio nawe ninjo yate Kenya andu aingi muno matongoretio ni millions and million etagwo Philip Kivani rwitagwo ni Joy ati niwe Ngai rigukinyira muthikiriria ikonio rwendete special dedication ati you Alex Ojami Pishori, hii imekufurahisha sana. Jeka wafuana good morning. Na Alex Ojami Pishori, ogeithĩria wanataria sana. Na ogeithĩria harĩa handũ etagwo inegeriganĩrwo my mad. MC Jimmy Washega salimika sana. Thank you. Miriam Wanya Makema nenda kuona kana millions inoro die hard Santa anejwe niwe Ngai imenifurahisha sana etako Samuel Kegaba mwene garariga thank you so much linyani basha waji nda kuona kure gwa 22989 na kwena ndomeri nyingi muno muthikiriria okiga wetinda no kiugane wake na birishiba kuma wetaithia we mwega Jeyamana mushina waki Mr. Water kohana hati ajawan shike kwa mamake Taraji salimika sana Uragona vyorio guku Mudeta kwa shiko kakera super gala Kana rasta gala pamoja kama kawa Thegyo muna sister wakarede Rere oikara miona ujeta sister Urete Wagai urete Raho wako ikare ogua konia Waikarete ogua hore ire Waikara ogua ona nama Weta wakarede sister. Maga yureta. Nimefarikiwa na wimbo na rwimbo Ngai mũrathimi Ruth wa moyo etagwo Brother Fred kana Brother Fred Kinyozi. Fred Kinyozi. Kiroto kiuma na kigakojeta sister. Yedorire. Thank you sana. Nyarita ni asante sana. Ndamanyithio mitambo mwena ucio anireire muoroto na njira njega. Na ndikure gwa 22989 kuni kuondera kwamba gucaria ndumiriri na njira njega niguo tumenya nowe guku. Kohora wa moyo wakarede guku jafinye tuko ndani Sunset wa Mataranda kona Gen Z Johnson Mwangi kutoka Mathioya Inoro iko tokonyo Santa Anthony Muroki kana Murioki wa Gathigia Karati na Thegio kaba wagere Delondiani wakarede tu hamwe asante sana Liliani basagithika sana wekodo gweta gwazima mana asalimia Governor RB na utuambie waki wa Eldoret Market akinyetieko Washira NB. Oh, by the way, Governor RB gumuonete live in Inoro FM. Aganeigua gagikuyo. Eni gumuonete mwena ucio. Nije tondu ario live ni aigua ndemerie yo. Governor RB waki wa Eldoret Market ukinyeteko. Samike ndakuona. Asante sana. Nimetamboine sana birishiba kuma weteithio na wegeithika sana na tondu githage kine kwinikira kirinikirira na behutie kaundu keho akoretwo riri kundu gwitagwo TikTok hena ka hashtag karatrende thaici karetwo useless things I got my baby
Useless things, I got my baby. Nyo konete ka hashtag kau. Ogethie TikTok ni gukona ga trend na njira njega. Na toka hutia to hutetio guo twi haraihu guo. No nĩ thutha wa rwĩmbo rwĩ haha nyambe gũthakĩre kĩgoco na njĩra njega nĩguo mũndũ ũcio ũranjĩta sister ndakaigue ta ũrĩte mũno ona gũtuĩka nĩ ũrĩte kidogo no kũra kidogo ti ũrĩ reke twambe tũgarũranĩrwo arĩa maragariũrana na ithuĩ gariũrana nao Bernard Gatutho. Good morning tũmũkumie Yesu Kristo mwathani agocwo. Ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ andĩka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara tũiria wanjĩrĩire athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko marera na manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rekinaĩ ndũkareke korwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũena Ndagwire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda ũndũ ũrĩa ũrokenia ngoro nĩguo ndĩkaga itekwenda kũmenya nĩ atĩa ndũma
maroiga keria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku dama wa mobile space na ora twenderia space ya thimo karane muthugwire agakiria yenda na ere mukanyande kanyagire rienge gotire witemaga gitemeroke maisha makwa ndungimahota tarobo ya macio maku mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku maina tu bros yoga soso kigumo meterie suma pio ongithikiriria ndu muno no urenjira gitumi maitheranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwetia njethe kerende ndungikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku mundu ni ari maisha make tiga kugiagwo ni maria matagukonie magage toro giciria ndeto cia andu ugitigana nacio ndugiona wa gukuria kiuria mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku Engineer Peter Mwangi investor urio South Sudan okohinyaro haneta yomera tietha bara warigwa nĩ cia kũthingataga ciene abohinyie cia gwakutigana na mũcene kaihoga sakasaki gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku all the way kuma kundu gwitagwo Kongo-ini kuu ni Murang'a constituency mina Murang'a county kwa governor Irungu wa Kang'ata Kiharo constituency kwa mubunge Ndindi Nyoro etagwo Joyce Wamama no etagwo hejio ni maku na no guti mundu gudedikitira kero ikariro ria uguo rikariro ria upenioro uguo we waigua ni rwa gukenie ciugo icio ikuhutie ngoro itiega hau ifaikinyete thaa thita reke twambe turihe bills aciha niguo maundu moke uria magiriire niguo thutha wake rĩa kuraya tuko tukiga thini wa metha ya mohoro twamukire mohoro maya ma thaa thita Animal Health ni makudahire cumbi wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uria urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwina cumbi wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block.
ng'ang'a wa Njoroge ari haha no kitanyu mohoro ma thaa thita niguo twikire githaine kia mwisho githaine kia miaraho no mbere yo gutwarira muthikiriria etugane tutu 989 na githaine geke keke bado ni kona pesa kuma kuria kwa Mpesa maisha ado no pesa marona mwena ucio we mohoro-ine ma thaa thita na rikoro wakoro kimatha na tugire kwa Mpesa maisha kuingira kugeria munyaka waku akiria kuria kwa Mpesa lipa na Mpesa mwena wa paybill wetio kidogo gitagwo business number ikira 525241 525241 account aikira kiugo Inoro nayo amount thakana ciringi 100 thutha wa mohoro ma thaa thita squad yegene ne ya hotani ne ciringi 2020 ici wanengero ga biacara ke kagirire wanengero karoni gaku ke handu gathire ke handu ukarwa kirekania na ko 525241 account ikira kiugo Inoro amount thakana ciringi 100 thaa thita cia miaraho. Good afternoon to you. Thaa thita cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Maobitha a borithi kuria mwena wa Gikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyitĩte bangi kana nĩ mamunyĩte bangi na gũikia ngono ekwĩrwo erĩ na arĩa nĩ raia kuma bũrũri-inĩ wa nanja. Raia acio kuma bũrũri-inĩ wa Rwanda makoretwo makĩrĩmĩra bangi ĩyo buroti-inĩ ĩmwe mwena wa Kidiba makwa kũrĩa Kikuyu. Erĩ acio makoretwo magĩikara mwena ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ na maratambũrĩtwo mũno na ũrĩmi wa mboga na matunda mwena ũcio. Na mũnini wa komishina mwena ũcio Charles Lamboso oigĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana kana erĩ acio mararĩ na marũa ma kũmetĩkĩria gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ kĩwatho. Mĩhang'o ya ũrigiti nĩ ĩthararĩte thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi kũrĩa Eldoret kũrũmĩrĩra mũgomo wa manathi. Maabitha acio na arĩa makoragwo rungu rwa mũbango wa UHT maratetia thirikari nĩ kwaga gũtangĩkĩra maũndũ mao ma kĩmũthingi. Moigĩte mwerekera wa thirikari wa kũnyihia bajeti ya thibitarĩ ũcio na makĩria ma bilioni 2 nĩguo kĩhumo kĩa mĩcara na njoherera cia gũkorwo cikĩrengwo. Oho moigĩte nĩ kĩaya kuona marĩhi ma ũkũrũ-inĩ marĩa marengagwo mĩcara-inĩ yao matikoretwo makĩneanwo kũrĩ NSSF, na rĩu morĩtie thirikari gũthingĩcĩra makaya mao makiuga marĩcoka wĩra-inĩ wona makaya mao matuithanio. Bajeti ya MTRH ilikatwa kwa takribani bilioni 2.3 na hiyo imekuwa ndio janso kubwa katika hii hospitali. Hii hospitali imefika sasa haiwezi kutimisha wajibu wake kulingana na vile ilivyokuwa. Imefika kwamba medical cover ya staff wa MTRH budget yake haikutosha. Sasa hiyo cover haitoshelezi ile matakwa ya wafanyikazi. Board management ya MTRH tumeongea maneno haya kwa mara kadhaa, si mara moja wala mbili, lakini hawana jibu lolote kwa shida zetu. Na sasa tunaomba Parliamentary Health Committee, mtukufu rais wetu atusaidie ili hii shida iweze kutatuliwa mara moja na mara moja. Tuthie Embu kuria muingi wodi-inĩ ya Kithimu gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kuria kaunti-inĩ ya Embu nĩ macakaĩte kwaga motungata mekũranĩire kuma kũrĩ thirikari ya kaunti oro ũndũ ũmwe na thirikari ya bũrũri. Moigĩte nĩ kĩaya kuona matikoragwo na barabara cia rami, thitima hamwe na maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. O ningĩ nĩ matarĩirie kĩagago gĩa gũkuaga mĩĩrĩ na mĩgongo kumana na wagi wa barabara ikinyanĩirie ikĩro ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratarĩria. Aturia maugite ni kiva kinene kuona kangaru nwario etura etheri gutai barabara thitima na kana manyi na gukuvira miture yao kwa ikirituva makiria pai turariria gweturi na bathina wa barabara turenda thitima no turenda mai no njira cia gwetu ni ciatiganiru ni muci wago matongoto ni ndeni sigitonga maugite wagi wa thitima manji wana kara barabara ni gucoketie itura yao na vuva na ugo ni marenda uthi wa nambere kumagia kuri atongori yao. Dennis kana Gitonga, the governor itura ni kangaru challenge
itura riri tu muno makoretwo mai ni twiragwo mai nimo makoro mai uturo na no ndonge survive utai na mai ruto karigwa tuwe karia kangarwe tura survive atia guko gutai na mai no thina guko etu ni umwe tu na thina wa njira na thina wa mai na thina wa thitima guko nginya no wegua mse wakwa barauga atu na murotu we baria aumira general aumira kwanga kinya ta ukaigo bare no ndo wa njira guko turigo nginya kana ko tutaya tongoria thiriro kwa turia ni mataritie kego kyao gya kumanagina kwa matai na barabara na guko mavira kwa mathando kuna itiroka vinda kama thiko na wavoko viraria enge kuthamia arwaru wao na kumavira matura maria marigicitie niguo makanda ukwa makivota kwa mukira urigitani ikuona ngari na vikitinge kinya itura riri yao tuwe na mundu murwaru twijita wa kuria thata umira Kenyatta thibitari to muithamithio wa kuria kwa mundu mucie no ndo akiwa barabara na barabara ivo ya thirikari iria vati gwikirwa karavati tukavota kuringa riu makiuria MC wao Julius Karori mumbunge Gitonga Mukunji na ngavana Zimbalire wa mutongoria kuria wiro rigu avati kwa kiuta itura riri ikwaga uguo matikaegwe kinye itura riri kumavoya kura mwaka wa 2027 kaulia atiriri atondo no tu tukoraga twe na kura no tu tuthuranaga last time ria maokiria vani maokire magitwirira vora ndeto cia mae mau sasa wakati watakuja ndia makora makite to mathure kana kusaria kura no amagaoka na icio bado ya mai ovichi naona itakuwa late ru vandu vatu gakinyia vandu vau ni moke matoshugurikire riu mukonju atunge kuye twakuvere kura na ngoro ntheru muno na twirigirigite ati ni tukuona maendeleo na nginya na vau wetu gutiwa nae to maendeleo nae to nini titwa njira titwa thitima titwa mai ngiripochera kuma eturaliria Kanguri gacigori ombunge kia manyata bitagwo Anthony Ndwiga thaa thita iraitukia ndagika ithathatu na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa mugwanja miaraho eno ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Sheshenia ondo ile wito ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Nakae moge ne mutare Inoro FM. Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-inu igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi uikare ucanjamukite kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple niguo taukira ucicingi soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya thiririka na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Ero Juthufu matiru wa Moiro kwero atia Diana Kaoru nani Diana Kaoru wetagwo Joseph Ndetagwo Joseph Ndwatwa Irongo wi rugongo ruriku niende mwena wa Huruma guku Nairobi guku Nairobi wikaga atia Huruma niende mutwarithia wa nduthi kuria mwena wa Isiri ni hega riu Juthufu ri nie ndakurokera na ndona ruma mitambo-ini ya Inoro niende murumiriri wa Inoro na ndi wa kanitha yaku karibu sana riu ri na ndona ni uthire kuria kware mbeca nderwa Juthufu uyu na namba yake arikitie na itafairi ndimuhurire thimu ndimwire niwe wahota na 1.5 million Kenya shillings njuge ni ngatho amen tondu na mwaka wa 2022 ri niguo ndahotanite magana matatu haya congratulations ni na njuge kuthika uma karibu sana congratulations bwana Joseph haya thank you muno na nitukwaria tukwirira kuona 1.5 million thank you very much karibu sana
Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩ ngũingĩrĩte kwa Rebesa. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo mũno mĩcwe nĩ ndakena. Ngai nĩ oĩ andũ ake. Ngai nĩ amwe. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndarĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩ akĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ Mwathani mĩcwe na Inoro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer wĩkũ? Haha Umoja. Umoja wa Nairobi? Umoja wa Nairobi. Wĩ Umoja hasaha? Unity Primary School. Tondũ koragwo rĩ mwarimũ kũu Unity? Niĩ nyendagia spare parts. Wendagia spare parts cia mĩtoka? Wendagĩria kũ? Nyendagia South B. Haha. Igũrũ wa Mata Hospital. Nduka yaku ĩtagwo atĩa? Pageant Auto Spares. Tũgacemania kũ tondũ mũhotani wa milioni 3 nĩ thiaga kũmuona? No ũke Umoja. Yes. Tondũ nĩkuo at least ngĩkĩrĩ. Tondũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Gwitũ gĩcagi-inĩ Ndaya Nyeri. Ũthaya nĩ itũũra rĩrĩkũ? Itũũra ĩtagwo Kĩnũ. Rĩha rĩu? Harĩ kũndũ gwetagwo kwa mũnene wa Kairũ. Arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩeni. Rĩu tũrĩ itũũra rĩmwe. Kũu mandĩkaga Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Nĩ wega mũno Wanjirũ wa Mũgĩkũyũ. Na ndĩreciria we tondũ ũrĩ o haha Umoja njũke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Menyagwo nĩ mũrari ti mũroki mũikaikania ũyũ ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ ĩayo yahetia mũkaka beria nganangũ ĩno thoko nĩ andũ erĩ nĩ amwendia na mũgũri mũikari gĩtina nĩ ĩthambo erĩ agake wĩcanũre kanocanũrwo mathako rithio rĩa kerĩ Nairobi nĩ rũĩ rũtwaraga mũthambĩri Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mauria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtirimo ũyũ wa kĩrimũ wĩtiri magio na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩoĩga mũgĩ agagĩkĩga ũkeruta Nairobi. Kerotara ndaigaga gũkorarata thutha-inĩ ngĩmenya mũrata no Ngai wakwa na ciringi ĩrĩa thũkũmaga andũ aya tũtheka marĩ mwaria kabuti njokio gwitũ ngenje mĩaka ũikwendwo ndĩgũkendwo no nĩ wendo thadipate ahĩrabi ciaku cia maheni Ciathia wendo thire Nairobi tuokire gwetha no menyethere mendera rĩo na iratathi Nairobi ĩno
mauria-ini na gutiri uriragia ni ungeno iya wakwa mutiri moyo akirimo gwetiri magia na mugi nakio kirimo kiohega mugi agagikega baba wikuda mbulira thiaka na ndaiga mbukerwo kanyere kainia ni mwene watwikire ni uria murika wanyuka wathiro gikue muriganio yongo kiuga ni munyamaranio kwirugano warohiti athire kuraga mbuka marugo kwarumagia ndarama na mawara wenda gukuithio ndigiri gweciande na wetha wa gokoruto kerwo coka twende Nairobi ino ni kiawara kware nyingi mauria-ini na gutiri uriragia ni ungino iya wakwa mutiri moyo akirimo gwetiri magia na mugi nakio kirimo kiohega mugi agagikega Nairobi ekwenda wara twakire gwetha kware muriria wayo umenye karikira nyame kuria ithage ikirikinyiria maitho yariro ndikinoraga tugathure icembe ruta muruo getha mwega Nairobi twakire gwetha kware muriria wayo umenye karikira nyame kuria ithage ikirekenyiria maitho yariro ndikinoraga tugathure icembe ruta muruo getha mwega Nairobi ino ndikiawara kware nyingi mauria-ini na gutiri uriragia ni ungino iya wakwa mutiri moyo akirimo gwetiri magia na mugi nakio kirimo kiohega mugi agagikega aya ni Nairobi ni haku Thank you so much. Etago Joseph Kariuki wa Kiarotara, etago Nairobi ni Kiara. Thali teke hata wegana dakika 17 mucie ari watuginota na Inoro FM. And thank you so much. And twekira thini wage thake amera. Sandi sana etago 98.9 FM. Mucie watuginota na twe live. Kodogota kwa Facebook ya Muroto FM, ogothima na wa Instagram. Oui, twe live kodogota kwa Facebook ya Inoro FM wakarede. We mwega. Niki guthire umuthi. Yona no athekerera hii. Niki ndokeire. I mean, nona kono ndiro ndena cio. Ni nini shida wakaresh? Niki wakarede. Twe live mwena wa Facebook ya Inoro FM. Gwere. Agakwandikirwa nginya meciria maririkane. We mwega? Ndi mwega. Mwathani agocwo. Amen ngai. Njĩtagwo wakarĩndĩ. Na nĩndakuona. Ĩya njĩtagwo Simon Kamode. Kamode? Bwana atia baba. Ũratheka nĩkĩ rĩu ũkĩũria? Ndakwĩra ndakũrĩithania na madamu wĩho. Ũrĩkũ? Madamu ndakorire na hakirĩra. Kũ? We taũni. Kũ? Akuĩte baketi igĩrĩ cia maguta. Arĩraga? Ahanaga taniĩ? Kwanja mwanya. Kana nĩwe. Kĩra ngenia thaa ici. Nĩ atĩ mĩanya ĩrĩa ĩ gũkũ. Mĩanya nĩ mĩingĩ. Andũ arĩa mekaga repair. Karĩndĩ na mwanya. Kamode na mwanya. Ndakwĩra ndakũrĩithania na madamu ũcio. Nĩkĩ ekĩtereraio nĩkĩ? Akuĩte baketi igĩrĩ ũguo. Hadi kanira jikane ne iri yakuete kane ndo akuete na agoroki nao ri agoroki nao ne kuri agoroki akwireherera ndo hokire mugoroki akimugotha hendi du githuri
Nake guthire handu hangi. Uraga ngirigwa atiri ndauma na ng'ong'o. Yana kana head to head. Amugambirie ndi na ngũyoka indo ici anyicĩte rĩ. Stiari indo angĩrekia. Rĩu arĩraga ũguo. Nake mũgũrũkia agacoka ribathi agoka kamũringa rĩngĩ. Gĩthũri. Ateithirio nĩ kana cia nduthi. Ndararekia bucket. Yara wandraki icio ore. Akarĩra rũgamĩte ũguo mũgũrũkia agacoka ribathi ũguo. Agoka kamũringa rĩngĩ. Gĩthũri. Ndakwenda ndamũririkana. Nĩ ndacakaire. Ndagĩcaka ngĩtheka. Kwana taka mode. Gwĩ thayũ. Karibu. Ndigĩũkire. Akĩre gũtherereka. Nĩ gũtherereka. Yes. Niĩ ndĩ haha. Ĩni. Tũgĩtherereka twĩ hamwe. Akĩre gĩthaa kĩa ranji. Ine. Nakĩo gĩthaa gĩkĩtie na maũndũ maingĩ. Andũ me mĩkawa-inĩ makĩrĩa ranji. Arĩa me mathoko-inĩ mao nĩ hĩndĩ mũndũ na tũboco twake hau o agĩthogoraga kana akĩendagia. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa niĩ nyuaga gatheri. Niĩ kuma ngũre blender. Niĩ ndagũra blender ndirutaga mawĩra ma maritũ ma kũrutithia magego mawĩra rĩu thaa ici ithaa rĩrĩ ngoragwo ngĩnyuaga kirathi ga kerĩ ga gĩtheri. Irio ciaku ciothe nĩ gũthĩa ũrathĩa. Blender. Ũkoya ngima na thũkũma. Ngima ngaburenda. Ũkoya mbembe na gĩtheri. Ngaburenda. Ũkoya mũcere waku. Ngaburenda. Chapo ciaku na mboco. Ngaburenda. Iracemanĩria na ciĩcũrũ. Rĩu ona niĩ gwakwa thani gũtirĩ. Aikombe. Na gĩkirathi kĩho kĩigana ũũ. Rĩu ithaa rĩrĩ ngoragwo ngĩringa ngirathi ya gatatũ kana ya kana. Tiga wanjĩta. Ithaa rĩrĩ ngĩrĩ ngirathi ya kerĩ ya kana ya gatano ya njahi. Rũcinĩ ũrarokera kĩ? Rũcinĩ rĩu nĩ ũndũ rũcinĩ kũigua tuĩkaga rũcinĩ nĩguo mũndũ arĩa irio cia hinya. Tũcahĩ. Ngaburenda. Ũkaburendi. Ndaburenda tũcahĩ. Gacahĩ ngaitĩrĩra hau. Tũcahĩ-inĩ twaku. Ũkaringa. Gĩkinya thaa inya. Ĩgĩkinya thaa inya. Ngagĩra cabaci igĩrĩ harĩa kĩbandaski. Ngoka burenda ĩrĩa. Rĩu ona kũrĩa gũkaga thitima ingĩũra. Rĩrĩa magego mararuta wĩra. Gũtanuka magego mamenyaga me wĩra thitima cingĩũra. Ũratindio nĩ ũcũrũ. Ndũgaciĩte ũcũrũ. Akĩrĩ ũcũrũ. Nĩ gĩtheri ũcũrũ, mũcere ũcũrũ, njahĩ ũcũrũ, chapo ũcũrũ, madondo ũcũrũ, ciothe nĩ ũcũrũ. We nĩ wakwĩrire kũrĩa no kinya ũtanuke. Hai magego make kanua. Nũĩ mũndũ ugaga ninakula uji. Magego ni make kanua. Ni sawa, huyu ni Mswahili, huyu ni Mswahili na Kiswahili chake. Magego ri. Magego reke. Me kanua mawĩra ũrĩkũ? Magego mahetwo me self defense. Meaning ũngĩthiĩ handũ gũthũkane na ndũgũkuĩte banga. Magego ti makũrĩa. Nĩ ndamenyire wĩra wa gũtanuka. Mĩkora nĩ yoka ya gũkorerera ũrĩrĩ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Rũma. Ũcio nĩguo wĩra wa magego. Kũrĩa no ũrĩa ũtarĩ magego. Korwo magego nĩ makũrĩa andũ arĩa matarĩ magego mangĩkaga atĩa matingĩagĩkuire. By the way. Magego nĩ ma security. Magego nĩ ma security. Ũthiĩte ũguo. Ũguo thiĩte ũguo gacamania na kĩmũndũ na kũu kĩagũrũkio. Nĩ kũrĩ andũ makona violence oro ũguo naturally. Mũndũ arenda tu kũrũa ũguo. Na niĩ ndimenya niĩ kwanja ta ningĩingĩra matatũ njiguaga kĩroho kĩa mbara kũruma. We mũrũi. Ũkaiguaga nĩ ũrakaririo nĩ ikanga ndĩrĩ ndũ agwĩkire. Ũrakario nĩ cio ikarĩte hau na hakuhĩ nawe. Na mũndũ ũngĩ ũkire ihũra gĩtĩ-inĩ. Nĩ aracokaga gũkomera na nĩ mũnjamaa. Rĩu magego mahũthĩkaga kũndũ ta kũu. Gambia. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ makũgeithia sana. Matongoretio nĩ Waithira Njoroge Generator. Nĩ wageithio nĩ John Ibogu ako mitamboni tena sana. Jerry Wagathuri kuma ndia rauga nĩ gĩa kũu. Mwaura Manchester Mountain View na Linia ni basha Wanjiru nĩ makũgeithia. Joan Shike gwa mama Keteraji amekusalimia sana. Arauga no arathirĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ geithia Kamode no mũrie kĩha gĩcanũri etagwo Edu wa Gakĩra. Mwĩre gĩtiaga mũtwe nĩ pati ya nguo ciakwa. Gĩcanũri bethe nginya thaa ici gĩcanũri gĩikaraga nĩ pati ya nguo. Niĩ ngĩrutĩrwo nguo rũcinĩ nĩ ka box ka gĩcanũri. Ngĩrutĩrwo nguo nĩ ndutagĩrwo kĩrĩa ngũthi nakĩo gĩcanũri. No ũrĩa andũ arĩa mohaga tai marutagĩrwo tai ĩrĩa kũmachi outfit. Niĩ na niĩ nĩ ndutagĩrwo gĩcanũri. So gĩcanũri nyingĩ? Nĩcio nyingĩ gũkĩra irio. Cia kũmachi na kĩrĩa ũrekĩra. Ndiagĩte gĩcanũri 70. 70? Kuma rĩrĩa ndaingĩrire industry-inĩ ya gũcanũra njuĩrĩ. Ndiagĩte gĩcanũri no he kĩmwe mũtigaire
ekimwe kirahurukire kirauneka kuguru kwa muico ria ona nikio ndiragite uguo to ndirari macakaya KRIP magicanduri kirahurukire kiraunekire kuguru kuri kwa mwena uria riu ni kamuti karia ka muico karia gacanuraga kirehirwo itanakiguthukia haria dispensary kiragia emergency riu ngoretwo na kiha muno nyageithia andu aingi no mitambo-ini ni ndageithika muno akigeithia ni Jeff Kuria mwene ndageithika arauga no arazerereka thaa thita muthikiriria ena ndagika 24 njitagwo kihiki wa Kariti wa Ndeithi angai kio neke ona ira muthikiriria aria matoneke ona no gwe uthikagiriria tareria muthikiriria kaba ngai agiteithia hinde muinoro ere hinguka ikare karima-ini mwirorere mundu uria wikaragira gite giki kiraria because ogwo arauga kihiki ari na ritha witu undu tari wanyona ri riu ngikorwo nduru wona wakari ndiwiguaga atia ino wai by the way gukuona ni project ni ta project imwe ya thirikari ihingite uracemania no ria thirikari ikaga undu igathie ikarekaga bendera uguo gakageta gwato gakaga kurengana magathi uguo makahituka officially open to buy mundu abatia kuona gakarengo ona uguo maraigua akiuga kehiki kia muthemba wiho niguo hana tikendo getigithia mundu wa Ngai Ogota mucie kamothe ogota mucie no nyora thikiririo ni nginya mutumia wakwa ndire na oru ne wera we mundu ndi mundu wena mwene na thakame no hutho wakwa Paulo akiaria thiini wa mandiko ni augire ibuku riri rigaga oru na ihinda rĩa guo rĩtagwo atia oru na ihinda rĩa guo rĩtagwo koherethu nake Paulo akiaria akiuga woyaya wakwa niĩ mũthĩnĩki mũno no ngĩhonokia harĩ mwĩrĩ wa gũkua tondũ mĩang'o mwĩrĩ nĩ ũgucĩrĩrĩkaga rĩu tuona kĩhiki kĩci gĩa kũinwo ona no waĩ kũinũka ũthĩ nĩwageithio sana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo SMS *22989 nĩwageithio sana mwena ũcio hena njeci nene mũno ĩkũndũ gwĩtagwo Facebook Inoro FM mageithia muno nduko tukimamurika thutha wa kaita gatari kuraya in the meantime muthikiriria tani athie na bena gucaria mbeca guria gwitagwo Rembesha Maisha ino ni ranji yaku ni aciringi 20,000 na tuguthaka na ndeka 20 peke yake ciringi 20,000 no ikora ciaku muthikiriria ukigura tigiti waku ni wa ciringi 100 peke yake kuria kwa Rembesha Maisha na ni guthie thima-ini yaku uhure star Othia thimo-ini yaku thie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa paybill wetio kindu gitagwo business number ikira 525241 account ikira kiugo Inoro nayo amount uthake na ciringi 100 peke yake wihotanire mbeca farifari ciringi 20,000 ungiagwo ni icio ri kwa Rembesha Maisha kwena 300,000 500,000 milioni 1 na nuthu ona kana kimandika gya ciringi nenge ciringi milioni 3 na toguo tu gutiagaga appetizer ya ciringi nenge ciringi 100 thie thimo-ini yaku munyaka waku ukinyira hau uri kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthime na wa paybill etio kindu gitagwo business number ikira 525241 account ne kiugo Inoro amount muthikiriria igirira ciringi 100 peke yake tutigetie dakika 15 tukunengere mbeca ici ni Ngai kuria uma kuhana atia kugutire na oru no mbura ni kuraura gutikurakea ona andu magunikite thutha ni akurino tondu matiraurerwo mena kirema mena iburi na choro Ngai ni amaire iburi na nda magaithio othe akurino de matukanio othe kou guo matukane mathomboca akurino uria ukenagia muno ae ngumoria ri akurino ri gutire kwagia mukurino kuina rwimbo egwakio guo mihango-ini rukarika thiini wa ndagika ta 5 ni maina nyimbo ta 30 ni nyimbo ikorwo ikimatheruka ukaigua
Gutirĩ rwĩmbo rwa Mũkũrinũ ainaga rũkarĩka. Aca nyĩmbo nĩ nyingĩ rĩu thĩinĩ wa ndagĩka ta 5 no ine nyĩmbo 100. Gĩcibao makĩaragia haha gũtithia rĩ akorwo agũrĩkĩtie na rwa kĩroho atithia akaria ndagĩka 2 nĩ ta kũmemerekia agacoka andũ hacokera rũrĩa kũinaga agathiĩ na rũngĩ akoegera rũngĩ ta mũthuri wa gwitũ wetagwo ithe wa Njeri wa Rehobothu no rĩu makorire nĩ makona marĩtwa macio ithe wa Njeri wa Rehobo Ibrahimu wa Rehobothu Ibrahimu Hezekia no gũtikorwo wa Kaini nĩkĩo mũthũire wa Kaini Nebukadineza agĩtwo Nebu iragia nĩ rĩtwa rĩega ithe wa Njeri rĩ arĩ na imwana 2 ciarĩ nini nĩguo igua ugĩte atĩrĩrĩ akaina rwĩmbo tuge ta rĩrĩ mwathie ko agendia Mwangi ndanathi na mbere na rwĩmbo etambwa Mwangi ndoreire kakorobia karĩa kaumba ka Jodi nĩingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ arĩkia kauga atĩrĩrĩ ijue andũ akwa akoerera rũngĩ rĩu akaria ningĩ nĩmũtahire maĩ mũtire maguta matatũ ũrethuraku akoerera rũngĩ naruo rwa gatatũ garia na mama rĩu Akũrinũ makoma noguo nĩ wisdom nĩ kĩheo ĩni kamarĩ DJ nĩ gũtherũkwo nĩ ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩmauma ikotundani yao ũguo tu gũtherũkwo nĩ ũhoro ũcio wa kũina ngwenda ũtuĩka Mũkũrinũ ndũcarie karwĩmbo acarie karwĩmbo Mũkũrinũ akomente amamenera kĩ karwĩmbo Mũkũrinũ ni akĩrĩ sawa atuĩke menta Patrick karwĩmbo Mũkũrinũ akĩrĩ sawa nĩ ta kũnjĩra ũndũ wa mbere karwĩmbo nĩ mũhonoku ũndũ wa kerĩ karwĩmbo nĩ Mũkũrinũ karĩng'a nginya mĩtugo nginya mĩario nginya mĩcirĩrie nginya mĩgendere karwĩmbo nĩ igana kwa igana no amũrutĩra wĩira akĩrĩ sawa kũrutĩra karwĩmbo wĩira nĩ ta kuga atĩrĩrĩ he mũndũ handũ wikarĩte ũrauga Simon Kamau nĩ menta wake nĩ karwĩmbo koragwo sawa agĩithĩke he mũndũ wikarĩte hathĩ handũ uga atĩ endaga kũrũmĩra makinya mako ũraria to mũĩ kũngĩra karwĩmbo ndĩmũĩ ũĩ atĩa ona ndirauga ndimũĩ nĩ harĩa ndaria wega wake we nawe ũhana ta wĩna ũru wake na nĩkĩo ũragethangania Ũkũrinũ Ũkũrinũ wake ũrakĩũthangania nĩkĩ ndinaũthanganĩria no amenya Ũkũrinũ nĩ behana karwĩmbo nĩ hatahana Mũkũrinũ nĩ hana we arabu thĩna nĩ Akũrinũ nĩ marĩ kĩũndũ kĩho rĩrĩ wa karwĩmbo rĩ karwĩmbo nĩ aragia ndagĩka 5 akongerera rĩandĩko hau njĩra atĩrĩrĩ njoe karwĩmbo haha njoke njoe ũngĩ aya ndĩmũringithanie nao Mweha wa Mbũrũ nĩwe Mweha wa Mbũrũ akorwo kũrĩa kĩganjo nĩ ũmũĩ aya karwĩmbo iyo Mweha wa Mbũrũ Mweha wa Mbũrũ ona thimũ-inĩ mũkĩaria nake ũguo aragia hanini ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ na nĩ ũronire ũrĩa Hezekia arekire arenyihirie arongererwo matukũ na maragia tarĩ ira nĩ ũronire mũhonokia ũrĩa arambirwo Ayubu nĩ ũronire nĩ ta mararĩ ho nĩ tarĩ ira karwĩmbo nake karwĩmbo na mathaa ona Mũkũrinũ mũthenya atarahutia Bibilia ona kiumia gĩgũthira karwĩmbo is a good man nĩ njamba njega yo no rĩu rĩ gĩciko gĩtwo anga nĩ kiumia ũtungatĩri wake nĩ arathikĩrĩria ndagakĩingatwo no itherũ ndũkamũimithie gĩathĩ Sunday niĩ ndarĩte gĩathĩ kaunti ya Kiambu rungu ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ raririkania ahũri a biacara kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit rĩa mwaka ũyũ wa 2025 igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera akaunti ya bengi kana M-Pesa paybill number 416-2022 na akaunti number wĩkĩre namba yaku ya invoice igoti rĩrĩ rĩkũhũthĩrwo kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria irathiĩ na mbere cia kaunti ĩno ta kũrĩkĩrĩria waki wa thukuru 247 cia ECD makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 4 na level 3 waki wa mabarabara uheani wa indo cia ũrĩmi na mangĩ maingĩ rĩha ũmũthĩ nĩguo Kiambu ĩthiĩ na mbere gũkũra makĩria Gavana Kimani wa Matangi making Kiambu great again. Tenga
project ya 250k weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
wĩra nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa abatau alego etagwo Tony Anga rĩu rĩtagwo mbeca na mũgwanja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 39 na kana thaa thita na ndagĩka 39 nayo thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 21 ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka anjĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ ngetwo Simon Kamonde nĩ wagaithio nĩ Johnny Bogua Johnny Bogua smoothing operator oyo haha yes mwenda gaitheka muno na wĩtĩkie Johnny Bogua nĩ mwega rĩ nĩ wona Friday no ndũkorwo menya kũrekereria Johnny Bogua nĩwe ũgakorwo studio tũkĩrĩa mũgithi tũgĩtherereka ũkangora gũkũ nĩ niĩ ngakũhũrĩra marebe nĩ ũgakora gũkũ nĩ wagaithio nĩ Alex wa Jamii Pishori mwenda gaitheka aroria kaĩ njuĩrĩ yaku ĩtarĩ yacanũka na neanĩre mũcere nyone bucere kana njuĩrĩ nĩ kuororoa nĩ wacoka wagaithio nĩ Evangelist Mary Lincoln ocio nĩ mami witũ mwenda gaitheka muno mitamboni tena sana ocio nĩ mami witũ no andahire Nairobi aroria kana nĩ ũkwenda ranji ona tiga ranji nginya sapa ona no ndũrendĩaga ranji amenya warĩa ranji nĩ ũkũhũta ĩni ũmenye nĩ ngũhũ no ndũrendĩaga so ndagakũhe thamaki Evangelist no ndũrendĩaga tiga ranji rũcinĩ nĩ ndĩaga ranji mathaa ma thaa 8 hwainĩ ona ũtukũ nĩ ndĩaga mathaa maita ta 8 kũngĩgakĩa ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Steve Tache mĩtambo-inĩ wenda geithĩka ina ni bashabasha Wanjiru arauga mnatupeleka na renga asanteni sana thank you kabisa rĩu tuone kũrĩkia tũrarĩkĩria gĩthaa gĩkĩ mũndũ wĩtagwo Kamonde no tũramatha mbeca kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha nĩguo ngai na kũmũthikĩrĩria wathiĩ gũcenjia mũtũrĩre waku kũu kwa Rembesha Maisha wathiĩ kwĩra mathĩna maku bye bye tigiti waku nĩ wa ciringi 100 peke yake ciringi 100 kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa paybill ĩtio kĩndũ gĩtagwo business number ĩkĩra 525241 525241 account ekira kiugo Inooro na yo voucher ni ya ciringi 100 peke yake tutigetie ndagika 5 andũ 20 amukire ciringi 2020 modo ciake 525241 account ekira M amount uthake na ciringi 100 account ekira Inooro okay account ikira kiugo Inooro amount uthake na ciringi 100 ni wona Sami wa Samtek yakugeithia sana kũndũ gwĩtagwo Naikuru mwenda geithĩka muno arauga kũndũ gwĩtagwo Naikuru kuno Inooro rĩrathamaka wageithia thamaka kũndũ guothe ona nĩ wageithia nĩ Tony Young mwenda geithĩka ĩni na tũinĩre rũrũ rwa ndigithia ngoma nye ndirwe ndikĩrĩa tũinĩre rũrũ rwa ndigithia no rĩu na mwena ũyũ we ũndũ ũngĩrũthondeka nĩ ũndũ wa andũ ta ithuĩ ahonoku tondũ no imagine nĩ mũhunjia wendete Tony Young Evangelist rĩu Mary Lincoln nĩ amwendete biũ Mary Lincoln no uga hau andigithia ngoma akĩingataga ngoma no menya rĩu haha nĩ mũndũ ũrerwo aca akĩrĩ mũndũ ũrĩa wandigithia ngoma na nĩkĩ andũ metaga ngoma kĩmunya no menya rĩngĩ andũ nĩ magathiĩ gwa Saitani tondũ rĩrĩ twĩragwo tũtikanarumane akagwĩra nĩ ũndũ wake rwĩmbo rũu ũkĩrũthikĩrĩria wega rĩ rugaga Saitani etagwo atĩa kĩmunya etagwo kĩmunya amunyire kĩrĩa wahanda wendo agoka akamunya no wakwĩra na ũngĩ Saitani amunyaga nĩ mũthuri nĩ mũndũ ũngĩokaga tiga ikũigagĩra Saitani kĩgenyo o mũndũ nĩ arĩ mawega na maũru make Saitani ndangĩũka arĩ mũndũ kĩũmbe ũkaga thĩinĩ wa mũndũ asa yes agoka mũciĩ-inĩ waku me mũthuri na mũtumia akaingĩra thĩinĩ wa mũthuri akambĩrĩria kuona Wainga akĩrĩ Saitani ũcio kĩmunya nĩ ha erirwo twerirwo nĩ Ngai atĩ tũmwĩtage Wainga akĩrĩ harĩa tũhunyũkaga tũkiuma gwake Wainga akĩrĩ Gĩkũyũ kũu ti kũruma mũthuri ũcio Wainga ũkaruma mũthuri ũcio na twamũkorire gũkũ kũmwagĩra gĩtĩo ngoma nĩ mũthuri mũthuri wĩna mĩaka yake we Karũndo amenyete nĩ mũthuri gũtirĩ mũtumia ũngĩruta wĩra gĩthemba gũtirĩ mũtumia ũngĩruta wĩra gĩthemba kĩrĩa
ngoma ruta kihinyio ngoma ngigerera haku oguo okorwo uma toro ndũkwĩiguĩte mũthuri ũcio atigaga terema ndatigaga nginya handũ hangĩhũrwo kĩrĩio wakĩiganania Saitani na Saitani ti mũtumia ngoma ti mũtumia mũthuri na ti mũthuri igota nĩ athuri arĩa mokĩra ona tikĩo yata tikĩo no menya kĩo gĩtongoretio nĩ nda ngoma ngoma tokinya mũrĩhe amba kũruta wĩra mũranagia nĩ atĩa amba kũringithia wĩra amba kũruta wĩra na ona wa kũmũrĩha ndarĩ thĩna ona wamwĩta arute ũngĩ no akaruta mũthuri ũcio ndarĩ itherũ niĩ ndiendaga kũmũthogotha niĩ ndĩmwĩraga agere raini yake ũrakĩmũgweta nĩkĩ nona na niĩ ndinari handa ndamũruma handa ndamũruma ndendaga kũgwetwo niĩ ndamũgweta ndoria nĩkĩ gĩtũmaga mũmwĩte Waing'a mwamwĩta Kĩmunya kĩ niĩ ndamũkora gwakwa Kĩmunya niĩ ndĩmwĩtaga rĩtwa rĩrĩa nderirwo ndĩmwĩtage Saitani kana ngoma maya mangĩ atĩ Kĩmunya Waing'a niĩ ndikwenda tondũ nĩ njũĩ arakara angĩkuora ũtauge ndagera kwa Wakarĩndĩ rũcinĩ auge ndagera kwa Wakarĩndĩ na nĩ aheagwo rũtha nĩ Jehova amba gũthiĩ kũhoya rũtha nĩ ahoyaga rũtha arahoire mũthuri ũyũ gwĩtwo Ayubu na haha by the way aragerera gwake na nĩ kũhetũkĩra mũthuri ũcio ndanatigwo na kĩndũ nĩ kũhetũkĩra tondũ augaga nĩ gũthiathiaga nĩ kũgerera gereire hau hakenja ha Ayubu mũthuri ũcio ndanatigwo na kĩndũ ona angĩkĩra nda so ũkorwo nĩ gũikara ikarire ĩkorwo nĩ aninire ndagĩka ithano mũciĩ ũcio tũtue nĩ araninire twarie nĩ ira we tu aragerire kuoira mũthuri ũyũ arethete mbarathi na ngamĩra na mbũri na karĩma mũno mĩgũnda ciana aragĩte rũhĩri maraihũrĩte kũu mũciĩ ũcio ũrarĩ kĩrorero mũthuri ũcio araheanaga nginya njirani Saitani arauga atĩrĩrĩ ndũreke we mwathani ngerere gũkũ hau hetũkĩre hau nake mwathani amwĩra we heregerera no ũtige njamba ĩyo yakwa ĩmwe ndũkahutie muoyo wake kuona kũhetũkĩra thome tondũ ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ta kũmwĩra mwĩrire harũ nĩ ngũgereire ũrĩa kuo o ũguo tu mũthuri ũcio tindĩkwo erethwaga na rũgĩo nona ũrĩa athuri a itũũra mahĩtũkagĩra harĩa kĩhingo wa mombi nĩguo mũthuri ũcio aragerire ha Ayubu akiuga nĩ kũrĩkia kũhĩtũka ngamĩra ciana nyũmba mũtumia nake rĩ ahĩtũka rĩ hekarĩciria atigĩire mũtumia akimwĩra atĩrĩrĩ ĩra njamba ĩno ĩrume ũrĩa ruma Ngai ũkue korwo nĩ gũkua okorwo nĩ gũkua kue wehere ũmũtungatĩire ũkoretwo wĩ mwega na nĩguo ũherire rĩu nĩguo ũherire nĩ ũrĩa ũgeire mũhare arĩ na mũhare Ayubu aragire na mũhare wa hi na hi nĩguo ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ hatata tarĩu ũguo nyororokete ũguo Wakarĩndĩ ũnyororokete ũkoneka taumaga matu-inĩ ũguo hana ũguo we angĩgera mwena waku Saitani auge atĩ agerere hau ona ũguo hana to tarĩ wagwa na mũndũ ũkoragwo nginya tarĩ agwa nginya mũnini ũkariu amenyire gũthiĩ atĩa ndarĩ karema rĩu imagine Mĩrerikoni etagwo Mĩrerikoni ũguo onaga nyororokete nginya ũkarigwo atembeire atĩa ndarĩ karama kamwe Saitani arokũhoera rũtha agere hau gwakwa ũgwĩthamba na mũcakwe mũhare ngothi ngĩte mũhare na nĩkĩo etagwo Kĩmunya hatirĩ kĩndũ amunya hau no akĩmunya ũthaka ũcio amunya thayũ wanyita ũthaka ũcio ũrarĩ ho Saitani oka eka atĩa nĩ amunyire werũ wakwa ndarĩ mwerũ ũgĩciarwo ndiaciarirwo ũguo mbacire kĩa gĩtuĩke Kĩmunya amunyire werũ wakwa wathire atĩa ndioya nanie na ndio ndamũhĩtĩirie nakĩ korwo no aingĩre korwo no oke anjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩaku ndoire ngũcokerie ũnengere kĩ gĩakwa werũ waku maria thau rangi ya thau niĩ ndarĩ rangi ĩyo ĩtagwo ya ngiri ũgĩciarwo ndĩrokuonia mbica yakwa wĩkĩ nona niĩ mami
witu mbica yaku ĩkĩ nona niĩ mami witu atarĩ mũciari nĩ ũmwe atanaciarwo mami wanyu we nawe mami witu atarĩ mũciari rĩ tata ũrĩa tũikaraga nake rĩ tondũ waciarirwo mami wanyu atanaciarwo waciarirwo mami wanyu atarĩ mũciari who came first between you and your mother nĩ wokire mbere ya ũrĩa ũngĩ mami akĩngorania njigana ũũ rĩu niĩ tata ũrĩa tũikaraga nake no akwĩre ũrĩa ndahanaga tanaira ndarĩ kĩndũ kĩerũ mũno ndiũĩ nĩkĩ twahĩngĩcanire na ngoma akĩmunya ndona nĩ warauga nĩ kĩmunya agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmunya akĩmwĩra harĩa hena kĩmwana akĩrũgerera ho ndũkahutie ngũrũ munya kĩrĩa ũkwenda andorire akĩndora akĩmunya werũ waku thĩna wakwa wambĩrĩirie hau tira wendaga kũngwĩrĩria nona thaa 7 tigĩtie ndagĩka 11 tiga one mũturi wa mũirũ haha thaa ici o rĩu orera one right now mwĩre oke ndungata ĩtagwo ndungata ya Ngai ya baca mũthikĩrĩria gĩthaa gĩatherereka nĩkĩo kĩu gĩkĩinĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria thank you so much nĩguo tũingĩ thĩinĩ wa ũrikĩria kĩroho aya metagwo Holy Spirit Catholic Choir mwena wa Githurai inaigua Githurai no kime kĩndũ kĩega Holy Spirit Choir Githurai Votebo kana Voteby we bata nĩ Githurai okorwo nĩ Votebo yaumĩte Githurai Voteby aca menya ndĩrĩrĩ kana nĩ gĩa Votebo kana nĩ gĩa Voteby fata nĩkĩ kwaya nĩ Githurai Holy Spirit Choir Githurai reke thake kana mũke haha then ngũthakĩre gĩcibaũ kĩmwe tu kĩa rwĩmbo rũu wĩigue gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Githurai ohero kesho ni yes Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. nona nĩ thaa 7 tigĩtie ndagĩka 9 ng'ang'a wa Njoroge-rĩ ngagĩtũmĩte matemo tondũ agĩũka thaa 7 nĩaroka na mohoro the meantime rĩ ndakora horo wa Githurai na ndakora ũrĩa kũhana na ndakora nĩ kũrĩ kwaya njega mũno yumĩte kũndũ gwĩtagwo Githurai ĩtagwo Holy Spirit Choir aigua ĩkĩra Holy Spirit Choir mwena wa Githurai iroro etagwo yamba makwamba gũkinyĩrĩrwo hau nĩguo tũingĩre kũrĩa methanĩte ya mohoro mũrĩtagwo ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
na hamwe na maũndũ marĩa ng'ang'a agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ manathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Eldoret kũigamĩro yao thĩ magĩtetia thirikari nĩ kũnyihia mĩcara yao. Na raia erĩ kuma bũrũri wa Rwanda kũnyitĩkana makĩrĩ mabangi mwena wa Kikuyu Kiambu. Na mũingĩ wa Murang'a kũria President William Ruto gũthukĩra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ tabarĩra makĩria cia ũkũria macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ũhoro ona kinya hau babari. Akĩrĩ ũndũ ingĩ tiga kũgwa maru-inĩ. No kũgwa maru-inĩ. Ma Jehova. Wageithio nĩ Noah Kĩhara Kĩganda. Mwenda geithĩka. Amekusalimia sana. Ĩni etagwo Kĩganda. Nĩakũgeithio sana. Nĩ ndageithĩka. Nĩ wacoka wageithio nĩ mũthuri ũngĩ mũrata witũ wĩtagwo chairman mũcina wa Kim Mr. Water. Nĩ ndageithĩka onake. Rũciũ nĩ Thursday. Ĩni. Rũciũ nĩ Thursday. Yes. Akĩmũthikĩria wa Inooro FM mathaa matatũ mathĩrĩrĩka. Thank you so much. Eno akire ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ iha. Na gũtangĩrĩ ũguo angĩrĩ gũtwĩra. Mwacoka mwahana na rangi. No wasama. We ũtũroreire hau. Muhana-inĩ. No wasama. No wasama. Wakwa nĩ wasama. Mukire copy and paste. Wakwa nĩ wasama. Tamarorithanie, tamarikithanie. Wakwa nĩ wasama. Wakwa ithe ndikwĩrire. Muhana-inĩ. Kamara. Niĩ ndarĩ mwerũ. Mũturi niĩ ndie. Rũi we waku nĩ waku. Na wakwa nĩ wakwa. Waku no Mũirũ waku. Waku nĩ waku. Na waku nĩ waku. Wakwa ti wakwa. No wao. Wakwa niĩ ũrokire juzi. Niĩ ndarĩ mwerũ. Nĩ atĩa gwathire? Ona ni nĩtwathiĩ caitani nĩ kĩmunya. Oka kamunya. Nĩgũcera acerire. Okire kĩmunya. Nĩgũcera acerire ũkĩgwa mbiro-inĩ. Karibu my brother. Thank you for work well done. Na watoiga kuwa mwena wa Karende twaigua wega mũno. Mũno karibu. Na Ngai no egũgũcerera. Na njĩra nene nĩ okaga. Nĩgĩkũiga. Ihinda rĩake rĩakinya. Nĩ oragia mũndũ. Ona ndarĩ mũndũ oragia. Maita matukũ macio gũtũheaga ũhoro wa Ayubu. Na caitani ndĩ orire makũriũnga kũ. Rĩakinya rĩake nĩwe wĩrehaga agoka agakũrũmbũiya na agakũhotanĩra. Akĩrĩ Ngai. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Karibu. Etagwo Bwana wa Inooro. Karibu mũturi witũ. Asante sana wa Karende. Engi mũthikĩrĩria, we love you so much. Kesho ni siku. Ona ikero no iri hawana
na gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tuginotana kanitha nĩ wa kũrikĩria Jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na tondũ ng'ang'a wa Njoroge gũkũ atũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa mũgwanja arĩkania namo rĩu nĩ tũrikĩrie tũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩcihandĩte thaa mũgwanja cia mĩaraho na karibu sana na mathaa nĩ ũratũmenyithia wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ningĩ wĩ nja ya bũrũri o harĩa hothe ũrĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya Inoro mĩaraho. Manathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi kũrĩa Eldoret kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia thirikari nĩ kũnyihia mĩcara yao. Raia erĩ kuma bũrũri-inĩ wa Burundi kũnyitĩkana makĩrĩ mabangi mwena wa Kikuyu kũrĩa Kiambu na mũingĩ wa Murang'a kũrĩa President William Ruto gũthukĩra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere. Tha mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩhang'o ya ũrigitani nĩ thararĩte thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrũmĩrĩra mũgomo wa manathi ma abithaa acio na arĩa makoragwo rungu rwa mũbango wa UHC maratetia thirikari nĩ kwaga gũtangĩkĩra maũndũ mao ma kĩmũthingi. Moigĩte mwerekera wa thirikari wa kũnyihia bajeti ya thibitarĩ ũcio na makĩria ma ciringi bilioni 2 nĩguo kĩhumo kĩa mĩcara na njoherera ciao kũrengwo. Moigĩte nĩ kĩeha kuona marĩhi ma ũkũrũ-inĩ marĩa marengagwo mĩcara-inĩ yao matikoretwo makĩneanwo kũrĩ rũhonge rwa NSSF. Nĩ mwandĩki witũ Salome Murugi ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Matongoretio nĩ trustee wa thibitarĩ ũcio Beatrice Chelule marauga atĩ ikinya rĩa kũnyihio kwa bajeti ya thibitarĩ ĩyo na makĩria ya ciringi bilioni 2 nĩ gũtwarire maũndũ maingĩ gũthũka, makiuga atĩ mbeca ciao cia insurance ya ũgima mwega wa mwĩrĩ citirakinyanĩra na ningĩ motungata nĩ mathiĩte na mbere kũhutio na njĩra nene kumana na ikinya rĩu. Bajeti ya MTRH ilikatwa kwa takribani bilioni 2.3 na hiyo imekuwa ndio janso kubwa katika hii hospitali. Hii hospitali imefika sasa haiwezi kutimisha wajibu wake kulingana na vile ilivyokuwa. Imefika kwamba medical cover ya staff wa MTRH budget yake haikutosha. Sasa hiyo cover haitoshelezi ile matakwa ya wafanyikazi. Maroria thirikari ya bũrũri kũingĩrĩra na gũteithũra thĩna ũcio makĩhĩta kwaga gũcoka wĩra-inĩ nginya rĩrĩa maũndũ mao makororwo. Board management ya MTRH tumeongea maneno haya kwa mara kadhaa, si mara moja wala mbili, lakini hawana jibu lolote kwa shida zetu. Na sasa tunaomba Parliamentary Health Committee, mtukufu rais wetu atusaidie ili hii shida iweze kutatuliwa mara moja na mara moja. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa maobitha wathani wa matũra nĩ mang'athirie gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũneanwo kwa ofici njerũ ya mũteithĩrĩria wa mũnini wa kamishina mwena wa mjini gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharo Murang'a. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ndindi Nyoro nĩwe ũratongoria mĩhang'o ya kũneana ofici ĩyo ĩrĩa ĩrakirwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Nohoro makĩria ugĩte maabitha acio magire gwĩkinyia ndagĩka-inĩ cia mũthia ona thengia wa kũnyita itemi harĩ
muhaririria wa igongona riu kurekoirwo ndumiriri ya ndindi ya muthenya wa ira kuri uhuthu niyo iracangĩire maabitha acio gwathwo matigekinyie thiini wa igongona riu. Mwandiki witu Victor Kinuthia ri mwena ucio tuthie kuona njira ya imwe kwa imwe atumenyithie mangi maingi maria mareyumiria thiini wa igongona riu. Geithika Victor. Ungiamba umirute hau umirehe after toina kibungo wa Ng'ang'a wa Njoroge nima otoguo wauga ni ati umuthi mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro niguo atanyitwo kana egukaga kuhingura wabici cia munini wa kamishina iria ciakitwo tauni-ini ya mjini wodi-ini ya township gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu orodumwe na kuhingura tabarira thukuru-ini wa muthingi wa mjini hamwe na kuhingura kana kuruguria gwikirwo rami gwa barabara iria itwikaniirie matura maya. Na undu wa mwanya uria warikia kwiyumiria ni ati gutire afitha onomwe wa thirikari gwata sifo anini ya sifo kanona maafitha a borithi aria na hau kabere marakoragwo makiamukira mubunge Ndindi Nyoro ndagika kena riria riothe ena igongona. Umuthi gutire onomwe wikinyitie na uhoro tari mwikire mukonde kana kurerikana ati maafitha aya mekuhuragirwo thimu mathaini ma utuku na matho gutikagie mundu onomwe kana afitha onomwe ugwikinyia igongona-ini riri. Ririkana muthenya wa ira maafitha aya no maranyitaga itemi hari kuhaririria igongona riu ria muthenya wa umuthi, koguo ni maratanyite na ni marehokete ni meguka amu wabici ici irahingurwo ni ciao. Koguo twi guku ni tukumenyithia muthikiriria wa Inooro FM maria megukorwo makiyumiria na hihi wabici ici cia munini wa kamishina kuona gutire afitha onomwe wa thirikari wi guku cigukorwo ciahingurwo cigukorwo cikinengerwo. Koguo twi guku na nigukorwo ngimumenyithia maria meguthie na mbere kuma mjini Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Aya ni ngatho cia mwanya ucio ni mwandiki witu Victor Kinuthia agitumenyithia maria marathie na mbere kuria gicigo-ini gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a. Tukiuma Murang'a tuharuruke Kiambu kuria maobitha borithi mwena wa Kikuyu Kiambu ni mamunyite bangi na gwikia ngono ekwirwo eri na aria ni raia kuma bururi-ini wa nanja. Raia acio kuma bururi-ini wa Burundi makoretwo makirimira bangi iyo mugunda-ini umwe mwena wa Kidifama kwa kuria Gikuyu. Eri acio makoretwo magikara mwena ucio kwa ihinda ria miaka miingi na maratamburitwo muno na urimi wa mboga na matunda. Na munini wa komishina mwena ucio Charles Lemboso oigite ni mambikite uthuthuria wa gukurana kana iria acio marari na maratathi ma kumetikiria gukorwo guku bururi-ini kiwatho. Ni mwandiki witu kuria Gikuyu Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki uri na uhoro uyu makiria. Borithi hamwe na utongoria wa wathani wa matura matongoretie mihango ya kumunya bangi iria ihanditwo gatagati ka mimera ingi mugunda-ini umwe itura-ini ria Kidifama ko Kikuyu. Kando na kupanda mimea ya mahindi, tunaona kwamba wamefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana. So tuliweza kukuja hapa na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi. Kuringana na komishina munini wa Kikuyu Charles Lemboso, raia eri a kuma bururi wa Burundi na aria nio ekwirwo a urimi uyu mwikirire mukana ni maikitio ngono guku ungi umwe agiethanwo nake hamwe na mwene mugunda uyu. Kwa wa kwanza ni mwenye shamba, kwa wa pili ni wale waajiri wake, wale wameajiriwa kufanya hii kazi, na wao ndio tutawakabiliana nao, tutapeleka kule mbele ya sheria ili wawajibike wenyewe. Aria mariganitie nao matariirie uria matangire kuwire urimi uria urathie na mbere mugunda-ini uyu, kuona arimi aya mahingite aceri a mugunda uyu maitho na kurima mimera ingi iria irurite wega, kurithia mahiu na kuhuthira njira cia kiriu cia kurima undu ungiciriria kwiririria urimi uria utabanagio guku. Ni kurimwo kurimagwo tondu gukorwo na ngurwe na ng'ombe no twaingira twagikora bangi no yothe handitwo guku nona neighbors ginya chairman wa residents association tondu ikarago haha ndaroi ni bangi handitwo na njuge andu aingi matiwe bangi handitwo uria ikoragwo hana. Utongoria wa nyumba 10 undu umwe na athuri a itura nio marekuire thuguri ya wendia wa magetha ma kuma mugunda-ini uyu na gwikuira aguri undu uria uracungiriire uthuthuria na gukurikana mimera iria irimagwo guku. Irundo nene
nene cia bangi iria emunyitwo ni icokaniriirio ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu ekwirwo magitanywo kurugamio mbao-ini niguo guthitangwo uthuthuria warikirira wakana mari na marua ma gukorwo magiikara guku bururi-ini. Ni hatia kutumia shamba kufanya biashara ambayo sio halali, kama kupanda bangi ama kuweka miadarati ama kuuzia pombe ambayo sio halali. Handu-ini ha Inooro FM kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tuingire kuria Naikuru kuria borithi icigo-ini cia Moro na Kuresoi ni maikitie ngono arume eri magikungia wara hari wendia wa bataraitha ya thirikari ya thogora wa raithi. Arume acio maraobaneirio makionoria makonia 200 ma bataraitha ya thirikari hari makonia ma kambuni ĩngĩ kĩũmbe na muoroto wa kũmĩendia na thogora wa igũrũ, na maabitha acio ni marutĩte mũkana kũrĩ endia indo cia ũrĩmi arĩa mekũnyitĩkana makĩendia bataraitha ĩyo ya thirikari. Ni mwandĩki witũ kũrĩa Moro na Kuresoi Joel Kimani wa Njũgũna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na indo iria itakinyanĩirio ikĩro mwena wa Nairobi Mohamed Abikar, marakunyĩirwo nĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa ithondekaga na ĩkendia bataraitha atĩ kũrĩ na andũ marendia bataraitha ĩretanio na kambuni yao mwena wa Moro, na hau maratabania mũngũrũrio na gũkora kũrĩa bataraitha ĩyo ĩraigĩtwo itũra-inĩ rĩa Segutuo nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo. Yesterday we received a complaint from Yara Fertilizer, which manufacture normally fertilizers, that there are people who are selling counterfeit fertilizers in Molo sub-county. Today we came here, we went to Sugot, what is the name? Sugoton and Keringet, where we found there were stores and we found counterfeit fertilizers which have been stored there. Mohamed augite andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩenderia arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ na thogora wa igũrũ, akĩrekereria mũkana kũrĩ arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩyo. This followed that another raid we have done in Nairobi Karioko. We have also seized 19,000 empty canning bags of Yara fertilizer. So it has led us to here. So the bags are coming from Nairobi, but the fertilizer they repackage here. Kamanda wa borithi mwena wa Moro Timon Odingo augite nĩ megũtabania mĩũngũrũrio duka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra indo iria cirendio nĩ cikinyanĩirie ikĩro. Msako bado inaendelea na hatutakwama kwa Kuresoi North peke yake, hata wale wa Molo we know them, hata wale wa Kuresoi South tutajaribu kuongeza net yetu such that to arrest watu yote wenye wamechukua government subsidy wana repack. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Segutuo nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tuthio kabine kuria mũingĩ wa Kajiado wendekithĩtie mĩhang'o ya kwamũra makamĩcina arĩa megũtungata kamĩtĩ-inĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC ĩtongerie kĩhoto na waragania moigĩte andũ arĩa manakorwo na maroro ma ungumania matibataire kũheo mweke wa gũtungata kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Marutĩte mawoni mao rĩrĩ kamĩtĩ ya wamũrani wa makamĩcina yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima andũ arĩa marenda gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya IEBC. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Jojo, na ithuĩ ta ikari a Kajiado kana nĩtũngĩhoya mũno IEBC ĩrĩa ĩngĩkorwo andũ marĩtwa marĩa mangĩrehwo makorwo nĩ andũ mangĩrutĩra bũrũri ũyũ wĩra na makorwo matarĩ akupendera mwena ũmwe, na kũngĩkinya marĩtwa marĩa maracagũrirwo andũ acio manakorwo hihi na maroro mabatie marutwo biũ na nĩgetha tũcagũrwo na tũgĩe na andũ arĩa mangĩcagũrwo arĩa tũngĩkorwo twĩna mwĩhoko nao. Marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Bukona, na niĩ ũhoro wa IEBC ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda IEBC ĩrĩa ĩgũbomwo ndĩgakorwo ĩgĩpenderea mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Toni Raila na ingĩ manyitania na Ruto nĩ mathondeka IEBC ĩkorwo ĩ free and fair. Marĩtwa njĩtagwo Simon Njene, na kũringana na ũrĩa IEBC ĩno ĩracagũrirwo kana ũrĩa marenda gũcagũrana rĩ, nĩ tũrenda ũndũ wĩna waragania, tondũ thaa ici harĩa tũkinyĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ, nĩ tũrenda maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa megũkenia wananchi, marĩa o mũndũ o harĩa arĩ bũrũri mũgima egũkorwo akĩona mbica njega andũ arĩa megũkorwo magĩcagũrwo IEBC. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ mũndũ wanatongoria kana wanakorwo wĩna ungumania ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo panel ĩyo, twagĩrĩirwo nĩ gũcagũra andũ arĩa mena waragania
wa kuhota gutungata bururi uria kwagirira. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ito tirihire kuria kaunti ya Murang'a kuria muingi wa Kirimaini ni yuritie mutongoria wa bururi William Ruto guthukira gicigo giki tabarira makiria cia uthii wa na mbere maritia riri president atanyitwo gutabanisha ria kiwira gicigo-ini kiu niguo guthurima tabarira cia ukuria muthiini wa mweri uyu no wararamia wa barabara yake no guthie kuria Marwa kaunti ya Nyeri ni mwa tabarira iria president William Ruto atanyitwo gukorwo agithurima rigukorwo ri icera ria mbere ria president Kirimaini kuma Rigathi wa Gachagua hagurwo ta munini wake muthiini wa mwaka muthiru. Joseph Wachira ni aratariria. The road now has been dualed from where you left it by the support of your great organization. Now it went to Thika to Kenol. It was picked up from Kenol, now all the way to Nyeri. In fact, later this month I will be inspecting that road. Ni mieri ya ica ikuhi ya President William Ruto akihithuria ati muthiini wa mweri uyu ni agukorwo agithurima waramia wa barabara nene ya Keno guthie Marwa kaunti-ini ya Nyeri iria arauga waki wayo wandukite na njira nene. And the wonderful interchanges that have been rolled out and supporting the whole transport network of that section of Kenya. Na guku Murang'a kuria kwina gicunji kinene kia barabara ino muingi ukiheana mawoni ngurani na makiri muno megie icunji iria itarikiriire cia barabara ino. John Macharia ndi muikari wa Keno niturona kwina matawa mageno gwikirwo kwina overpasses yageno gwikirwo kwina footbridge yageno gwikirwo na itirekirwo no tumuhoe na gitio kinene muno mutongoria wa bururi ageria guteithia project yo ethire iria karari gacingo ri turahatikana uko muno nginya mundu ekone aretigira kuthwo ni reka atia ai kuma Mwea toni kudoima ana kuma Embu turoya mathaa kindu mathaa matatu kuthie Nairobi no ndu turoya mathaa kindu mathaa meri na nuthu mathaa meri haria ngari ni irakirira haria na ngari agirwo kuoya kiria yutani kuria kienda biu riu ringi ni wakorwo kiendia hai o ngari ningi gacomoka utekumio na aria marafadrice road size maheo stand one na icera ria president gitaro-ini giki gia gatagati wa bururi rigukorwo riria kiria mbere mwaka uyu kuma hindi iria munini wa president wa nahau kabere Rigathi Gachagua akorirwo akihagurwo. Ni turaiga president karibu muno thini wa gitaro kia Mount Kenya tondu aka ni kaida ka maendeleo kaida ga siasa ni gucoka handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Riboti ya Wachira kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite ni guhunduka na matamo wona ciahanda thaa 8 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ni idhaa ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru kurikiria kiroho. Ero Juthufu muturi wa muiru ko ero atia ndiena kauru na ni ndiena kauru wetagwo Joseph ndetagwo Joseph ndwatwa Irungu we rugongo ruriku niende mwena wa Huruma guku Nairobi guku Nairobi wekaga atia Huruma niende mutwarithia wa nduthi kuria mwena wa Isiri ni hega riu Juthufu ri nie ndakurokera na ndona ruma mitambo-ini ya Inoro niende murumiriri wa Inoro na ndi wa kanitha yaku karibu sana riu ri na ndona ni uthire kuria kware mbeca nderwa Juthufu uyu na namba yake arikitie na 85 ndemuhurire thimu ndimwire niwe wahota na 1.5 million Kenya shillings. Ekenjuga ni ngatho amen tondu na mwaka wa 2022 niguo
ndahotanĩte magana matatũ. Haya, congratulations. Ninajua kuudika uma. Karibu sana. Congratulations bwana Joseph. Na nitokwaria tukwirira kuona 1.5 million. Thank you very much. Karibu sana. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro na vocha no shiringi gana rimwe tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Hewa togori irie Musa. No haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro Jennifer we mwega. Ndi mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rembesha? Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rembesha. Rĩu we nĩwe wahotana ciringi milioni 3. Ngai agocwo mũno mĩcwe ndakena. Ngai nĩoĩ andũ ake. Ngai nĩ amwe. Ngai agocwo. Nĩ ndũrĩte thakĩte. Na ndarĩkorwo ngĩrĩa no Ngai nĩakĩnyonekanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ kũrĩ Mwathani mĩcwe na Inoro ĩrathimwo. Amen. Rĩu Jennifer wĩ kũ? Haha Umoja wa Nairobi. Umoja wa Nairobi. Uwe Umoja hasaha. Unity Primary School. Tondu koragwo ri mwarimu ko Unity. Nyendagia spare parts. Wendagia spare parts ya mitoka? Wendagiria ku? Nyendagia South B. Hasa. Iguru wa Mata Hospital. Duka yaku itagwo atia? Agent Auto Spares. Tugacamania ku tondu muhotani wa milioni 3 ni thia kumuona. No, ke Umoja. Yes. Tondu nikuo at least dikiri. Tondu kwanyu gicagi-ini ku? Gitu gicagi-ini Uthaya Nyeri. Uthaya ni itura ririku? Itura itagwo Kinu. Riha riu? Hari kundu gwetagwo kwa munene wa Kairu. Ari mũmbunge wa kuria Kieni. Riu turi itura rimwe. Kuma ndikaga wa Njiru wa Mũgikuyu. Ni wega muno wa Njiru wa Mũgikuyu. Na ndĩreciria we tondu ũrĩ haha Umoja njuke rũciũ tũrĩkanie. Karibu sana. Rembesha Maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050 nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithĩ cia wendo wa Mwathani agocwo. Andĩ mwega ndie na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire nĩ andũĩrĩire onawe agakũrũĩra. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno na ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai mbura yurĩte ũtukũ
mugima karithe gakongo ya riu ihinda ni kinyu Ngai akaririkana andu ake na turirikana na ithuĩ tikanyue mbura na mutwe tuhande mĩtĩ tuhande irio tuharirie mĩgũnda itu na Ngai aheane na mbeca cia mbegũ na mahũthĩro ma mĩgũnda na ũharĩria wamo wayo na nĩgetha gũkĩagĩre kwagĩra mũno makĩria nĩgetha hingo ya kũgetha ya kinya tugakena mũno twamũrehere twarehe manja tugakena mũno twamũrehere twarehe manja tugakena mũno twamũrehera na mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũgĩikare wega. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ nginya we Silent Listener we wĩ diaspora we ũratuona online kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored kũrĩa kwa X at Inoro K kana Mũturu wa Mũirũ ona to ũguo ningĩ ona kwa SMS ya 22989. Karibu sana tũgĩtwarane wega na tũmanĩrĩrie na ũkũ nginya mbia ciĩkuo tarĩ ũguo hĩndĩ ya maganda wĩna na kũharia mĩgũnda wĩna kanya ga ũkorwo rĩu ndũgũthĩnĩka nĩ tondũ tarĩ kwĩna ngiri igana rĩmwe gũtanatuka gũra vocha ciaku biũ na vocha no ciringi igana. Paybill number nĩ 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na mbeca nĩ igwetereire baribari na mbeca cash money na maũndũ magĩrĩre kwagĩrĩra mũno makĩria na tũgĩthiĩ na mbere na gũtũra mũtũrĩre ũyũ nĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria. Nĩ harĩ na mũthuri ũmwe na mũthuri ũyũ maũndũ make nĩ mathiaga wega, famĩlĩ yake yarĩ njega, mũtumia harĩ na mwega, arĩ na ciana njega, aikaraga nyũmba njega mũno makĩria, ona ningĩ wĩra arĩ na mwega mũno na nĩ arĩhagwo wega mũno makĩria na gĩgĩthi na mbere na mũtũrĩre mwega na gũgĩkĩa mũthenya ũmwe o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ kwĩragwo gwĩ thayũ na aroka wĩra akĩrwo wĩra wake nĩ mũthiru na akinya hau reke mathĩna mamwambĩrĩrie, reke ambĩrĩrie gũkorwo na mathirĩ, reke ambĩrĩrie kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Hau na hau famĩlĩ yake ĩkĩambia kũgĩa na njatũkano nĩ tondũ aretio mbia ndarĩ, ciana nĩ irenda gũthoma thukuru iria ciathomaga, ona mũtumia nĩ arenda na famĩlĩ ikarage maica marĩa yendaga, na nĩ atĩ gũgĩkĩritũha mũno na gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno famĩlĩ-inĩ ĩno ya mũthuri ũyũ. Noguo notaguo Mwathani Jesu mena arutwo ake ũgĩthoma Mariko 4 mũhari wa 35 nginya wa 41 Jesu akĩmera gwakinya hwaĩ-inĩ maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na matigana na kĩrĩndĩ na magĩthiĩ na marikabu, na nĩ kwarĩ marikabu ciatwaranĩte na marĩ iria-inĩ gatagatĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno makĩria na marikabu yarĩ hakuhĩ kũiyũra maĩ, no Jesu no gũkoma akomete aigĩrĩire muto toro na agĩũkĩrio nĩ arutwo makĩmwĩra, mũrutani githĩ ndũkũria tũkĩũra? Jesu okĩra agĩkania rũhuho, Jesu okĩra akĩhoreria rũhuho, Jesu okĩra agĩhotithia nginya marikabu yao kũhota gũthiĩ na mbere na makĩririkana Jesu kĩhuhũkanio-inĩ kĩu na kũma rũhuho makĩgega mũno na makĩmaka makĩrigwo nginya ũyũ ũrahota kũhoreria nginya rũhuho. Na nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre-inĩ nĩ wa ihuhũkanio, nĩ ũrĩ ihuhũkanio nyingĩ, nĩ ũragerera kĩhuhũkanio, ndwagĩte kĩhuhũkanio ũragerera na ndũgatũhenie, ona ni ndiagĩte kĩhuhũkanio kĩmwe igĩrĩ ithatũ ndĩragerera, ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ kwahoteka mũtũrĩre-inĩ ũyũ either wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩu kana hihi nĩ thutha wa kĩhuhũkanio kĩu, ona kwahoteka ũkorwo ndũrĩ kĩhuhũkanio-inĩ ũrorete kũingĩra kĩhuhũkanio-inĩ gĩgũgũtebebia na gĩkwenyenyie na gĩgũthingithie. Na ndĩrenda gũkwĩra harĩa ũngĩkorwo ũrĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩ, wĩhoke Mwathani, ĩta Mwathani, ũka Jesu kanĩ ngwetereire ũkũmũthĩ ũyokirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ, na nĩ tũgũtoria na nĩ gũkwagĩra o mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ na maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya wa gwĩka maũndũ manene na ma magegania. Ndoka gũkwĩra kĩhuhũkanio-inĩ kĩrĩa ũragera, thĩna ũrĩa ũragerera, maũndũ macio maragũthĩnia na marakũgia, eterera tu Mwathani, wĩhoke Mwathani,
ĩtĩkia mwathani na wamwĩtĩkia Ngai nĩokaga nĩ tondũ niĩ nawe no cio ngĩ tamaka tũrĩa Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ kana tiguo Njoroge James o tũkĩrikagĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩhonokete Jesu nĩ mwathani vocha cia kũgũra biũ paybill number 525241 account number Inoro no ciringi igana kwĩna ngiri igana gũtana tukarũcio milioni oh yes tũrĩa Ngai ũrĩa ũhoreria makũmbĩ nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre wa ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya no hoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kuoya mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩa hotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ tũtingĩhotwo tũrĩa toria thengio mũno mũno makĩria Njoroge James nĩndona Lilian Mbuthia nĩndona Rachel Njenga Sara Ng'ang'a Mheshimiwa Jeremia Themendu aka Mofaya ona Rishi wa ihenya nĩndamuona Lilian Basha Miriam Mwanya Makĩma ona toguo ningĩrĩa wa Kĩrũrĩ Gerard Maish Nancy ona toguo mũthuri Tikoi wa Nduhu thengio mũno Kĩmotho Refti asante sana ona mwarĩ wa Gĩcũkĩ thengio tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka ona Pauline
Irene Jerry na Joyce Kim tugithi na mbere na kuyoka mwathani ona Regina wa Ruguru na kwira mwathani ni mana tu itharu ni mwega na ni aturumbuitie mbura ni atureirie ni atukinyirie wega wake na no eguthi na mbere na gutuhotania kana tiguo cucu miji na guku ni kwa Inoro kanitha ni wa kurikiria ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na nyambe gutume kuria gwa Shabiki ni tondu kuria riu waingira gwa shabiki.com kwina vieta ugatwarithia gatega kombokia vio watuika the highest multiplier kiumia ni nuthu milioni na shabiki.com ndagitha kwa mutakite 18 ni hitukia nega telefoni BCLB license number 428 oh yes Kiabu na no tutwaranite wega na tukihoka mwathani na tugetikia mwathani no eguturumbuia maundu-ini maitu na tuhotanire ona ningi atunyamarure na atwarane na ithwe ni tondu ni wa kwihokwo ni tondu ni aritha ni tondu ni muigwatha ni tondu ni mutugina ni ari hinya na ni okaga na akahotanira andu ake na kamakinyeria wega wake tugithi na mbere na kwimwihoka Ngai uyu uhoreragia makumbi Ngai uyu utuhoreragiria makumbi na kamahoreria ovio ni tondu ni aritha Shesheni hakuhe nawe na tukigithie na mbere ni ngwenda gukwira ona makumbi moko na igukanio cioka ona kwarora ona bara ya nene hokainaga bara ni nene ndirugendo-ini nigwihokete Ngai wakwa ino uhoro wa kwihoka mwathani ni tondu ni ahotithagia andu ake na kamahotithia maundu-ini maingi tugitura na tugithi na mbere na gutura no ta matuko ta maria matene tuigaga when I grow up I want to be this and this na ni tuigaga maundu maingi amwe mangiri atwarithia ndege njoru angi mawakiri angi mangiri ma president former na current ona incoming ona maundu maria mangi marigitari na maundu maria mangi no ni twariganagirwo ni gwicurania niki giabataranagia mundu akinyanirie hau na maundu maria mangi megukinyanira na ni atiriri ndegwenda gukwira no utuike kiria giothe ukienda muhuro uyu wa riua ringi undu no woneke wi muritu gukinyaniria biacara teho wira tocio indo ta icio utonga tocio bia ta icio na ni atiriri ungimenya Ngai niwe mwene indo ciothe wakena muno makiria no menye Ngai ni woheanaga hinya wake na wega wake ona riria kwarituha ona riria bara yarura ona riria twaga ona riria twatingiarirwo mwathani agoka agatuihuriria ni tondu Ngai ni atuheaga hinya wake wega wake ugatuigana mahinda-ini mari mothe ugithoma Filipi 13 na ni njega muno ya gututuria muoyo matuko maya turi ati ni hotaga gwika maundu mothe na undu wake we ucio uheaga hinya I can do all things through Christ who strengthens me ati ni hotaga gwika maundu mothe kugera Kristo uria unjikagira hinya muru na mwari wa ithe witu ni ati ringi na ringi ni kurituhaga ni kururaga no ndoka gukwira undu wothe ubataire ira mwathani akuhe hinya ira mwathani uria gutari undu umuremaga uria gutari mundu kindu kimugetagira hinya uria wonekanagira andu ake uria ona ringi no korwo ni kwirira mwathani akuhe hinya utuhurane na andu ario utorie no tobore iona maundu macio renda makinyanire ira mwathani menya rugama na mwathani ni tondu ni tuhotaga gwika maundu mothe na undu wake mwathani Ngai uria tuheaga hinya uria tuhotithagia uria wana tuhotithia ni atuhotithitie na no eguthie na mbere na gutuhotithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe ona ningi ria muriu ona ningi ria roho mutheru ni tondu ni aritha na ni ari hinya Afilipi 13 tunotura tumireire ta kothi ituteithie na tugune ne tuhotithie ona gutoria maundu maria mothe mariukaga tukiinaga ruru brand new rwa Marriott Grace rwa wihokeku waku niguo rwetagwo ciugo iria waria cia kwĩhokeka ta gũkĩa kwa rũcinĩ na mane cia kwĩhokeka ta gũkĩa kwa rũcinĩ Ngai nĩwe mwĩhoko nĩkĩo mwĩhokaga irenda gweterera ũkaumba na thoni
na kana imera Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterero kaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa Sokeria na mwaki mukweokia ngĩkwĩokera njĩra-inĩ ciaku ũkĩinũka ndũngĩa kũmũhũnia ũtugi Ngai ũkĩinũka ndũngĩa kũmũhũnia ũtugi Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterero kaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku wĩhokeire nĩ wothe nĩwe ũndoraga na kwĩhokera kumagara na gũcoka na ndũrĩ wanoga wĩhokekaga o hĩndĩ wĩhokeku waku ndũngĩiganĩra ithimo wĩhokeku waku ndũngĩiganĩra ithimo Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterero kaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku Inooro Shesheni hakuhĩ nawe ũkandiũkĩria mwĩhoko gwĩhoke mũno wĩ mwĩhokeku wendago na niĩ ngũtũkie ndakwĩhokire ũkĩndĩhokera manene ndakwĩhokire ũkĩndĩhokera manene Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterero kaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku Ngai nĩ wa mwĩhoko nĩkĩo ngwĩhokaga irenda gweterero kaumba na thoni gĩtũre ũndeithagia na ũmenyereire na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku Ngai na niĩ ndũra nyina wa wĩhokeku waku Etagwo Mary Grace na rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo wĩhokeku wa Ngai nĩ mwega atũrĩa tũmenyereire na nĩ tũhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wa mwathani ũcio tũheaga hinya kana tiguo James Mbogua na Savasi Nume ona Elijah Fandi kana Ndimiro Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu asanti sana ona mũndũ gwĩtwo Sami Mahehe thengio mũno makĩrio na njamba makutano Mũthee Mwangi Njogo wa Icaga Shiro Ruse wa kũmbũka wa Ndũra Elijah Ngari thengio mũno makĩria and Michael Njogu all the way from Kĩbĩrĩgwi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Cũcũ wa Rũhiũ thengio mũno tũgĩtwarana na wega ikinya gwa ikinya tũkĩoka mwathani na Nancy Muge nĩ ndamuona na Ngai nĩ mwega nĩ atwendete nĩ atũrũmbũyagia na kwa Inoro kwĩna mbia ciaku mbeca bari ciringi nginenge ciringi 100 rũciũ rũcinĩ milioni ũgĩthiĩ na mbere na kũgũra vocha ciaku vocha no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number ũkwandĩka rĩtwa Inoro na weterere mbeca bari ciringi nginenge ciringi milioni ng'ima rũciũ rũcinĩ tũkĩhokaga mwathani na tũgĩtĩkagia mwathani atĩ nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ egũtũtoranĩria na nĩ arĩtũmenyagĩrĩra na tũgitagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ mũtugi ona rĩngĩ waikara ona rĩngĩ kwaritũha ona rĩngĩ kwarigithia kũrĩ ona mwĩhoko na kũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ ona tũgeterera mwathani na tũkona taikana tũkahoya
tukona taikarire tukamweterera tukona taikarire matuko magathie magathonga iguri we waneterera mwathani toria Ibrahimu amwetereire na njira nene muno makiria na Ibrahimu akirwo ni mwathani agatuika ithe wa ruriri na akirigwo atiriri ai gigituika atia ndikire mwana ndikire mundu wa kungaya na Ibrahimu hende no matuko ni mathiete ari ukuru-ini na kirigiriro giake ikarwa tagigutuma na muru na mwaru wa ithe witu Ngai akimuririkana na akimutumanira na agituma araika gwake ogithoma kiambiriria 18 muhari wa 10 akimwirwo na ni ngacoka ihinda-ini otariri na ni ati Sara mutumia waku ni agakorwo na mwana wa kahina. Sara aigua horo uyu itorio nawe wanatheka ugatheka ukarigwo riu ni ati atutonete riu Sara athekire uguo Sara athekire uguo Sara agitheka tuwe na agiikara uguo na agitheka muno no ni ati Ngai niokire na akihonania Sara ona ndari handu akararirie ona ndari handu ahuthireirie kana hihi agikinya handu akiona haca akinyete handu ta haria umuthi uyu mundu akinyaga andu matekwenda ngarari ona ni taru umuthi uyu ni ndire ngarari nyendaga ni taru umuthi ungiuka unjire ati njogu no yumbuke ni ngugwitikia tondu ndiukenda ndire tugikanania riu Sara hau niho akinyite na Sara agigitheka na ni ati ona ithu tuturaga muturire wakwa ga gwitikia muturire wakwa wa kwihoka Ngai muturire wa kuhoera kindu miaka mingi na utire turamukira ona ringi ni undu nginya wa mwana uhoro wa wira uhoro wa biashara uhoro wa kihiko uhoro wa kugia na mucii na ukoeuragia niki gituma Ngai age kunjikira undu muna niki gitumaga age kunjokeria niki guthiaga na mbere no ndoka gukwira atiriri kuri ona mwihoko korwo Ibrahimu ni aririkanirwo ni mwathani aikorwo ni macereirwo ni mwathani na makigia mwana wa Ngai ona we ndoka gukwira Ngai niokaga na arikia guka maundu makagira muno makiria no toria toinaga ruru wa kavura Joseph githuke ni githunduku ni kuri na mwihoko thutha wa mute gutemwo Ngai hinya githuke no githundukaga muturire no wagagira na maundu ni magagira wega muno makiria gia na mwihoko githana tutiretereire mbura muno na tugakua ngoro na tukarigwo guguikara atia ni uria kwarire simvua iko na sisi sasa na asifiwe Bwana kana tigwo ni mziki Njuguna na Esther Muigaina
ngoma sonorithio Wanejero marima tukawa na tutige kwae Twerereka Ngai tutirerera Ona korwo thusito no itutarire matuko Ngai mbere rucio rito no ruthaka Ona korwo thusito no itutarire matuko Ngai mbere rucio rito no ruthaka Nikuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo Ngai hinya githuke ni githunduku Nikuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo Ngai hinya githuke ni githunduku niguo ngoma sonorithio niguo ngoma sonorithio Siraeli kenai mwihoko ni muhethuku ithanjĩ-inĩ nguona kana kararĩra nacio ithũnũ cia ngoma rĩu nĩ cimomokete andũ a Ngai no tũgũkinya Kanani nacio ithũnũ cia ngoma rĩu nĩ cimomokete andũ a Ngai no tũgũkinya Kanani nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma sonorithio nĩguo ngoma sonorithio haithuĩ tũkinyĩte nĩgĩthuke gũthundũka wĩra ũyũ tũraruta nĩgĩthuke gũthundũka irathimo ici twĩ nacio nĩgĩthuke gũthundũka biacara gũtherema nĩgĩthuke gũthundũka kũrwara na kũhona nĩgĩthuke gũthundũka wĩra ũyũ tũraruta nĩgĩthuke gũthundũka nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma sonorithio nĩguo ngoma sonorithio Mwathani we othundũkithagia ithuke kuria itemetwo tukonwo twathira tukonwo twahuka tukonwo twaharagana tukonwo maundu maitu ni mathira goka ugathethura mwihoko gitucerere ithuothe yothe me mitambo-ini guku bururi-ini na nja ya bururi mwirigiriro mwihoko na kirigiriro kieru Mwathani igia thiini wa miturire itu meciria maitu methugunda maitu mikarire itu mikire-ini itu ya maundu onogomana na mabataro ma umwe witu honi aria arwaru omiriria aria mena kiana maithori utuike riumagaro na ihundukiro ritu tugitire utuonekanire Mwathani utuhe gia kuria gia kunyua gia kwihumba thengio ni kirathimo kia mbura na hero tuigana thengio Mwathani Ngai ono kiririkana andu aku othe na maundu maria moritu maragerera umokire no marumbuye tukire Mwathani moko-ini maku riu ugitutongorie aya tuko bururi-ini na twija wa bururi orwe bara citu utukinyerie wega waku utuhotanire utureithie uturangire ututongorie no tutereve na maundu maitu mothe twamarekereria hariwe Mwathani ogituhagira mehia maitu tutirire githithi giaku gia thotume tugie na thau turathime wega waku utuiganage no hotani Mwathani no tuhotithagie gwika maundu mothe na undu waku wero tuheaga hinya Mwathani twena kirigiro na mwihoko maundu nimekwagira thutha uyu gwata bururi na muturire Mwathani ndinguonitha Mwathani igwira tha andu aku gomana na mabataro mao na aria ritu mohoke wega aria matari ciana Mwathani omaririkane no matuge nacio na mature Mwathani Ngai thengio ni tondu twahoya na macio ona mangi maingi tutanahoya gwata maria mahitharu ni tweni ugutuhingiria na ni kwenda-ini gwaku na kwa murugu ucio Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na Ngai aroturirikana na tuthethurire mwihoko na maundu magire na muturire wagire muno makiria riu na hingo ciothe hanjeni muthoni wa njomorire mwatuka-ini na mbere yo nguririkania kuguthuka kuria gwa Citizen Duka star 487 star 5 hash na warikia kuingira duka ya Quickmart ugure kirio bataire na thogora ni mubashirire wiro hario kwa duka-ini ya Quickmart iwe kukuhiriirie na nikio turaiga Citizen Duka your home of discounts. Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiro
Nĩma na ti-itherũ na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo mũmenye Mwathani mũmũtũrĩre na mũmũtungate nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikarane na inyuĩ gĩtũũrane na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene ameni. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe timu ya kũihũria makorwo makinya gũkũ kwa Inoro na nĩgetha rĩu makĩoya ibarĩ ciao na metware moja kwa moja. Asanti sana. Na erĩ nĩ moka, ũmwe ena miwani original na ũrĩa ũngĩ ena madiganga. Yes. Hello, Dungata. I'm fine and good. Thank you. Hiya, ndakuiria ha ndaigua kiundu. Hello my love. Hello Dungata. Ndakuiria ndaigua kaundu. Dungata ndũnaigua hau ya my love. Maũndũ macio matitũkenagia thikũ ici. Na ngade. Cia makwĩrwo nĩ kwendwo na kanua na ngoro-inĩ tiguo rĩ. Ndakwĩra niĩ niĩ ũtirĩ Dungata ngĩjigua atiga we. Ameni, hau nĩ hega waiga. No rĩtwa nĩ wekĩra harĩa rĩtarĩ. Niĩ Dungata o ũrĩa Jesu Kristo tũkwĩrie niĩ no ngũkwĩre. Na ũnyonage ũguo. Rikwenda gũkwĩrwo nĩwe. Ũkĩriũka. No wage. Okay, no rahuruka. Imagine. Ndigatuĩka Simon Mũkurene. Ũkuithio mũtharaba kĩa hinya. Tiwe werutĩire. Nĩ werutĩire. Nĩ gũkuithio kĩa hinya. Atiriri ni juga ni sa ne ko uka haha ukue kanire niwe wari munene muno nari na hinya tiari sa ina kwanga ipo tire akuithirio kia hinya we ni wiendeire kana hana Simeoni aikorwo ni uguo ri ukuithio kia hinya methire mundu wina hinya biu ri du tugitu gukuithio mutharaba no tungine uguo mugikojo ni mugikojo definitely mugikojo na kinogio mugikojo no tungine no Biblia ni yugaga Simon Mũkurene akinengerwo ni kuroro kwa rorirwo ni kwa rorirwo no riu ri akuithio kia hinya ndendaga aya ngi ni maregete ndendaga onake uko no hana kurega ni nitagitikira ona kono kororwo ni ane amange kuwa ri ndo turakua wao ona ngo nderoria kino ngue wao wagu giabuo demurefi urabone ke ni utoreka igiuka gucabikiira ni wako ni ndi mitugo yakwa ni migendere yakwa ni miega ni mihoreru Dungata ni thengie muno ndaigua wega ndakuhiria Dungata karibu ndaigua ta ndi hakuhi na Jehova negwa ngai uturie maguta mau amena kana hengicwo ni indo cia thi ni iriko na raha cia thi na ikeno cia thi na miago ya thi na miago ya thi na guthakio no rabu onehu indo cia thi no na ciugo cia maheni itarema indo cia thi ni and the guilty ones are always afraid very afraid by the way uretetera niki wai higarire we igo tugo horo wa raha cia thi we Jesu ku kiendete raha cia thi no utendete nginya muturi tiga no haria harakwama na Biblia tebu aina mufuto ucira uriko join ainukire yatira ina no come back Kaidi ko isi muranya no come back igucoka gukanya mwino haya ginya no ambia gwita tabarira nyamo nawe ndo badali uka ya jina kijurite kane ndaire go ora kuwa uko kwa Inoro rĩu gatagate ga kurikiria na kuihuria ndi muhaka wa ndo na nyamo nawe Dungata inuka Inoro ne Inoro ohege sheshenia ondoire wito ona muroka irete Inoro noyo era sinamohu nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ arĩa matungatagĩra mũingĩ matũũra-inĩ na njĩra itiganĩte marenda matambũrwo na maheo gĩtĩo kumana na wĩra wao. Moigĩte ona thengia ya ũtungata wao wa kũrũmbũiya andũ arĩa matarĩ na arori matũũra-inĩ makoretwo makĩnyararwo na kwagĩrwo kĩene. Marĩte hĩndĩ ya mũcemanio wao mũnene wa gũcirĩra ũrĩa mekũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ kũrĩa Nyahururu Laikipia ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria.
ikundi ici cia andũ a kwĩrutĩra gũtungatĩra mũingĩ ciugĩte andũ aingĩ a kwĩrutĩra matikoretwo magĩtambũrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ na njĩra njega ona thengia itemi rĩrĩa manyitaga gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na arori. Aruti a wĩra wa mũingĩ nĩ mahĩtũkagĩra mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere nĩ kwaga gũkorwo makĩrecognizwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutĩte. Okora rĩngĩ mũndũ nĩ ateithia mũndũ ũrarĩ na moritũ maingĩ, mũndũ ũcio ateithĩka na mũtũrĩre wake wathiĩ na mbere, no mũruti ũrĩa wa wĩra wa mũingĩ agakorwo arĩ o harĩa ambĩrĩirie, na gũkorwo rĩngĩ marĩhi mao nĩ manini, gũkorwo rĩngĩ matirona support ya kũigana rĩrĩa mauga haha hena ũndũ tũrabatara tũnyitanĩre, andũ makaga gũka kũnyitanĩra nao nĩgetha mateithie mũndũ ũcio ũrĩ na bata. Social workers are actually advocates. You know, there are people who say here is a child who's not going to school, here is a person suffering from mental illness, here is a person who is in this kind of a situation. So for us, social workers are people who voice the suffering of people around them. I think in future we can have a registration organization that does register them as professionals, and I think that way we can lay a foundation of social work within our nation. As the country continues to grow and the population increases, ultimately we are going to find ourselves that, you know, in a position where social work is very significant to everyday life. Marĩtie keheri-inĩ ga kĩgomano kĩrĩa kĩmarehete hamwe gĩa kwarĩrĩria mũrutĩre wao wa wĩra na makendekithia ona thirikari ĩige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mawĩra marĩa marutagwo nĩ andũ kĩũmbe ona kana ikundi cia gũteithia mũingĩ. Bili ici igĩrĩ ciragĩria kũria nĩ atĩa social workers mangĩhota gũkorwo magĩtambũrĩka nĩ bũrũri, makorwo makĩrĩhwo na njĩra njega, makorwo magĩkũngũĩrwo ta professionals arĩa angĩ. We also need different arms of government to be able to support our social workers. Like in the mental health, maybe you are going to rescue a mentally ill person who can be violent. In this case, then you also need the police to be able to accompany you. There has been no efforts for the state to develop programs that are based on social work in order to address the fundamental problems that we are experiencing in this country. Girifote Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo nĩ meranĩire kũnyitanĩra na ikundi itarĩ cia gĩthirikari kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Anyitĩte mĩaya marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Werũ gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko hĩndĩ ya mũcemanio na arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩmwe kĩa Wendi Mwega, na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arutwo nĩ maratugirwo na indo ngũrani cia kũmateithia mathomo-inĩ mao iria nĩ tũramu ũndũ ũmwe na mabuku. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Werũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Oljororok nĩkuo anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ Nyandarua maragomanĩte kũmũrĩka ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC o hamwe na kwarĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wa thukuru ũcio. CBC nĩ njega mũno no ĩna challenges ciayo, na ĩmwe yacio nĩ resources. System yo nyene ndĩrĩ facilitated wega. Harĩ bata wa tũkorwo na public private partnership ona ithuĩ tũteithĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ gĩũkĩre nĩ tondũ nĩ ciana citũ irĩcoka kũgunĩka nĩkĩo. Nĩ ingĩũria ona arĩa mangĩkorwo maumĩte matũũra-inĩ maya moke tũnyitanĩre, thirikari nayo harĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikĩrĩria ũhoro wa CBC ĩikĩrĩrie biũ na nĩguo ĩkorwo it's a win-win at the end of the day. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arutani na aciari nĩ marakinyĩrĩirie bata wa thirikari o hamwe na ikundi ingĩ citarĩ cia gĩthirikari kũnyitanĩra nĩguo kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩa CBC. So if only we had the laboratory, then I think everything would run so smoothly. If that is corrected, then I think that will be well. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri ũcio, mwako mwerũ wa laboratory ya kũhũthĩka nĩ arutwo a junior secondary nĩ wanjĩrĩirie na kũgwetwo gũkorwo arĩ ikinya inene harĩ kũhũra njeki gĩthomo thukuru-inĩ ũcio. Andũ a Wendi Mwega, thirikari matũteithĩrĩrie nĩgetha akorwo mũciari nĩ etio kĩndũ athia kagugu, ũkora mũciari ũmwe ndarĩ na no hoti ũcio. Andũ angĩ a Wendi Mwega to wa mwĩũkea meka mũthenya wa ũmũthĩ gũteithĩrĩria mwana, kũmũhe kabagi, tũmabuku tũnini, benjũ ĩyo mwana ũcio aheo, kĩrĩa kĩu kĩnini mwana ũcio aheo nĩ gĩgũteithĩrĩria. Andũ acio mathire mangĩũka makera ciana niĩ nĩ ndathomagĩra gũkũ, nĩ ndahotire gũkinya haha, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkwenikareji nginya ciana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa inyanya iranĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9
njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thikereriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Bench 300SC ĩno nĩ fungicide ya mwanya na double molecules ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ta mbaa harĩ kahũa na mĩmera ĩngĩ, coffee leaf rust, coffee berry disease na late blight harĩ kahũa. Nĩ ũndũ wa mũtukanio ũrĩa ĩkĩrĩtwo wa ndawa nĩ ĩrigagĩrĩria, ĩkahonia na ĩkeheria kaimana mĩrimũ yothe ya fungal. Tukania mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ, ucoke ũhuhĩrĩrie rĩngĩ thutha wa thikũ 21 nginyagia thikũ 28. Ongerera Sky Seal Gold mililita 2 nginyagia mililita 3, ucoke ũtukanie na lita 20 cia maĩ. Ĩno nĩ sticker, spreader na weta ĩrĩa ĩteithagĩrĩria Bench 300SC gũtamba mĩmera-inĩ yaku. Hũrĩra mũtaaramu Samson Kariuki kũgerera 0725 504039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Vibes zinachemka. Form imejipa. M-Pesa is officially adulting and it's time to celebrate. The M-Pesa 18 and over concert. It's a truly Kenyan experience. Tokea to Jinais, Uhuru Park, 21st March 2025. Gates zina open at exactly saa 8 mchana. Na entry ni M-Pesa birthday bundle ya 20 bob tu. Life ni sherehe. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno. Ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gũkorwo na rufu uramenya ni gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviator ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428.
Samidere banane Geideri idhagu broka Waka Uragenere ukaorera ae Umeja siana nisiendaga gokie Urokio sidondekere mesamasio ae Magikurena gekindelio makerugamia Wendo dhangetingiara ae Tayo wakwana tayo konge ae Atwaturani andeiguago leo getingia Waka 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 Twaka nä ndå wa tabarä må thenya wa må tabarä ya kå ihoria aä weratirå ka ekaenda wega må no makä ria thaa 8 na ndagä ka 13 gå kå nä kwa Inoro FM na nä må ciä wotiginotana na nä å rakä menya ngä cokereria ndä roka na må ndå å gwä two Njomo wa Nyathira kä rä a twambaga gwä ka nä kwamba gå karibicana rwä mbo ta ibungo igä rä å guo karibu kana gå ikara å guo aya Maisha matirĩria coka na ribathi Ndakũhikia ndakuonirie kũrĩa njiarĩtwo No ti mũndũ o wothe witũ ndagũtwarĩire Ngĩkũhikia nĩ kũrĩa niĩ ndarĩ rũnĩrĩ No nĩcirĩtie nĩkĩeha niĩ ngwĩrehera Niĩ ndĩcirĩtie nĩ ndagĩte matugĩrie Kumbe we ũgĩciarwo kwanyu harĩ mwonjoria Selina Selina Jitekeria wenda tungege mudugeri Selina Nama Selina Nawe tamba tambe wone mojorio tawe Siegotia nyige Namutwarwo ni rui Anga kwanyu muhana Anga mamuanyu Kwenda Gukwira Selino no getambaga Ugino menye ni wandukiria njira Ciana nitwagiciarire na ikigimara Ona cio tu nio ciagithĩtie mwerekera Kiuria nĩ tondũ mwana ũcio mwendewe maitũ Nĩ twagũcenjia kana ũrĩ mwĩragatĩa Ũcokie nyina wa ndathi ũrĩa wakiarire Othe nĩ amũhĩrĩga wa kũrĩa njiarĩtwo Selina Selina nĩ ũkũhota kũhoragĩria ngoma citũ Selina Nama Selina marĩ na magwitũ wa matwarĩra andũ anyu Mwarimũ Samburu ũrĩa Mombasa ũramenderia ngari Gede Motors Niĩ tũrĩ o turuturu wĩna wenje Geithĩria Mũngai Ona gũtuĩka Selina ũgĩtwanjagia Kawaingia oete kĩrĩra ngĩikania Nĩ kairĩtu ndeyoneire kairũ